Agĩkũyũ na Mũmbi maithe maitũ matuonetie makinya mawendo. Thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Kwĩrutĩra kũnene bendera ĩkĩrirũkana guoya tũkĩiga thĩ. Tũkĩneo mũthĩgi nĩguo twake bũrũri, ũkombo gĩtiriwo tũkĩgĩa na wĩyathi. Thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Tũage mwago twĩethere na kĩo riri wa bũrũri ũgĩe, njiarwa citũ cigakĩinaga makinya maitũ. Thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ thayũ. Aya, ucio tagwo Joy wa Macharia, rwĩmbo rwega rwĩtagwo Thayũ. Rwĩmbo rwa mũndũ mũnini na mũnene. Thayũ nĩguo twendaga bũrũri-inĩ nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno matangĩthiĩ na mbere gũtarĩ na thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kera tũrenda kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kũrĩmĩra thayũ gũkũ bũrũri-inĩ na ũiguano. Na nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩkoragwo ĩthukĩirwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ, kũrĩ na ũiguano wa Akenya othe, a ndũrĩrĩ ciothe, a mĩrengo yothe ya kĩũteti. Na kamĩtĩ ĩyo nĩ ya NCIC. Kamĩtĩ ĩyo nĩ njiguaga maita maingĩ ĩkĩrwo nĩ toothless, tondũ maita maingĩ maũndũ marĩa mekĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ tutionaga ĩgĩtacũkia makinya. Na oho ningĩ rĩkoragwo ĩthukĩirwo kĩndũ gĩtagwo prosecutorial powers. Ndĩrĩ mũndũ ĩngĩnyitĩra ĩtwarĩra igoti-inĩ. Ona twanaigua hĩndĩ maugaga maheo budget nĩgetha magũre tũmacini twa kũrekondaga andũ arĩa mararia mĩario ya ũcogeri kana hate speech. No ũkarigwo ona mamanyita megũcoka meke atĩa, na ningĩ megũcoka mamaneane kũndũ kũngĩ, kana tuge rĩngĩ kũrĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ kana kũrĩ maabitha borithi. Na andũ acio aingĩ mũno makĩria arĩa makoragwo magĩtheremia wagagu na ngũĩ na irumi nĩ andũ mena igweta. Ũguo nĩ andũ matahutĩkaga mũno, na kamĩtĩ ĩyo ndĩhetwo hinya ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ ĩkũmakinyĩra nĩgetha ĩhote kũmapin down kana ĩhote kũmatacũkĩria makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha bũrũri witũ ũhote kũgĩa na thayũ na ũrũmwe. Na nĩkĩo ndeto nĩyo tũkũmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũteithĩrĩrio nĩ wakiri Ngunju wa Mathenge, nĩ arĩkĩtie gũkinya. Na no tũratanya ona Kabinga wa Thayũ, former MP wa kũrĩa Mwea, arĩ njĩra agĩũka. No kwĩna mbura nene mũno yurĩte nĩyo ĩgirĩtie akorwo akinyĩte, na nĩ ndamenya angĩkorwo wĩ bara nĩ ũramenya kwĩna mbura nene yurĩte na barabara nyingĩ itiragereka. No nĩ tũrahoya andũ arĩa othe me bara-inĩ mathiĩ wega kahora, mũndũ emenyereire. Kaba ũcererwo nĩ harĩa ũrathiĩ,
no ukinye wi mugima ni tondu muno makiri hindi ria kwina mbura tari gugu ni kugea na mitino mingi ni tondu visibility ndikoragwo iri njega gwikura mbura nene uguo kaba kwimenyerera. Gordon Jeff Muga no akiguo muthi turarie cia thayo muthi ni thayo na mbere ya tunyitite wakiri Ngunjwa Mathenge ugenire tobe twethere andu aitu mbeca cia na ihenya tondu anotire ona kungiaga mbia ri andu nimagia na ngahiha na ngui cia kimucii ukaga thayo yona marakara mataramenya kuria marauma ni na no utari na thayo ni maundu maingi muno matangikikana nikio muthi tukumurika uhoro wa thayo o tugethagira andu aitu mbeca turamera mathi haria ha cheza da cheza nigetha uhote kumi access ri uhinyaga *770# warike kuhinya uguo ri igutwarwo haria menu-ini ya cheza na ugukora number 1 ni Cheza Vieta, number 2 ni Cheza Sports, number 3 ni Cheza Box, my favorite niyo number 3 Cheza Box. Aya nireke thi ni ngwira nyenda gutwarana muthikiririe nigetha riri ndigatuike mundu urahunjia mai no arahinda makombe neo ri neo njireria huthu muno ngihotanira mbeca huthu muno ndurabatara ukorwo wi uhoro wa mithako ndurabatara ukorwo wi uhoro wa mifira itacohi na muiritu witu witagwo Mugure wecu riu niyo riu magithiritie biu mwinao rika riri ona horo wigie gutinda gukigura data hindi cio aca ndwabatarwo data ndwabatarwo ati thimo ya gicicio aca so wathi haria wahinya Cheza Box ri irakurehera box inya, box 1, box 2, box 3, box 4 ukoya box o imwe at random taruni no ndoya box 4 nigetha nyone kana ni gwika ati na tondi na mbeca kuria wallet ni ya Cheza ri ni ajetia pin so ingiaga kumihe pin gwikira pin nigetha irenge ciringi igana rimwe thake ni da process ni ya boti noguo ikudumira message ri you almost won ingia cida to ni guete na already na tondu ni ndirenda gutigira gatagatiri njikire pin nigetha nyone ikudehera ki na igithiaga na mbere na kudehera Gordon ri hare ndu ingi maroria ciuria nyingi cia angani ni ndaria bia na ndiraciona hena namba turenda mahure ya Cheza support ya gucokia ciuria icio 0800 korwe na gathina gothe ka muthako wa Cheza hura namba eno 0800 000 770 0800 000 770 ona wa hureo ni gucokeria na ndurariha ino ni toll free ndire marihi toll free nduri kindu urariha oguo aiko kwina delay okunona no wa experience kathi no gothe ugithaka Cheza uhure na mbeo ciuri icio ciothe wina cio ni ugucokerio na Cheza ni huthu no arika ni thakire kindu thaigire na ndona cia kunywa cai mukoro na wathi no wahinda gikombe gia cai tondu no me kwina heho nyingi muno riu ri na ningi kuri andu aria mendete mithako ngurani ino ingi ya football na maundu ta mau ri na kuri andu mendete guthaka kanyamu getagwo gatege niyo etagwo Aviator ni nyingi ikoragwo hau thiini wa Aviator ni mithemba mingi handu ha gutinda ugithi gwetha handu hena internet kana thimu ina wikire data oningi ucoke ningi uthio wambiririe kumbukia gatege we mwene kambi gukumakia riu thiku ici maundu mau mothe nitukuhutheiria urahura *770# ukoya option 1 yo ya Cheza Vieta na ukaigera ciringi igana rimwe kuma ciringi igana rimwe guthie na iguru na mbeca ciaku ikahurwo maita meri nginyagia maita 1000 koguo mbeca iria ukuigirira ni ugukiona mbeca iria nginya haria gatege gekumbuka we no mbeca icio guikirio na ningi na option ingi itagwo Cheza Sport Cheza Sport uraigira haria ha *770# ukoya option 2 ya Cheza Sport waigira Cheza Sport urakora option 4 option ya mbere iretwo Quick Bet Quickbet gucagura mibira ria thako rugura mathaa 24 igagucagura mibira ria na odi njega we no gweterera mbia gwikire analysis ciothe na maundu macio mangi mothe we no gweterera mbeca ciaku thiini wa M-Pesa na ningi hena kindu kingi gitagwo single bet iko kwena mubira wa thina mbere ihinda riri ungiingira hau ha *770# igukurehera mubira uria wi hau mubira uria wa thako kwa ihinda riu hau ikuanalyze kwire atiriri
hari mubira uyu ri ni heguthakwo ni hekugea na yellow card igiri kana ni hekugea na kona ithatu thiini wa timu kuri timu ngania kana timu iria kana hihi ri kwina possibility mubira uyu hari wakinya gatagatiri mathie guikiria ri ukuma draw ya bao imwe kwa imwe kana ya kifugu tondu ni ya iragwiciriria ndugutinda ugiciria maundu mau mothe turorage history hinde ya mathakite na ngania mwaka ucio ungi mathakite maumire atia maundu mau mothe riu ni utigire kindu kiretwo cheza hamu ni ithondeketwo na AI ugi wa kiriu ningi hena kindu kigitagwo multibet ha multibet uracagura kiria ukwenda kuhotana na mbeca iria ukwenda kuigirira okorwo ukwenda kuigira ciringi 5,000 uigire 5,000 uhotane ciringi milioni 5 ona kana ciringi 500,000 itua ni riaku hena kindu kigitagwo jackpot hena nginya ciringi milioni 100 we uraigirira ciringi 100 igagucagura mibira 17 iria gatha iguthakwo kuma riu nginyagia weekend yakinya game ciaku ciaingirana ware mibira 17 ukamukira mbeca ukamukira ciringi milioni 100 waga gukinya game 17 waga kuma game 13 14 guthie na iguru ukamukira bonus au nikuga no wihotanire nginyagia ciringi 500,000 milioni 3 guthie na iguru ngeni na cheza ri ndigathako na mundu takinyite miaka 18 imwitikirie no ni hitukitio ni BCLB license number BK0000856 good riu ni hinda riega riu twambe twari cia thayo wakiri yes karibu sana thank you muno bwana Jeff ina uru twakana ni guka ni wahura na biu na mbura ndatukurana nayo tambo tutariri kuhana atia ja by the way kundu kuti kwega no ni twakinya mundu aragiko kahora ni kurite kwi mathina maingi barabara na ni wega kwira muthikiriria hindite no ya mbura mundu ndagatware ngari ihenya twara kahora ni gukinya na ndukegumire hari urathira twara kahora no tani ndahuthira Google Maps tondu ndauma Limuru Road na yado ya nginya ya njira hena objects ciri barabara kucia nonga muti ukugwiteo something Google Map yani redirect nona go to ukoro agency ndagaruruka ndoka ndahetukira Thigiri Ridge ndaumirira Westlands ndoka kahora yacoka ya njira ndikahetukire haha handu hegwitwa Arboretum nyumite na Riverside ajira nyambate thie o rugongo riu nyumane na rugongo hare Arboretum Riverside no ya Arboretum Riverside handu ha nyambate nyingire ndiu ni gike thiini wa Arboretum barabara ya I don't know ira wakumira hare Andrew Crawford exactly so yajira ndige guhetukira kau njuke nyambatite ndahetuka Kasuku ndoka ndaharuruka ndoka riu we no riu yandehe wega muno kono aihura ri tiga tutonduri gwicia no guthambira agitubirite muno riu agire gwicia no athi ugo ekore taifa horo guyu weni orito ni mai geithie muthikiriria eni yes thank you muno muthikiriria wa Inoro FM ni ndakena ni guka kunyitanira na inyue na kunyihia hwai wa umuthi ndakena ni gukora Jeff muri na mundu gitwo Gordon koguo tunyitanire tunyihie hwai tushire maundu ma cohesion na andu akora gwitu Rware Nyeri na andu makunyandikire haha nda post majira ndikariganirwo ni kumugeithia na ndimwire kuria no kuraura in fact nda receive thimu na majira kurite muno na kuo koguo no wega tukimenya bururi ni gukona irio number 1 na number 2 bure yo tijuru no kwihuga tukumihuga mundu ikare ningi to take advantage tondu nitufatara gutahia mai gwika water harvesting na kuhanda andu magethe mai na andu macoke mahande na bureyo akorwo ni irio cia ng'ombe ni tuhande thara na silage na tuhande irio cia kuria nigetha bururi uikare wega
so andu matikareke mbura yurire thi acha andu matikareke yurire thi na nwageithio muno ni riri ni Reverend Maina wa OTC very well aranjira mbura ni nene muno haria ari mai makuwa rori meroreire ala rori uguo ti kuhuthu uguo tukira andu memenyerere ona muthuri ti mweshimiwa Kabinga wa Cira wa Thayu ri tondu ndamenya ari njira-ini ri o haria ri ndagatengere acha ukahora sheshe akinye ari mu ni gukinya no tugacire muthenya ungi ira ni muthuri na ihenya ria muthuri ni gwika atia uguo engea tu muheshimiwa no kinya na Thayu riu karibu sana asante turaro horo wigie kurimira Thayu guku bururi-ini na ngwiciria ni koretwo ukirorera no kona uria maundu marathie guku bururi-ini irumi nyingi andu miario ya gucogera bara ngui ona he recently hari mutumia urariri na guku wa North Eastern ari horo wa nywere ngumu atianga gabara gagucani ya Christian na Muslims na ke twakinyire na ni tuna ruhonge ta NCIC rure rutukiro wigiririki wa utigirira kuri na wiguano na Thayu thiini wa bururi ni tondu ingirora wega ri NCIC wigiririki wayo munene muno ukoragwo uri wa kuhurana na unduriri kana ukabira muthutukanio wa rangi wa ikonde muthutukanio wa kidini no horo wa kuhurana na horo wa miario ya ucogeri na ho gutigira ni irarimira urumwe Thayu na wiguano guku bururi-ini kamiti yo iri wira irutaga kamiti yo ri ni irutaga wira no hari handu no itanamba guthie hari NCC no hari uria nyonaga magiruta wira wegega ri no wega kuga kamiti yo ri kwina maundu maingi muno mahapenire kuma 2007 2008 ni kuririkana twari na post election violence twarikia githurano gia muthuri Kibaki mutigaire na ukigia haro kati ya andu aria makiri mwena wa Mwai wa Kibaki na aria mari mwena wa Raila Odinga ni ndiagikitie kura ndiare na wale okana okanyinyi yes in fact no daliriri dali class 7 idu akino wale okana no dali na a lot of interest tondu ni nderoragira TV na ngathikiria radio muno happen ore kurathi na ore kurathi riu ri thutha hindi yo ri kuri na maundu maingi muno na mawatho maingi muno mathondekirwo kuma hindi yo kuririkana Kofi Annan agiuka several people ukigia na uiguithanio ukigia na memorandum ya sainirwo by both sides na international community no gaturu ko horo ria watumite kugia na haro yo muthikiria ngiririkana wega ri ni miario yaragio ni andu a mwena wa Kibaki na andu amwe a mwena wa Raila Odinga and that is the truth na thutha wa miario yo gukorwo igithurimwo ri na maundu maria makorirwo mahanikite thutha wa githurano ri na thutha wa haro ri kuri na andu matwarirwo Hague na mathi Hague that was a legal process ya gwetha culpability kana gwetha atiriri no are responsible na ni makinya mari kwa kwaerwo makiwatho wa international community kana international wise no international community na experts makiona ni sawa aya ni makurihira mehia mao the 6 no really hauma na communities igire ithatu cirarwaga na research yekwo ri gukioneka hari communities icigiriri gaturu ka detweno ri kari hari communities na the not leaders are communities muno muku kana ucuke kana ruthuro ni rwatonyete ngoro-ini cia andu muno kuringana na miaho yake utetire kuringana na miaho yake uteti koguo ri ni atia kungekirwo kana ni atia bururi na international community aria mokaga guteithiriria Kenya ni atia kwagirirwo gwikwo of course the experts said
no nginya kugie na uhoro wa kurehe cohesion kana uiguano kati ya communities ici ciere itari na atongoria ikoro ni community to community wajiko to wajiko otieno to otieno you know ado maranirie direct na nikio gwacokire koguo gukiuria atiri magihuthira forum iriko makuhuthira forum ya thirikari kama kuhuthira iriko forum ya thirikari ikioneka ti njega ndiroka wega tondu ni yageririo for like 2 years no thirikari gukioneka ona moigira thirikari ni ri kuri na amwe mathire prime minister ni agiukire Mheshimiwa Raila Odinga ri thirikari yo yari okuo no yari jatukanu kyo yetugo nusu mkate orogerika na bunge nusu mkeka kuna bunge kuri na abunge mathiaga memwaho wa Raila amwe mwaho wa Moi wa Kibaki koguo matiingiranire fiu koguo matingihotire thirikari ndihotire ku drive cohesion kana gutindikiriria uiguano gatagati ka ake uiguano ucio tondu ona wenyewe matiraiguana na koguo Wanjiku ni akorora ha atirathie we kana ni akwa guthikiriria kana ni akuona mheshimiwa uyu uri arakiuka kunjira no uyu uranjirire no uyu uroka kurehe banori guku tuthie bara na thimbo na hiyo koguo ndagiuka kunjira koguo after 2 years na thirikari ni yathondekire kindu gitagwo National Cohesion and Integration Commission na ikituika commission ino ni independent na thutha wa twahitukia katiba ya 2010 niguo gwekirirwo nyamu cietagwo independent commissions mbere iyo gutia koretwo kuri na independent commissions na independent offices ati commission kana ruhonge rutarathikiriria executive turathikiriria mundu ruo rwenyewe ni independent hari mikira yao ya maundu tukona honge cigana ta icio iria ci gatiba-ini ri ni kenda no kwina ingi cio gite ithondeketwo tondu kuri na Public Service Commission it's supposed to be independent kwina NCIC kuri na independent offices also ta independent office ya ODPP Ombudsman is also a commission. You know, there are a couple of them. National Human Rights Commission. There are a couple of them. Cigithondekwo nigetha ikahota gwika maundu citakurora kana citaguthikiriria politics of the day. Hau niho NCIC yaciarirwo. Na yaciarwo ri NCIC sorry to say na niguo kuri na andu ni manyitire ta NCIC yoka kuhurana na tribalism which is the fact but you know only one role here NCIC yeshi andu meciririe NCIC yoka ni undu wa kuhurana na tribalism na hate speech o maundu mau meri no kuringana na ni hari functions ta inyanyo guo cia NCIC iria nyonaga iri muhimu muno niri nene nekuite maundu maya mangi mothe na itekagirirwo muno ni NCIC na a Kenya ni function ya cultivate cohesion kurehe uiguithano na gukoragwo uhoro ucio wa kurehe uiguano ri ugakora uri continuous ati o muthenya ruhonge ruru ni rwagirirwo gukorwo rugitwaranaga na a Kenya o rukirimagira uiguano kati ya mundu na mundu uri ungi kati ya religion na religion iri ingi kati ya community na community iri ingi kati ya kanitheno neno ona korti religion you know within Christians within Muslims o mundu no uri ungi kati ya politicians kati ya andũ arĩa me thirikari na matari thirikari-inĩ so hau niho nyonaga tutekagirira muno na tugacoka tugatua githimi kia NCIC ri ni kunyita atongoria aria mararumana tukaga kurora NCIC haria iragwa hakwaga ithuĩ enyewe guturora ta citizens uga we tondu we kuria gicagi-ri ni murarua icagi kwa icagi kana omundu no uri ungi that is the core role na mandate kurora tugirehe communities icigire atia
tungihota kurehe miahu ya gisiasa te hamwe onakorwo mena meciria maori andu mena opinion ciao ri nieta maigihota gukoragwo ni mara project kana mararĩrĩria mirugamo yao matakurumana na matakuyanira hiyo mahiga na njira ya thayo they agree to disagree riu tukaga gwika uguo na which I think urucio ni gwagirwo ko ri munene muno na NCIC kiu nikyo gikiko githimi tondu atongoria kaingi mekaga uria marona Wanjiku kana arumiriri yao marakenerera mutongoria umuthi angioka Jeff ga iguru wa ngari arumane andu mage kuhura ruhi na mage gukenerera uhoro ucio ruciu ndangika uguo angiothie kanitha-ini arumanire haria mbere na gakero na ni aheo ni muhunjia gakero haria muhunjia thia mwire mheshimiwa tafadhali ciugo icio wauga cicokere no here na uge ni sorry ucoke uthi na mbere na kuga uria CDF yakwira ruta wira na uhoro ucio uthi na mbere mutongoria ucio muthenya ungi ndagicoka gwika atia gwika uguo na njira nguhi ndenda kuga NCIC no ginya ina roll down kuri communities na kuri andu kiumbe icoke ithie kuri atongoria tondu atongoria aya tukaga makorwo mari the same na no aria na maticenjagia na NCIC ni gucoka gwire heri report yakoretwo ikihano ni Raila Odinga kamwira akuite na kauga NCIC hindi ciothe mutongoria wa mungethaniro aria kaundu kurigana NCIC kena hate speech anyitagwo na ihenya muno na ti ati tikuga ati ndakanyitwo nyagirwo ona masamo na gona ihenya muno no mutongoria uria uraririria thirikari aria uru kana arumana ucio ndatengeragio ucio ni undu ungi utumaga NCIC lose public trust riu maundu mau meri mamwikire wa NCIC na kwaga go take initiative ya guthie kuri communities nimo matumaga NCIC etwo uguo ukwambiririe toothless dog whereas ni ruhonge rwagirwo ko rukinyithane bururi uyu na rutiagirwo kuigua miario ta matu manene kwina mundu uracunga age kanitha-ini maundu mau because twagirwo gukorwo tugiciririra uhoro wa ukuria wa bururi no gwita mundu muganga murogi kurumana nona ona kiuri giako kimariri muno makiria committees cia constitutional committees na independent committees kana bodies especially issue independent are they really independent tutaru warora NCIC ri makamishina ri nigetha mundu atuike commissioner kana atuike chairman wa NCIC ri ambaga akwabagereria public service acoke ri uka approve no abunge andu aya ri maroka kumu approve ri no arendwo athie akangag auma athie wira-ini wake ri ni arendwo amenyengania ni erie uru amunyite audu na ta kiria ta independence yao tuika compromised kidi amatuika ni mareho ginya bunge-ini kuhitukio because tuonaga ugirora ta ashirida ni makiandikwo ri guo kamiti ya JSC niyo ya ma interview ne kama hitukia gwicire moka bunge-ini acha matiuka bunge niki kingigiria aya NCIC kana independent bodies wira waona vetting ya wethiririe kuria public service commission opinion hiyo kana reciria riu Jeffrey ni reciria rikoretwo rigicirio muno Kenya ni experts ona taithita mawakiri ni ndiumwe ni kiuria turagia every now and then na gitumi kia gituma aturio guo ri commission ta ya ino ya NCIC tuchirire ndo ni turachirira ri to ni gwite horo wa thayo na wiguano iri
andå aya mambaga maka apply you know gugathondekwo committee committee ithondekagwo ni Public Service Commission ya andå arĩa makovet kana andå aya nigetha matangathe iturwa ici Public Service Commission ri twambĩrĩrie harĩa ri ikoragwo ithondeketwo Public Service Commission ikoragwo na representatives a executive legislature na judiciary ona ndira tuthiri andå arĩa marũgamagĩrĩra public tondũ andũ arĩa marũgamagĩrĩra the public maappointagwo nĩ president marũgamagĩrĩra women andũ arĩa marũgamagĩrĩra women andũ arĩa marũgamagĩrĩra youth how commission manominatagwo nĩ president so how is it hot wabia commission hiyo ri na iretwo independent nona mwena ũrĩa yagwa mwena wa executive ino niyo yathondeka committee yago vet andå aya kamiti ino yatangathari yoka ya short list ya ma interview ri igucoka imatume bunge bunge yagirwo gukorera independent ndirauga yagirwo gukorera no tikwe kora no ndirauga ni independent yagirwo gukorera independent kiwatho no bunge no ri ndaru tungirora bunge ihinda riri bunge ihinda riri kuma muthenya uria yathurirwo August mweri wa kanana 2022 muthenya uyu ungi kwari na kiama kia North Eastern kia State House gikigurwo ngithie ku na magi pledge allegiance ni ndigago kaingi muno niki kingituma uthuro represent andu ucoke muthenya uyu ungi riu noga mheshimiwa rais sisi tuko nyuma yako uthire ri ku na andu arĩa maguthurire ni wagirwo ko thutha imagine kwanza ona wina kiama na wina kiama wathuri ni magwitikirie ona kiama kiu wina kiu ona kiama ni magwitikirire riu ni kiugirire kuria akorwo ti maundu maku person ni maundu person mada yaku kwehangira ni gitoero and that is it is like that riu andu aya matigetoro kuria bunge ri na ni compromise tire ekuhetukia andu aria executive ireda and it is like that riu ri katiba itu ri ni one of the most progressive ithite na mbere muno hari handu twateng'erire ta bururi na tiuru tondu na mwana ungi mutengeria ni gutuika rimwe ni no akure wega kana we akige tondu ni muteng'eririe muno ndakiruga marungo mangi riu koguo kuria mbere ri akanjia gwika maundu mari atekire yona twara gwati ungiagutwarithia mubara wikihi ni ukautwara wi mundu mugima riu ri hau niho Kenya ri kiwatho hari na maundu tuikaga ta bururi katiba itu ithiite muno iratugucia tumikinyire no ithuire ithui twina thutha twi wa mutiro you know Kenya ni yaumire na tukwaragia na muthuri ungi ndagitari murata wakwa tukinywa cai umuthi my client tugacira uria bururi wa Kenya waumire from undeveloped country to developing na riu retwo middle income country na niguo tundu kuma 2030 twathi middle income country na kuma 2030 thirikari ire gukorwo iria tugwikira 2027 yagirwo guturuta kuri middle income itutware kuri first world Singapore. Yes. Okay. It is not a wonder because these guys know na kifaki maundu-ini maya mothe tondu andu mecirie vision 2030 yari undu uguo matuhu ma mundu umite kuria umire agioka akiandika no vision 2030 niyo yaturutire hari developed hari underdeveloped yuka developing riu iratukinya developed riu ituguthie middle income nigetha tucoke tuthie first world. Okay. No tuma middle income to the developed tucoka tugathie first world riu ri similarly kiwatho ri katiba itu ni most progressive iri mbere. In fact katiba itu no tuge ni first world. It is first world ibere itu ibere kunene muno o ati ni yonete ati mubunge agirwo gukora independent na hinya muno na ni mubunge ungirugama ere president nie
ugo ugadirenda na gutikundu kidwara tondu andu all karau riahuthira all karau tondu gutikire MP andu all karau maranjirire ugo tiguo marenda na tondu riu gutiri ndungika nini ndarega na andu marege na mujadala ugwe no coke kwe president nake gwakinya handu he gukinya auge atiriri nini ndetikira that is the voice of the people ndigutinda gisamoni andu kwa DCI ati nigetha so ideally that is what should happen in na ugwo niguo katiba itu ifoasiite and that is what it has envisaged no mabo kwa ground ni different ni tofauti sana tondu ithu tu ina uko thutha ithu tu thutha tondu katiba itu uria yauga ithu tuko tu makinya ta matano thutha like 5 independent commissions tucitite independent na tukacihe a whole chapter katiba ine guciaririria uria iritu ikaga na ikaheo kigina uria irikoragwo icire independent na mundu ta DPP akaheo security of tenor mundu ta attorney general akaheo security of tenor no agacoka agakifutwo and you see dure no anyi nikiko githina witu ni gutengera twatengerire but again ni twagirwo gukorwo tugiplay catch up tondu kure ona ithu twikinyire gatiba no tukure no ni kurega na thina ni atongoria itu ndikwaga political goodwill kana ndikwaga political goodwill na Wanjiku ri agakorwo ndaro ya musharica tondu gatiba o ino ri ni koragwo hete Wanjiku musharica muhiu muno wa kuhura mutongoria wake ini ginya president Ruchamio agagwika uria Wanjiku arenda no Wanjiku ndoyaga uhoro ucio no ritu na nimwe nyonaga Wanjiku ndiu kana ni kumenya atakoragwo amenyete hinya uri naguo kana kwaga kuoya hinya ucio seriously no wakiritwo kigwire undu ungiota kurikora mobunge tondu watho ucio tondu kiu nikio giboko kiria kihiu muno that is kiu nikio giboko kiria kihiu abunge no he kaundu mabati mahitukie nigetha gutuike watho ucio no urute wira na matihitukagia no matingitikira kuhitukia na matingitikira kuhitukia tondu ni maramenya atiriri Wanjiku angimenya uhoro uyu na watho ucoke ukorwo haha ithi ntwathira tondu hindi ya 2024 June 2024 maandamano maria merigari ndigukuhitha korwo watho ucio wari hori by election citingire ciganona cingire ona kuria kwa Nyunyiri mathirari githi andu matiwete kura muno irore muno haha kafete ino niyo yatongoretie na andu aria na gusaini kiria signatures ya na tugacisaina nyingi muno gutire I think everywhere kwa na andu masainaga signatures cia andu aria mekirete na uhoro ucio riu IBC ikihotomia tondu nguga ni IBC na IBC ikuhotomia niki it is an independent commission but not independent it is not riu toguo andu aya ri ni magirwo gukorwo mari independent mogia ati watho uyu ndwagirwo gukorwo tuhetukitie na tutihetukitie it is part of our job description reke tuhetukie tutware bunge iki atia irundage no matigwika uguo tondu some of them they are as a result of an executive led process na legislature wakiri no ngero wakindu ta chapter 6 ikoragwo hau yake thini wagati because ndona ikirutithio wira tondu iguaga aka mundu abati ukona migendere miega wakorwo no wiya indo cia andu gukorwo igire no andu aria othe maingiraga ona chapter 6 iyo yo hau ni mitu kora othe matia maingirite othe ikire yake ta riu ri tutiragicira horo wa Nairobi na some of our appointees maraki appointirwo ni governor wa Nairobi na wa maithoti wa ruthiomi mwena mujenzi wa Wanjiku ugurugamirire eri riu wa maithoti wa ruthiomi kuna atiriri no igutire githimi gia chapter 6 ati ni toria tuga kwina odometer kana mita yakire ya migendere ya mundu ya ethics na wa maithoti wa ruthiomi na nikio roigwa andu makiuga atiriri ng'ania ri we tugikuwi we tunakujua ona tiga guthie chapter 6 acha ona korotu na maitho ma korotu na maitho na migendere as public
ithu ni twena tutaguthoma katiba ri we nduri mundu mwega na we ndwagirwo gukorwo handu hariku but nevertheless andu makapointo ndũnaigua mũndũ invitagwo handũ nĩ Governor Sakaja invite huyu ni daktari lakini hana degree na anaigua kione na ndiapointiwa ni mama you know au now ni daktari lakini hana you know na tiba mitini shamba ayatwarirwo thibitari urucio na no thibitari uyu iyo no ndingi ina mume no ina mundu uyu na uroria wodi ma MC wodi ici cirakorwo ni andu yone meku kurigana uria rakigeka uri andu mitambo-ini and you know nikiorona ona ngicida ha NCIC ri ngaga kuingirira andu aya commissioners muno ngoka hari ithui ta andu ithui ni tuhititio na ithui ni tuhitirie tondu ariri kugituika hindi ciothe Governor Sakaja oka handu ni tukumwira nawe ni urahitia every time tukamwira muthenya ungi atangigicokera ndagicokera gwika mitugo teyo na tukumwira we thibitari uyu thibitari ni witu na andu aria turenda gwikira hau ri ithui no nginya tukorwo tukimenya ati andu aya they are qualified tondu riu muthenya umwe niturithie thibitari unikite kuguru heyo Elastoplast na ni kuguru nikite and it is not a wonder reke ngwire atiriri there are some countries maumite haria turi magathi microkite very fast by the way katiba ituri in Public Service Commission Act na katiba ya Kenya article 232 na 233 na 234 ni yaritie uria mundu uria wagirwo gukorwo akiheo wira na uria wagirwo gukorwo ukiheo wira na ni kigegero muno uhoro wa merit na economic use of resources nega choka kauga ona tukiheanaga miekeri tukiugaga ati to distribute miekeri na merit ri ona tukiroraga tribe ri na tukiroraga color na religion ri merit should be number 1 merit should be number 1 koguo nigetha na ndirageria kugo nigetha riri leaders na atongoria matigae kuhenagia Wanjiku atiriri ndu no nginya tungiraigananirie constituencies ici citu tuhe mundu wa Kibira tuhe mundu wa Kasarani constitution ndagura article 232 233 and 234 ekireire muno uhoro wa merit based na uhoro ucio ri ndekireire oguo tutondu wa kwenda asha it was deliberate na ithuta mwakiri tugaga atiriri otoria uiguaga ahunjia makiuga gutangire ugingire gukwira ri watho na ithuta mwakiri tugaga atiriri tukiinterpret watho korwo constitution ni endaga kuga oguo ri ni ngiaugite iko constitution ni endaga kuga ati not to employ mundu ini it would have said ona diga gwatiriri ni ngiaugite no the reason ni augite merit ona hau moya ucio ini ri kuga ati atiri no ngi wina merit sure ati kuga ati Kiberari ati gutiri mundu uye kwina andu thousands of people who are very qualified matari wira but imagine dagitari so ni interest no ni interest cia bururi nathi na cia gucokia bururi nathi na ni wega muthikiriria aikarite hau gitanda-ini aikarite amenyerere bururi uyu na amenye mitugo imwe tureka ta bururi ri ni mitugo ingihotomia bururi uyu muno na ingicokia bururi na thutha makinya miaka mingi muno kundu tukahe ciana citu wira munene muno wa gucokia bururi tondu kwina mabũrũri makuite economically matikuite makuite ni undu wa civil unrest kana haro ya civil no haro yukaga ni undu wa kwaga ki ni undu wa kugotongoria mwega na economically maundu gucoka nathi godo ndona wina kiuria gira kwa baba ona ndari nguyuragia atiriri uhoro wigi merit wambagiriria guciria o kuria grassroots kuri muiki definitely we wakiri ugithie guthurwo muthiri ucoke ukorwo nduri na kanyamu kanene kangirumwo ri na wina integrity ri yagirire ri acoke hoka mundu ungi wina indo nyingi na ndai na integrity yo ni ciuikaine kuria ciumite ri obvious mundu uri wina likelihood ya guthurwo ri
mundu ucio undu wa keri ri uhoro wigie mieke no turaria nayo te ya kuria thibitari uria ri maundu maingi megie rewards cia uteti tondu ngirora ta giturwa kiu kigakinya hau giakinya ri kironekana kirai na reward ira umite handu nigo gicoke giuke kinya bururi ni tugakinya handu tuheanaga ite na merit we ni wagirire no ti ati ni tondu we ni urandeithitie hana aikondu qualify tere hekirwo mundu githerwo handu hangi gikiruta wira hegega hatarakihutio na muingi muno ta thibitari no toro kundu kungi riu ri gwiciria bururi ni ugakinya hau no watho niguo wakinyire hau tene mbere ya muingi na hari bururi uyu hari andu metagwo power brokers na njira nguhi ground metagwo ituge na no wega kuga ituge ni njega no nicio ithukitie bururi uyu tadu kingmaker no who is a kingmaker kana ru kiu no kiugo political gitugi no ito kiugo political no twekirire horo ucio wa itugi na kingmakers na political power brokers hari siasa citu uhoro ucio ugikinya ni ukire nginya mainstream public service na nikiro na public service maundu makihitana na corruption kuingiha tari uri ningi ko de dagitari ri ona tundu ru mahaki ni maingihire muno Kenya ri surely igiko de dagitari na ni thomete ri na ni administrator ri murwaru oke ri kuri na undu ingiona murwaru ucio hau casualty nemo ni kwaba kwira andu a mabe maigirire 200,000 nyambe njuge mundu ucio ni abeke atia nyambe cugurikirwo because I'm a doctor na ni administrator wa thibitari iyo no riu ri gikire administrator wa thibitari iyo oi mundu na ndagitari da thomeire uhoro ucio wa taking care of a patient first do on first aid ni do no ruwe ara drive ni riri ni besha na public space na public service dagiro ko ikigaido ni besha kana profit making kana gukenia mundu fulani yagiro guteithiriria wajiku kana that person we call the public the person who forms the public na niwe wajiku riuri hari kiuria gia kana hau nigurwa kinya handu turorage merit kiama ri nitugakinya no otoria matuni gukuraihu muno uhoro cio kurigana uria kuhana tha ici uria harayama tondu aikorwo kwa ihinda riri ni tura point ya rotation mathibitari-ini kuria wagiriro gukorwo ku nduri na itheru nakuo tondu thibitari ndwagiriro gukorwo na itheru. I think that is the last place thibitari na igoti-ini ndwagiriro gukorwo ugitwara maundu ta mau na thukuru icio ithatu magoti-ini thibitari na thukuru ndwagiriro gukorwo ugitwara jokes kuni kwagirwo gukorwo kihuthira merit iria nene muno tondu ni ura deal na maisha ma mundu tondu tari thukuru ri ugigithie wandike mundu na degree yake ni questionable ithi ndagugioka resonini ya CRI auge ona ni Judas wathire iguriria mai no ni akuga uguo ni tondu na ciana cigutura icio yugo tondu mwarimu wa cigutura icio yugo riu koguo na thibitari magwika uguo ndiramwe mundu hare casualty na I know people have seen that mundu agoka thibitari-ini arakamba akiroigirira ki andu enge ni mainukire tari thibitari ingi njirega kuigua rugano rugu kwa Inooro na I think ni Kiambu mwena wa Thika ndagitari ni mainukire hamwe ni maregire ku admit mwana akuire anyitirwo ni ithe by the way that is not something that should happen no administrator le twaritwo kuure atwaritwo ni maybe governor na twaritwo ligito ndwari gituge
kinyamugigiro gitugire political broker atu no korwo na kura cia kunari rugo no nginya ari wa ndori kana rugamiria kigwa na tondu ni supporta no tondu ni supporta ni akaheo. And these are the things. It is not that the constitution has not foreseen, and it is not that the law has not foreseen, and it is not that the law allows it. In fact, wathore ugiritie maundu mau fiu no ugiritie unequivocally ugiritie directly no ithui turegaga kurumirira na tukarega kurumiriria andu aitu tukarega kumatua accountable o kali agwa ni ndira akoya mundu iguru guoko iguru ndiake muthurire uyu ithe tiwe ndira ni muranengerire ngania ndimutware kuria wajikwagiru gwo ithu turakunengerire mundu ucio aca tondu ni moya andu acio kuria matura-ini andu ni moya ni moya-ine angi wajikwagiru kamwira atire ithu tutina kuni ucio aca kimona kiangania ni githomu muno na ni ndagitari na gitiri wira kimigendere uyu niwe turakunengera no ucio tiwe turakunengera ucio ni mwega no ni mwega kuri wewe ni mwega kuri we kana ni mwega hana no hau hapo hapana and that is how not ungigakinya handu tondu hena mahitia not mahitia ina handu ta bururi twagirwo kurora maundu ma counties counties daishire they are just that teen like 16 years old counties koguo ri umenye counties ni ire county public service board county public service boards icio they are only 13 years koguo they have a lot to learn no ona makiranaga ri there is what the law says kai matagirumirira tu watho tugirumirira watho bururi uyo na president arafatara gutira tugathi Singapore aca no tugikinya Singapore very fast tugirumirira watho nakwage nginya tondu watho ucio tungirumira ona uici wa mbeca cia muingi no tariu ri like 99.9% ya andu aria methikari matingikirikiria kamiti magire kamiti yes na ringi na like 50% ya andu aria me kamiti mangirija we gitomi tukiria hanini tucokereria wakiri tugaturore uhoro wigi goons cia drive muno na kuri ona watho kuri ona honge cia enforcement kuri ona NCC ya mari okuo nitukorwa ni kigirathi na mbere na missing link irokira ni acio mararekia mubira nigetha gwakorwo guikario guko hana Gordon gatuhe andu mbeca ihale hashtag 770 hash na he mundu ndona njandikire ndimucokere na mbere ya riri yo tuguthomete 0800 yo rahura itari marihi 000770 aikorwo wira kiuria giothe kigi cheza hihi ni utumire message ya sherwe gigacoka kana wahotana mbeca ndwamenya ciina kutondu acio na M-Pesa ini hura 0800 000 ni kuga 0003 na 770. Haya wena yo tari na kiuria thi haria ha cheza uhinye *770 hash waigira hau uguo ni gukora variety ya mithako iria ungithaka no thake cheza aviator cheza sports na cheza box na tondu ni ndi wa cheza box thiaga haria ha option 3 ngekira option 3 ikadehera box inya box 1 box 2 box 3 na box 4 washagura box yo ire yothe gucagura box igire hari icio inya cina mbeca box igire itire uguo wagwira box icio igire imwe yacio ire ina mbeca yo kainukia mbeca ungihitia wone woire box 1 box 2 niyo ina bia ugerie ringi ni waya kwihotanira tondu ori urageria box ici igire iraikara igicenjanagia ici cina mbeca na ici itari so wageria ni ukota kuona ni wehotana na wahotana mbeca ici kuingira wallet ni ya cheza ugucoka uthie haria ha cheza *770 hash uikuruke haria ginya option 5 ni ukuona mbeca cia kwiria unge withdraw ni kuona withdraw hau option 4 hena uri ugikira mbeca cia wallet ni ya cheza na hau iguru wa option 4 ni uronio balance ya mbeca iria uhotanite iria ci wallet ni yaku ya cheza utari uraruta uguo wahotana ugutumira message ya congratulations wira no wahotana mbeca cigana ona ciatumwo namba-ini yaku na cina kodi
na ningi haria umuthikiririo tatha uri ungienda guthaka mithako ngurani hena kindu kiretwo Cheza Aviator. Cheza Aviator urahura hare *770# ukaoya option 1 ire niyo Cheza Aviator ukagira ciringi 100 guthie na iguru na ukahurirwo maita meri ogithagia maita 1000 hari mbeca iria we waigirira. Ningi hena kindu kingi kiretwo Cheza Sport. Cheza Sport ina option 4 ina option 1 yo quick bet hana system ira gucagura mibira ira irathakwo rungu rwa mathaa 24 uguo ni kuga ati mibira guthakwo umuthi nginyagia rucio mathaa ta maya mbeca ciaku mibira yathira we no mbeca ciaku ugekirwo thiini wa wallet ya Cheza. Ningi hena igitagwo single bet system ya gucagurira game imwe iri irathie na mbere gucagurira ni yellow card cigana iguthakwo kona ni cigana ikuhurwo na maundu ta macio we ukamukira mbeca ciaku thiini wa wallet ya Cheza. Wegira ciringi 100 hari *770#. Ningi hena igitagwo multibet uracagura mbeca iria we mwene ukwenda kuhotana na iria ukwenda kuigirira igagucagura mibira iria iho we ugeterera mbeca ciaku cigire thiini wa wallet yaku ya Cheza. Na ningi mwisho makiria hena igitagwo jackpot na mibira 17 iria ikiritwo hau iria irathakwo weekend iyo we no gwikira ciringi 100 system ya gucagura mibira 17 ugeterera milioni 100 ona kana ugeterera bonuses wahotana kuma mibira 13 guthii na iguru. Na ningi giothi giki ni gitikirie kurera matakinyite miaka 18 na ciuthi ni gukwira meciria thakaga na wikiririki. Cheza ni jitikirie neka hetukio ni BCLB license number BK0000856. Good. Tugucokereria thutha wa ndagika nini. Tulia mulimani. Ai. Ukatumainire. Ade one time. Ai. Kasenti on the beat. Waito. Jeka itire maruru. Wega ni yoreika. Dire haga oru na oru ne tondo nde Mugikuyu. Jeka itire maruru. Wega ni yoreika. Dire haga oru na oru ne tondo nde Mugikuyu. Na ni hoye ne nyenda thayo. Ni hoye ne nyenda itiro. Nikionde ikaragia na nire oru na oru. Ni hoye ne nyenda thayo. Ni hoye ne nyenda itiro. Nikionde ikaragia na nire oru na ngoro yakwa erendo thayo. Oi thayo. Ngoro yakwa erendo thayo. Oi thayo. Yeah thayo. Erendo thayo. Tobie. Ai, ndiakagwo taya wakine. O mundu ndiahorie gwake. Kwagia thayo tuthereme. Kamuingi koyaga ndiri. Ndiakagwo taya wakine. O mundu ndiahorie gwake. Kwagia thayo tuthereme. Kamuingi koyaga ndiri. Na ni hoye ne nyenda thayo. Ni hoye ne nyenda itiro. Nikionde ikaragia na nire oru na mundu. Ni hoye ne nyenda thayo. Ni hoye ne nyenda itiro. Nikionde ikaragia na nire oru na mundu. Ngoro yakwa erendo thayo. Oi thayo. Ngoro yakwa erendo thayo. Oi thayo. Yeah thayo. Erendo thayo. Tobie. The Prince rwimbo rutagwo thayo ni folk fusion rwimbo ruthaka muno na umuthi turaria uhoro wa thayo na maundu maria mothe mahutagia kana magathoga thayo mothe nituko tukimamurika na he mundu ukunyandikire ndumiriri haha Gordon kajira Jeff Salimia wakili sana ni murashira wega muno ati mundu uria uranyitirwo USA ati atwarwo igoti iyo ni democracy
ati korone ya Afrika mundu ucio angire muhithe uyu ni SK wa Ruiru gucirari uhoro wa mundu uria ura tharikire kiria mucemanio gikaro kiria Trump arari gucirari uhoro wa mundu ucio tondu ni iyo kwari iyo kiwiki gikira kinyita wega ni wakinyita atia wakiri gucia arauga thine igire o mundu ucio ni aranyitirwo ku ni agũthie through the processes guku itha hurukio na guo kaimana no gugu no tumuigwe guo muthenya muigire atwaritwo aria makandara kana milimani acoke agwo riu tucoke turigwo ni atia anyue kagera atirire wakiri atongoria itu riria mekwaria guku makaria miario hihi ya rumena na nduriri ingiri hihi niwe gucia ne guhoka na makao makimenya ni kuri akenya ingi muno maikaraga nja wa guku kirima hihi mabatie mahote kumenyerera miario yao na njira iriku nigu gutikae kugia na mbara kuria nja tondu kuri na agikuyu ingi muno maikaraga nja wa guku taru kwina andu mauragirwo na guku ni Garissa kwina mauragirwo na guku Garissa thutha wa miario ya muiritu uria muiritu ucio akiaria ri ni kijana oragitwo ni afitha wa borithi riu kungigakinya ni hindi teyo kwambie kugia na mbara iria areta ku ni undu wa nginya dispute cia migunda kuria Lamu maundu ta mau tungihota kugiririria te maundu ta magithemba kiu maundu magithemba kiu ri andu aria mangihota kugiririria no NCIC na muingi guo wenyewe tondu hindi ria mutongoria kwaria uguo na niwe uroretwo iguru ni andu ri nakaga kunira kanwa ithigiri na niwe uwi oma bururi mugima ruriri rutari ruriri rwa gikuyu ruthiomi ru niguo turaria runyagarurukite bururi mugima ona thi ngima no ni urenda gukorwo ukiaria miario igirehe ngui no we uraria wi guku gatagati Mount Kenya wi mucii ndurenda kumenya mundu uria wi ku Lamu kana wi Githumo wi na biashara yake kana wi Mombasa Changamwe o kuria ari ndurenda kumenya repercussions iria angicemania nacio reke ona twaragiria atongoria tukamera atiriri tunginya uge urenda kuga na irumi kana tunginya uge urenda kuga na ku attack nduriri iria ingi kana tunginya wigathiririe kana ugathiririe ruriri rwaku nigetha uigue ki urenda kuga no uhote kuga urenda kuga na njira njega kahora uhorerete na nigora kuringithania maundu mamwe mathiaga na mbere guku ruriri-ini rwitu rwa gikuyu na maundu marathi na mbere South Africa ma xenophobia last week kiumia kihituku na kiumia giki South Africans makoretwo makingata andu aya angi Africans aria marutaga wira ku na makoretwo makiuga ni maroya mawira mao ni wega muthikiriria munyite tondu gutiri family iri Mount Kenya ikaraga kuria maciareirwo othe kwina ciana cianyu ciri na kuu kana kwina mwana wanyu uhikitie andu mari kundu kuraihu koguo ri hindi ria kungikinya ati andu acio ni marauga ni turamahura kana moka guku gwitu ni mararumwo ri na ithui ona ni ithui igikuu ri ni tugutuma mahurwo na maigato ri tuyuria atiriri nitukuiganira Mount Kenya ithuothe ona tigakirore Mount Kenya ni turore atiriri tumigunda tundu riu tutigarite Mount Kenya ri bari yanyu yothe ingicoka hau ri moiganira tiga hagwa kai gya kuria ri mugundo ucio wanyu no muhuniri na niko kwiragwo ko wina nyumba ya ici cio ri bara ya mahiga tiga kurwa koguo muthikiriria menye maundu mamwe ona tungirora atongoria tuguthura ona aria tuthurite moka tukiaraniria nao tukameraga mugakiraga ki
iriria cia ruriri irario na mukaria munire kanwa ithigi na mubashirire miario yanyu hindi ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ari wathani-ini ri na tuikaraga tukimuririkanaga kaingi ni undu wa maundu ta mau ri ni cokanagiriria andu haria Sagana na nduriri ici ingĩ citiarehaga thĩna mũno tondũ acokanĩrĩria andũ harĩa ndathiaga kwaria ũhoro wa tribalism kana kwaria ũhoro wa ũrĩa andũ wa ndũrĩrĩ ingĩ aragia tu maũndũ akarehe twarĩrie maũndũ ma ũtongoria wa Mount Kenya wa Mũgĩkũyũ arĩkia ũhoro ũcio agathiĩ no twĩna atongoria angĩ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ makĩenda kũhũra atongoria angĩ o a rũrĩrĩ rwitũ makahana nĩ marenda kwĩyendithĩria kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ mũno magagĩtũhũra kana amwe nĩ marenda kwĩyendithĩria kũrĩ Mũgĩkũyũ mũno magahũra ndũrĩrĩ ingĩ no mareka ũguo nĩ ũndũ wa selfish interest na nĩ wega mũthikĩria amenye matikaga ũguo atĩ ti atĩ matiramenya kwĩna mũndũ ũrĩ marira rĩ ũngĩhũrwo kana mũndũ nĩ moĩ tũnyaganĩte nĩ moĩ nĩ tũnyagĩte kona ciothe no we no nginya uge ũguo nĩgetha athurwo no nginya arumane nĩgetha athurwo kana oneke tendete rũrĩrĩ mũno kana oneke tendete rũrĩrĩ mũno kana oneke ti wega kũnia you know no Wanjikũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩoya rucamio rũrĩa ngugaga koguo we ona ũngĩrumana kana wage akorwo ndũrĩ mũndũ mwega tũtigũgũthura na tũtigũgũthura nĩ ũndũ wa kũrumana kana nĩ ũndũ wa kwaga kũrumana tũgũthura nĩ ũndũ wa merit yes nĩgetha ũhoro wa kũrumana na kwaga kũrumana rĩ tuweherie tucokie merit na issue based NCIC nĩ ĩkoretwo na campaign ya elections bila noma na no arora rĩ nĩ gũkoretwo na politics of goonism ona tutire turakinya ithurano na rĩu nĩ ũrona atĩ nginya mũtongoria mũthure nĩ mũingĩ ekũnyitwo agũtutanio thĩ akahũrwo agakoma thibitarĩ gũtirĩ mũndũ tani kĩũmbe ũguo ingĩũka atĩ njoe nyanake atĩ goons ngorwo na gĩkundi gĩko kĩa goons atangĩkorwo nĩ ndĩragitĩrwo nĩ watho kũringana na gĩturwa kĩrĩa ndĩ nakĩo kana position yakwa thĩinĩ wa thirikari kana mũng'ethanĩro campaign ĩno nĩ gũkinyanĩra angĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩkĩro kĩrĩa goons cikinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩkinya angĩkorwo kũhana ũguo rĩu rĩ tũngĩhakinya ithurano naguo ũramenya ũteti wakorwo ũrĩrĩmbũkĩte wa mĩahũ rĩ wakorwo kũhana atĩa wakiri thĩna ũcio wa goonism rĩ ndĩramenyire nĩ mũnene mũno Jeff CS wa interior Murkomen augĩte goons out of 17 goons 14 cina passport nĩ irorire nĩ irathire Uganda come on atiriri is this a joke of a country ciagerire ku they have not gone anywhere atiriri siri Kenya atiriri hindi ro morũrũnganaga Gen Z rĩ motongoragia mĩrũrũngano gũkũ mũgĩtetia thirikari rĩ morutagwo nginya rungu rũrĩ tambĩa tambĩa no acio mahũrire senator muthenya barigici na maraumire nja wa bũrũri no Kenyans are not fools andũ rĩ ti aritu no reke to hope we don't get what we wish for tondu what we wish for na maũndũ mau na mĩthako yo atongoria arĩa mekuo marenda gũthaka na ũhoro ũcio rĩ wa mbere umenye tũrĩ na thĩna mũnene mũno wa unemployment mũnene mũno ũguo mbeũ njĩthĩ ingĩ meya indo koguo rĩ kũhũthĩka koguo rĩ ona King'otore harĩa nĩ agũthiĩ kũgĩra no athiĩ rĩ harĩ mũndũ ũyũ rĩ agũthiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda ũkahũrĩre Osot kana ũkahũrĩre Ng'ania sawa werehe niĩ nĩ ngũthiĩ kũmũtũndia ito kũmũtũndia ũkanehobia na thimũ ũkaneo mũthenya ũngĩ rĩ gũgakorwo kũrĩ thiĩ ũkanjehererie Ng'ania nĩgetha ndakarũgame ũcio nĩguo wakwa mũthenya ũngĩ rĩ kũrĩkorwo atĩrĩrĩ tũtirenda wathani wa Ng'ania koguo tũgwĩka atĩa militia nĩ cikumĩra and that is inevitable
haria turorete tungiaga kurora uhoro ucio riu horo ni umite hari unemployment ugathie hari misuse ya unemployment ino andu makajia kuhuthira andu aya ta goons uguo na matingira mone mawira riu goons ici ateti mararera tondu nio maracirera goons ici mararera mamenyerere muno citikanathondeke militia hinde tumira haha June 24 ri reke ngwire muthenya umwe Jeff twathie ri ma haha hetagwo haha Jivanji ni ndiu ni kunyana kiceumire na miraithi uguo mite ya machembe mieru chwa na ndinoka gutetera ndinoka kuga ati finance bill reject ndinoka kuga reject finance bill 2024 yoka go deal na ithu nire cito jakara cia maitho matune reke ngwire ithu tutiakirirwo twari na iPhone na KFC twatwarirwo ihenya reke ngwire na ni mundu viria nkuthi mundu onaona uthi ucio ni uthi viria mundu oneka yes it's like I have killed so many people and then ujire atiri Jeff tariure no ukoro andu mare haria marakurwirira we ucoke woe mbeca ciaku na nduri woe mbeca uthi ukagure muti wa icembe uthi ukamahure there must have been somebody waguri nyamo iriko ona kuri moragi moririo cio matihotire gucokia mauga mitio murutire ku no turutire rui agaki wa icohia muti wega muti mweru wa rui o mundu no ni tuonaga ikiumana guku guo kangemi yukite kuitwo wega mingi na gwatuika hari kundu maracamanitie the previous night similarly na ni wega Ministry ya Interior na Cabinet Secretary Murkomen mamenyerere muno siasa cia 2027 mamenyerere muno na makiria muno siasa cia 2027 na gwakinya December matari marathibiti gunism yo gwakinya December matari marathibiti gunism 2027 August tugakorwo na thina muno na tugakorwo na thina muingi muno na ure turauga turenda guthondeka bururi no tukinye handu turemwo tondu orona thigari no ithi uguo ikoro overpowered na mundu uria uhuthagira goons umuthi amenya haria currency yake yathirira andu acio matiganaga nawe hau agency yaku na yao hariwe ithiagira hau magaruga kuri mundu ucio ngi wina mbe tondu matiri kuri we tondu ni marenda kuruirira gukuruirira mari kuri we tondu gutiri na employment na ni marenda mbia gutiri mawira na ni marenda mbeca no ruarora wakiri it's an irony tondu taru muthi ni gucokire thigari 150 cia muico contingent ya muico kuma kuria Haiti ri thigari citu irathiite kuhurana na meito goons wana mugabo no tumetire goons acio mambiririo ro guo ni tugutuma maabitha a borithi bas magana mathi makahurana na goons cia Haiti no guku gwitu ni turona an unholy alliance ya maabitha a borithi na goons nojo manyitanĩire ũũ nojo niguo uhoro wa ma mbeũ njĩthĩ bana you know ni paradox na ni irony toguo rauga turi Haiti tukihurana na militia iria iragarura thirikari ikigiragia gwathano wega no gukuitu ni kurera turarera same people same militia na tutithomaga na history ona tiga history ya tene most recent history tutithomaga nayo na bururi uria njugire bururi ugithuka wonekagira kuraihu muno bururi ugithuka tariu uguo kwina uici wa mbeca cia muingi na njira nene noguo goonism na insecurity irongerereka no gacoka keyuria atiriri niki tutari turaigua utongoria wa bururi ukiaririria horo toyo wa goonism
could be they are beneficiaries. Could be nima benefited before. Kana could be nima rafaka kuka benefit from such goonism. Todo kaige na kaige andu aria mahuthagira goons. Andu aria me wathanini. Tondu nio makona access ya besha. Nio makona access ya besha. Ona andu mona makia point tondu ni leaders are goons. Makero inyu ndehera imundu umwe wanyu ndimwekera haria ni ari mutahagiria ni ari mwira kai twakiriganirwo ni hindi ya twa na mugiki ati ndungiraigirire thiteji utarutite toro ndungirekire undu utarutite na reke ngwire wakiri. Yes. Andu aria marafeed monster no eretwo goons ya utaukamare thutha-ini. No, of course mugiki ukiambiriria ri wambiririe tari jeshi ya ruriri rwa Gikuyu tari ya kugitira interest cia Gikuyu macoka moraga nginya Gikuyu ri. Yes. Waigua kiongo kioneka haria OTC agakigi kioneka Kiambu State wa Gikuyu wao. Yes. So mundu uria afidi monster no eretwo goons ya utaukamugaruka similarly we goon we uraria mbeca ici no kahuthirwo Michuki ni adirire na andu acio ingi muno ruthlessly na aigi makiagwo na matiri moneka. Of course they died. Riu ukimenyerere muno ndugakorwo ati hindi iria mukiruta waganu ucio ndoro ni waganu ukahuthirwo ukaheo besha hana haria hindi iria gugakinya handu thirikari irenda kunina horo uyu yuke ukimenye no ukanyitwo no ukagwirwo na maundu matigako mari mega. Koguo ri kaba urute wira na moko maku meri wethi uhande thukuma wendie thiu iki uri ogwika wendi thera ngukuigire ithatu ni ikaingiha muthenya umwe ndugeoka undu unginga this will get better. Uria twaingirire Nairobi no ri tiguo tuturaga uthukuma ngiri umuthi rucio gathukuma ngiri na igana muthenya ucio ungi wathukuma 200 kana ka uthukuma no haria waumirire tiho turaga tiho gutura. Ugu ni wega mbeũ njĩthĩ ona agũkũ Mount Kenya na arĩa maraigua mamenye atiriri uhoro ucio waguthi kwina internet no uthii ugathukume tunyamu kuu uguo no ike tumaundu ireke mundu amenye kuruta wira na moko make tondu crime does not pay. In fact crime no ikurage raithi muno. In fact crime does not pay. Crime kills. Yes, it kills. Koguo nimamenye horo ucio wa goonism na kurihwo ni mundu nigetha muthii mukarangire kura ka mugacine kura ka muthii mugashout mundu ucio ti wira mwega. Na I think uligana ni ingeciria it's high time President William Ruto atashukie makinya tondu hingo ciothe acera Nairobi atira trail ya distraction ya imutaru muthe andu maiyetwo andu maiyetwo reke nginya rutie wira guku maiyetwo thimu na ibeti na ndo maiyetwo kuiyo na ngari cokiri tele side mira imagine hindi kindi kiari cera athire akiumira na kuria thikaro na kuria mathare andu maiyagwo nginya matatu thiini. Yes, ucoke unjirie atiriri ai muthamaki ndarona hena gathina niguo ndirakwira atiriri goonism ira drive ni tondu thirikari ni irenda tondu ndiraria na nikio ndakwira atiriri most probably the powers that be ni mara benefit kuma kuri goonism kana ma benefitire kana marabanga guka benefit tondu no na nyamu ici cigwitwo handouts ni nyamu njuru muno niki gigituma urehe nyamu iretwo nyota andu mundu arekirwo mbeca thimu-ini uguo tikunyota maranyota magacinywa ciothe ni wega gu critique undu tondu by the way leader ndakwa ndi mukuru muno ri ni twari na gikundi ga ona tha ici kireho gitagwo Gista hidia Uhuru agwire ahetukire ri ni ugite atiriri ni gukorwo na ithe gutiare gukorwo na runoff na kwari na 6 billion hidio ni guithe twajagia guthurana fine ndairo kuranga aga how many days
tu kiria githurano kiu twaya gukihinya tukiuma thukuru nyita Uhuru ni ndikanaga akiuga atiriri twaga guthii runoff 6 billion ici ri gucikira nyamu ita Uwezo Fund na youth fund ciheo atumia na youth ithu ni twa apply na reke ngwire guti undu ari murito kwa private icio na kuona wari undu wari munene muno no nginya nduge indo niguo twamenyire kwandika nyamu citagwo proposal na business plan na tutio na tumite secondary fresh kuma thukuru eri no nginya umenye kwandika business plan na proposal na mundu uyu uhetwo mbeca ici nigetha amuhere na indo murahe ngiri 20 muri andu 15 ri no nginya mwandike nyamu uyu na no nginya muheane business plan ikuruta we ithu twathondekire mutu wa marigo na ndirathondekire yes gutiri mundu aikirie king'otore kia ngiri icio 20 buku acha hakuna riu nyota tamakimaki umuthi raingira M-Pesa riu gwikatia na ona mbere ona tiga ati uri ogwika nayo yakora fuliza koguo ri ndiri ona etokite Matthew na tondu no mundu narakorwo ahangite akikamiona ri akauga mbe acokerie mwire yeah of course indi uri mamu anyu agarenda kana ringi ni urakorirwo wahikania wi guku guo Nairobi no undu wahikania hena kana kanini you know cut diaper bla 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 okakarigana na rent of course kacho one igoka mweri 3 4 Gordon riu wakiri goda kuria atiriri tukirora njikaniria meri ire rari ku gatagati ka president munini wa muria wari munini wake maundu maya mothe tondu na twina generation ingi turarera cie thuthari ni nona takara mafundithia maundu mega ona kana utongoria mwega to hihi utongoria uria ukoretwo na hau kabereri gutirare na maundu ta maya megie itura ici ciguku rugongo muno ni uraigua njikanirio guku gatagati-ini no kure rugongo gutie na njikanirio icio nyingi hii ni nona ta turahengesha aria maroka thutha uyu ona kana aria maraspire kurugama iturwa ta icio thutha-ini ni turamahengesha na njira nene muno tondu hindi ya mutongoria kana mundu wa gikiro kia mutongoria wa bururi na mundu ukinyite handu akorwo ni tawe munene wa opposition akuaga kero mutongoria wa bururi nake akoyaga kero mundu ari iguru wa ngari yake nagetana ciugo itari njega ri thiku ici andu ni mathomete muno na ni maraigua ruga ici ciothe koguo mwana ri agukura oi kurumana kana gwita mundu mganga kana gwita mundu murogi kana kwira mundu ena matu manene kana kwira mundu ni achungaga ni undu wa kuria marigo maingi niu ago mera go urufu no ni mundu boru muno mau kiarira ari rathukia rira agikomaga mucamania indi indi you know maundu mau no kwira mundu uria ngindari njohero you know yona kamutuko kagakoretwo ho ati hawana plan hawana nini batiri hakiri you know batiri na athuri agima na ni athuri agima koguo mwana uyu ri agukurwo gwika uguo ni wega kugo uguo marauga kugo uguo ni wega sawa mwalimu amwira uguo ti wega lakini mimi ningetaka kuwa president na president niliona anafanyanga hivyo hidi twathomaga ri mwete mumicicigithe jwa tuthomithagia JSC ri amikite sure tamakanitwo all the 42 cabinet secretaries Kibaki na hidi undu ari August 7 no ni ndirikanaga ona tukimagweta ri mari athuri na atumia akindiriku muno umuthi uyu kuri na cabinet secretaries utangenda mwana waku amenye kana ma MPs magi utagenda mwana waku amenye tondu MP ucio ananyita funduki akora mundu no ari farafara na ngari ni iguru akiheana mataro kana akiuga uria siasa cigathii akiheanaga directions but that is a person wina shira wa kuragana that is a person wina shira wa kuya mbeca cia muingi
ruko gudungenda mwana waku ona amenye makabine secretary Samau kana ma MP Samau kana atongoria tacio ona wahota gwithirimuko muno wiguite mwana waku arenda gutuika mubunge tondu riu ri ukuyuria atiriri hihi athikiririe ng'ani na uria ng'ani tuiguaga akinyire tu na ndaragia bunge na ugaga huko bunge hiyo kizungu vingi hiyo ni ya kina Sifuna. Mimi kazi yangu ni kukarabati. Kaligwa atiriri mwana ndagakorwo mundu ucio ni werorete iguru tondu ni ukumaka muno. So atongoria reke makaunagira kanwa ithige na makamenya atiriri maundu maria mareka thaici ri mena long lasting effects hari ciana cia bururi uyu na ona makirega ona mbeca cikiyagwo kana na andu makiaragia reke tukaroraga future ya bururi matuko maingi muno maguka ukarora na korwo wi wathani-ini ciana ciaku ni iragithomera nja ya bururi na ni irathi thibitari njegari tondu ciana icio ciaku ni ikagia ciana ri ciana ciao igakora bururi hana ndi those no guarantee mathomera nja ya bururi ri ati ni maga succeed. Maybe they will come back to this country na moka bururi uyu ri ithi matikagia ciana icio ciao ri igathi thibitari hana ati tondu we ugakorwo wakuire tene ningĩ ona njuga atĩrĩ wakiri ona haha tuhe mũndũ ndaiguire akĩagiu ũhoro wa SHA mamenya kwĩna thĩna mũno arutani nĩ mararehe thĩna tondũ marathiĩ kũrĩa rĩ meritũ yao nĩ comprehensive no mathiĩ mathibitarĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩu marakora ground ni different mũno kabisa makauga atĩrĩrĩ it's high time either abunge na atongoria me thirikari maingĩre SHA-inĩ on board maingĩre SHA maigura tuigua oko ti uguo ithuothe tuingire insurance iyo makoragwo one ithuothe ndio turarihira yes no neo makoragwo ri ithu ni ithu turihaga no ithui ukigo mubunge ahetwo insurance milioni 10 ati ya patient ya gado na matandi ya milioni 5 riu tigo uguo to make the matter worse nironire ati officials are UDA matiregagwo statutory deduction ati SHA acio matirehaga kiria acio no nio matongoretie gutwira atiriri rutai mbeca cia nyumba twakire andu ngoi kiria ngoi mbeca cia SHA ngoi mbeca cia ki I think mutongoria na kiama kiria giratongoria gibati ku lead by example but tuikuraihu muno na maundu mau tondu maundu maingi maria atongoria itumekaga makoragwo magitongorio ni selfish interests wakora ona matirenda turengwo 1.75% ya housing nigetha nyumba ciakwo andu mone gwa guikara marenda ni turengwo nigetha mone mbeca ciakwa kama nyumba marie kandarathi-ini ici mbeca na mone kundu gwa kwendia cuma na mone undu wa kwira muingi rucio riu ndwagirwo gwaka nyumba ati nigetha tu ugatwira uhoro wa manyumba milioni no uraraga nja there are so many other things that you can do no gatwira na it makes sense kaingi ni laziness ya gwiciria Jeff I think I belong to a different school of thought tondu ndigagwo atiriri handu ha nyumba icio ri niki kigigiria twakiganda yes because nyumba icio ikwandika fundi wa waya wa mahigana wa no kiganda ikwandika kuma manager supervisor HR clerk mundu wa kigina messenger andu acio othe andu athomu tariu ri wi haria Limuru ri gukira Limuru town ri haria iguru he andu mani manyumba makitwo manyumba ngiri iganona Limuru Limuru ri kwa na kiganda kinene muno kia njua tanari nikio kuire na tikuga ati mburi na ng'ombe itithĩnjagwo riu ni hindi ithinjagwo nyingi pio ona no uga wega he hindi tureka story haha ya riri andu aria mena ithinjiro cia ng'ombe makiuga maheo uhoti wa kimbeca kana mahurwo njeki mone mbeca cia gwaka either tanari yao kana makirivive iria cikuo tondu njua
nego futha in fact matinage makahe ngui ni itinage kahe ruwanga rwendagio ciringi 5 kana ukaheo thio ukanungirwo ni runako watara kiratu kira wikirite jacket ira wikiraga ni kirauma mbeca cigana no ririkane riri mutongoria wa bururi agika interview ciake nguciria ndikane ingira wathani ni oro ni ndirikanaga uga ati iratu ciarethaire thondekagirwo ai ndikagwo na jacket cio ni ciakuire tara ikipia ri ikipia goza iguaga ni kuri kwi mahiu maingi muno na ciamani ura wikuo thaici wa kiria ri wa etagwo ta KRA ndiritu muriithi iria ri governor ri guciri ni ambitie process iyo ya gwaka kwambiriria uhoro wa uria mangihota gwika validation ya ngothi ndio process iyo haria yakinya no uga wega uga hari muru hari kiganda uguo kirabatara kuriukio turabatara kuriukia nyamu yo huwa handu rahathijagirwo ngurwe na ciare cia thirikari that time government was doing it farmers choice riu ni private kaundu kangi nona kipevu tore na refinery ya maguta thaisi tutiracokerie kwenja maguta turukana riu ndaiguire mugathe mena Museveni nenda gwaka refinery kura gwake ogwe riu maya meturukana na huthire federal na huthire pipeline itu marithie uthambirio ku mathie mathambirio macoke nigetha macoke KPC unjire atiriri ni atia uhuthu tutingi modernize kipevu machine iria ciari kuo nguru cikieherio ithondekwo tondu ikiro kana igia kwengi njeru ni reke ngwire Jeff tondu maundu mamwe ngimeciria no uigue you know uigue kiongo ta kingihura no he muthuri ngwiraga tungithurana 2027 tuthure mundu utakoha andu ndugakorwo tuhiririe muno tondu tugatua maundu maria marekwo thaici ri ni mega na ndukahota kwira mundu hindi ingi ndakaneke tondu akiagire kumoha niki no andu na mathikiriria hara mathikiririe wega reke tuthure mundu ungihota kuoha andu we no reke tuthure mundu ungihota kuoha andu aingire umuthi na uge nie thiku igana rimwe moha nini ngumoha na moho tondu wa riri wa maithoti wa ruthio mito tunajua umeiba tutaragietera maundu maingi we ni uyite we in fact we uyite hana koguo we have narrowed down wona tutirenda kuingi tu uyite kundu kuingi no turenda kundu gutatu tu haha na nijo ndoka haha na diani na kiumia itonete uria waire haha na haha enda kotini ona kamuira kau we wambe uimwo cash bail na tokuo ho ni moho na macoki indo cia na woho na indo cia muingi icokio then from there nitugukorwo twathondeka bururi twaga atiriri ungigoka wike maundu mau mene uko no tungithurwo mundu 2027 okay amongithie kireru kana ugi atiriri isu aya no andu aitu you know in the spirit of cohesion handshake ciana ku acha bwana mundu ni athie kirea okay forgive moici ndungivogi muthi urona gutire capitation mbeca mathibitari gutire tondu cimihuko ya andu riu rita imagine tungiaga kumoha ona niguo gakorwo na kindu tiga capitation ni pana ndo thibitari ndungikora no ni murare mbeca cia cia riri wakiri tondu ni njui twerekire githurano mwaka uyu ukite ri na hihi honge cia thirikari cia hota kugathagatha maitho kidogo ona guku online kurega kuhitukio watho wa cyber crime mwaka ucio na computer misuse irahitukire mbeu njithe itu ni mendete kuingirira andu ngurani muno guku thiini wa nenda cia ukinyaniria andu aya ungimera atia ukiringithania na watho ucio urahitukirio wa computer misuse and cyber crime ningiuga atiriri o tugutuga maundu ma NCIC na cohesion mundu ndakage go criticize na ndakage gwikira mugambo wake na opinion yake nenda-ini ikira na wikire na hinya fiu no ndukarume mundu na ndukaria undu utangi verify ikira undu opinion yaku uti mundu ungikuria na opinion yaku tondu katiba itu ni tuhete freedom ya speech na freedom of expression koguo huthira rurenda wega fiu Twitter Instagram TikTok eka videos ucio they criticize everybody from the president to the MCA to the chief criticize no umenye muthia wa criticism yo yaku ri ndukarumane na nduka insight andu na ndukaria undu utangihota ku justify
koguo aiko to nginya uge ati mbeca nĩ ireio kana ng'ania nĩ araire mbeca no uge ng'ania ri ndarahota ku account mbeca fulani ile irarĩ ministry-inĩ yake utakire mundu ugikuria ni kuga uguo choice of words and then katiba ni cokete igatuhe right tago access to information wina right ta mu Kenya ene umite kuria umagane gabadura ugo kwa ministry ukamandikira marua kana kamera ndĩrenda kuona procurement cia thibitari fulani I want to see how it was procured na ndĩrenda kuona contractor no na ni beshigana na certificate ile ararehire guku nigetha arihwo na waimo riu wina right ya gukiuga kundu ni kurakiiro tondu riu ri I did not get the information muthi ni mana cire igotini and one of the issues tuguciragirira ri ni one petition na petitioner star ya mtata gurugamagire ni aregete kuheo information ni ruhonge rumwe rwa thirikari okay yes na igoti ni rihetukirire uga no mundu cio aheo akonda kuheo then it means those officers there they are admitting uga ni maire mbeca ri it means ni maire and therefore maga kumuhe igoti riuga ni rikwonda EACC ethiko ko gwika investigation so within 7 days ni makumuhe information ye na riri wakiri tondu andu itu no ni moereire ga trend muno ka mihuhu ya kuigenagirira muno uhoro utaramenya kana ni uhoro wa makana ti uhoro wa ma hihi no mataririo mere mashira ma defamation uria mari koro o hard hot idage ugicambia mundu ngihiwa hota kuona undu ngimwegega hihi ungigika tataleure ni wega mbeũ njĩthĩ menye maũndũ marĩa makoragwo nenda-inĩ rĩ wa mbere ti mothe mama number 2 ni no ngorwo ni ndandĩka ũndũ wa ku defame Gordon nowe niwe wasambaza so niĩ ndeka kĩndũ gĩtagwo publishing kũringana na defamation law we kĩrĩa weka nĩ gũ spread so niĩ nda publish nawe wa spread through sharing na ku download na gutuma kiuria guothe watuma na ku retweet wewe nawe uri waitarire uria defamation because you have spread false information nawe ugishare no wafati wa ukamba ukaro do na verify na njira nguhi watho wa defamation ri na watho wa cyber crimes na computer misuse ri wasiumaga mundu wethe wina gadget na wina rurenda rwa Facebook kana account ya TikTok kana Instagram ri yosuma mundu ucio ena a broadcasting platform yani taka radio kanini kana TV kanini kana so yes you maga nataka media station kanini so yes you maga you are under obligation ya ku verify information to otoria inoro ritigitangatha mohoro rita verified riu na kire ureka hari followers ciaku 5,000 ri waikira hare ni gutanga no do na verify no amemerekia ona ndu agituika mumerekia ndu agituika mumemerekia hau inoro matura-ini riu you will be required to verify na waga ku verify ni guthitangwo na watho wa defamation ni watho uri goro muno gwiciria ndana hota cira wa $1,21,000 mundu erirwo arehe 21 million ndu wa defamation it is actually a supermarket wakiri ungikorwo ruta tumundu tule akedigo tumundu andu aringi macambanagia ri guku nende nicio kinyaniria ri ti mundu no ngiro arute $5,000,000 arute gucoka guthia ni ukuohwo tondu wa riri ungiaga kuriha ri wika ugitugirwo civil jail wirago uheagwo thiku 7 show cause why you should not be put under civil jail because of not paying this money that you are ordered to pay riu ri ni ukuohwo na ni ukuria ngima ni undu wa mitugo iyo koguo reke mundu amenye kuhuthira rurenda na amenye ona tariu no na ugu andu mathiaga ati ni product ya mundu ra review
ukacambia ugacambia that particular instance ndakora my client was a supermarket out of 21 million todo wa influencer na na influencer twathitangire undu riu we uthire supermarket yende no video ra record ku ukiura rithiti icio biza ukiura maria ici no undu we ni uthire kugura na riu ciuma hau cikwendagio riu gathukia ritwa riene so reke andu maunire kanu ithige na mamenye dangers cia misuse information and sana cyber crimes and computer misuse act andu mamenyerere muno tondu uria turathiona tukuhiririe githurano ri ni ndiramenya ateti ni makuhuthira muno tondu na ateti thiku ici ni mahuthagira bloggers muno so bloggers mathi mathome watho ucio kana methema wakima mataurire nigetha mamenye no na njira nguhi mundu ni akire undu verified a critic no na dakarumane no ageitho ni Paul Mwangi wa Kigoco na haria mundu ungi uranjira Jeff ni mwaria wega muno horo wigi goons mugunda uraga na rutere nayo bea eninaga ndarwa na igutha ndeto itiragira itheru-ini ni muracira wega muno geithia wakiri na Gordon jetagwo Kimani kuma Komothai auga kinyirai o hau auga turamuthikiriria na muthuri ogwitwo SK wa Ruiru SK kuici tukonete eo thimori ni yako makiatho cia kona na gukuha iriku iyo ya bea na igutha erina ndarwa na igutha message ni nyingi muno ticithoma riu na tondu mathaa maitu ni mathira wakiri ugohoro wambere muthikiriria ni ndakena ni kunyihia hwai nawe na tugithie gutiriha hwai-ini wa umuthi tigana mutigo na thayo na andu mamenyerere bururi uyu turutire na ungi uyu noguo turi naguo andu mamenyerere guthura atongoria ega na matigathure mundu tondu ni ararumana mathure mundu tondu wa kindu gitagwo merit kana uhoti wa mundu ucio kuruta wira uria aroria koguo tugithie ithurano-ini turore na tugerie kwira atongoria na andu aria maretha ite mundu atige gwetha kura na irumi kana na njino na bururi ni uguthie ukite wega na niguo kwagira mukirarie wega na Ngai wa moya amurathime thegi muno wakiri nitwatika muno ni undu waku kuhurana na mbura na netikira woka tucire na njui andu itu ni maguneka ni undu mundu ari handa ngimeka ni kuraura ndungime tuumanja niguo tuumanja tukora ri sakaja yo indagutwira Shohi karibu sana Shohi ni ngumwe kuhana atia tatwire by the kuhana atia niona ngumwira atia tuthi na mbere na tabarira muji karangi tiga we toru kuhana atia juja ni ndwara aya bana no ni kwina mbura no ni kufradete tuguru Friday no ndatigarire riu ni hindi kwambagiriria okay ria keri ya bidi kuga kindu thina ashara-ini tukiraga njui ithano anga ithathatu riu ndatiga githii gukinyirira riu na hau ni ithaa ringi nguhurite mucii ndaira kuu gabura ni kanini muno kalimo kanini tu no guku ikuringanite guku kwanja karindi gakongoya Nairobi ni ndatiga riu ni hindi kwambiriria no ni njega iure ni ya Ngai wega no mundu akimenyerera ndakwira ma tukimenyerera thengi muno wakiri uthi thayo asante sana na ijue no tugubatara hindi ingi tugwita na ijue no urioneka no ndioneka tuteithagia andu aitu gutaukirwo ni maundu megie watho ni tondu Ngai ni akuhete kiheo kiu kia ugi ucio na ndakena muno ni guyitindania na inyu ni guikara na inyu hwai-ini wa umuthi naguo asante thank you so much Shohi kuria andu no marethambia kana system ndona teregucia kidogo star 770 hash wa cheza vieta cheza sport kana cheza box wathi hale ha cheza box wakora hena box inya box 1 2 3 4 box icio inya igiri cio cina mbeca igiri itire uguo we wagwira ira ina mbeca kamenya no wainukia kindu kiega uguo ugi
giki ungigithaka wone ndunona rĩrĩa ĩna mbeca rĩ ũkageria ĩyo ĩna mbeca nginya ũkĩrĩe kĩndũ ndũngĩhĩtia maita mana ndũngĩhĩtia tuothe ndona box nĩ 4 ndũngĩhĩtia maita mana nĩguo at least nĩ ũgũkorwo wacokia hathara yaku na arĩa maratinda makĩũria mũndũ mbeca ahota ciathiĩ kũrutĩra ingĩra M-Pesa-inĩ ciratigwo thĩinĩ wa wallet ya cheza koguo hau nĩho rĩu we ũrathiĩ ũkahinya karĩa nĩ number 5 ya number 5 harĩ namba tũheirwo haha mũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna wothe kana kĩũrio gĩothe no ahũre 0800 0000770 namba ĩyo 08 amecokere rĩngĩ 0800 0000770 namba ĩyo mũndũ angĩhũra akorwo rĩngĩ ndũramenya nĩ atĩa kana no atũma rĩngĩ kwĩna delay ya message no atũma ndĩracokia rĩu nĩ ũkũhũra nĩgetha andũ a cheza nĩ megũgũtarĩria wega makwĩre thĩna harĩa ũrĩ na nĩ megũkĩũtuithania. Thank you mũno mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu twatiriha tabarĩra ya kera ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Niĩ njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Mũthikĩrĩria ngĩhoka no wathoma kaũndũ tuonane mũthenya wa rũciũ o mathaa ta maya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gordon wa Mwangi. Ũtukũ mwega. Wendo nĩguo Ngai andũ aitũ twendanei mũno nyũmba ĩikaire na thayũ nĩ Ngai ũmĩathagĩrĩria kĩrathimo na waigua kĩagia wendo ũmbagĩra mehia maingĩ mũndũ wĩ maũndũ maingĩ wa mwendo kuonana mwega nĩ tũgĩtũre twendaine na tũgũtũra na thayũ tondũ kwaragĩraga gwĩ thayũ gũthakaraga gwĩ thayũ hĩndĩ ĩrĩa yothe gũtũra ningĩ ndũkaririkanaga atĩ kwagĩraga gwĩ thayũ rĩrĩa ũrahangĩra ciana mũrataningata thayũ Jesũ rĩrĩa tũtigaga tigire thayũ ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ thayũ ũcio nĩguo tũtigĩire na rĩ mũthamaki mũnene angĩtũtigĩire mĩgũnda ũhoti wa gũtũnga mũno ona kana igweta inene na handũ ha macio mothe mũthamaki arora onire tũbatiĩ thayũ tũkeririe tuĩrie gwathũkagia thayũ wona mũndũ teta thayũ wendo kamenyaga ũcio nĩ wa kũiguĩrwo tha ũcoka mũhoere Ngai anyitwo nĩ nyota wa thayũ ngoro-inĩ kũne thayũ tũne thayũ nĩguo mũtara atwĩrire ndagatũthũkĩrie thayũ Ngai, nacio ciugaga gũtirĩ Ngai, korwo nĩ mamwĩhoke
mokete etomare kia matetagire kuri hanalia ne kwanga inewo madeko matweraga mwere helia ne mamoru gekuyo na kekiongerera netoge dinga tedayo toninga tedayo toria monene wadayo This isn't just nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Jana nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Kuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash.
Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
ndanyianyiĩrwo nyeretwo rĩaku ndĩrĩkumagia tondũ nĩrĩarĩkĩirwo maitĩka agĩtuĩka mwana wa mũndũ Ngai ndũrĩ ũndũ tangĩka nĩũthikĩte wega kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩũgwatĩire thĩna Ngai ũkatigĩra wĩira ũgũtũra wĩ Ngai ndinacio na ndanyianyiĩrwo nyeretwo rĩaku ndĩrĩkumagia tondũ nĩrĩarĩkĩirwo nĩũthikĩte wega kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩũgwatĩire thĩna Ngai ũkatigĩra wĩira ũgũtũra wĩ Ngai ndinacio na ndanyianyiĩrwo nyeretwo rĩaku ndĩrĩkumagia tondũ nĩrĩarĩkĩirwo. Oh yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũirĩtu wĩtagwo Koi K na nĩ rwerũ biũ rwĩtagwo rwĩmbo rwĩ cama. Oh, na nĩ rwĩmbo ũrathikĩrĩrio nawe ũkaigua nĩ ma rũu rwĩna cama. Atirĩ atĩ kuongererwo kana kĩ. Nĩ rwĩmbo very nice. Nĩ rwega biũ gũkũ nakuo Kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Watana. Thank you. Na atirĩ ũrĩtanganjanie nĩ ngenete na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ waku we gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ndacokia ngatho na ndakũnyita ũgeni. Karibu sana mũciĩ ũyũ wa Ũtugi na Watana. Rĩu arĩ thaa 6:22 njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth ndikĩrĩ nĩ kaũru no gwĩkenera na ngĩcokerie Jeff Mũngana Gordon ngatho mena wakiri nĩ ũndũ wa gũtũtereva wega. Yes, nĩ matũtwarithia wega biũ no na ithuĩ tũtingĩgũithia rĩu makĩria, lazima tuchukue zaidi na tũthiĩ oro wega na ngwĩhoka nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithania wega ikinya gwa ikinya mũthenya ũyũ wa tarĩki 29 mũthĩ nĩ date 29. By the way rũciũ nĩrĩo tũrainĩkĩrĩria mweri ũyũ tiguo mweri ũyũ nĩ wa tarĩki ciana nĩ wa 31 kana nĩ wa 30. Koguo rũciũ tarĩki 30 nĩrĩo tũgakorwo rĩu tũgĩkiugĩra kwa heri mweri wa April ya 2026 na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ mĩaka Jehova nĩ atũhete. Ndiramenya nĩkĩ gĩcokete gĩgagĩkorwo ningĩ mahinda namo maragĩteng'era gĩkane no ũtĩte ũguo kũrathiĩ ũguo gakora mahinda marathiĩ rĩa kamũtĩ atĩ mũthenya ũngĩ ũrarĩ haha kũrarĩ 2020 rĩu thaa ici ningĩ nĩ 2026 na nĩyo nĩ thire. Anyway, no gũcokagĩria Ngai ngatho na tũgakĩmwĩraga thengio hĩndĩ ciothe. Karibu sana nĩndakũnyita ũgeni na ndĩna mwĩhoko atĩ maũndũ mothe me sawa na mothe harĩ ũrĩ no megũthiĩ na mbere na gũkorwo me mega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo twĩ hamwe. Niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria. Ũmũthĩ twĩtaga mũthenya wa Racuria WCW nĩ mũthenya wa ma ladies na nĩkĩo tũkoragwo tũkĩmacokeria ngatho tondũ nĩ andũ ega na nĩ arathime nĩ Ngai nĩ andũ ega na nĩ ũhoro mwega. Asanteni sana, thengio mũno nĩ gwĩcagũrĩra Inooro. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ. Ngai no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega na no egũtũhe hinya no egũtũtongoria kĩrĩa tũgũbatara nĩ egũtũne nĩ tondũ etagwo Ngai. Karibu sana ndakũnyita ũgeni na ndĩna mwĩhoko nawe nĩ ũratindĩte wega kũrĩa guothe ũrĩ yete nĩ ũrĩ ũrathererio nĩ mbura bana. Ndĩrehoka atĩ ndũgĩthereretio nĩ mbura. Maũndũ nĩ mega na nĩ mekwagĩra ona makĩria. Karibuni sana mũciĩ ũyũ wa Ũtugi na Watana. Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ngwenda tũgĩe ndereti ithaa rĩa kuma thaa 7 gũthiĩ nginya 8 nginya 9 nĩgetha harĩa thaa 9 rĩ twĩna mũtungatĩri wĩtagwo Reverend David Mwangi wa CFF kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kawa West. Mũtungatĩri ũcio rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria no ũmũthĩ ndikana we nĩ ũĩ thũ cia ngoro yaku. You know the enemies of your heart. Ingĩkũria kĩhiko-inĩ gĩaku no ũnjĩre hihi nĩ nyonaga ng'ania agĩteng'erera ng'ania, nĩ nyonaga ng'ania hana kũndunya mũtumia, nyonaga ng'ania no andunya mũthuri, nĩ nyonaga ng'ania no ende ngĩaga gũikara wega
nga nä njå maå macio mothe no korwo wä na nja no weri nä å ä thå cia ngoro ä yo yaku thå cia maå ndå marä a ciaku thå ciaku iria citangä enda å korwo å gä thiä na mbere. Do you know the enemies to your heart? Ngoro yaku rä tugaga nä ho muoyo waku rä nä å menyaga nä a matakwendagä ra wega nä å menyaga nä acio makå hoyagä ra maå ru na nä acio matakwendagä ra å thereme na wikare wega ona to nginya makorwo marä andå nä å ä no nä å ä nä å ndå å rä kå nä å ä nä kä ndå kä rä kå kä u kä giragia we å thereme. Nä ngwenda kå igua by the way nä njå ä nä kaå ndå ingä koria no korwo å gä gatarä ria horo å cio ndä nama nä å ä na ndä na mohoro å cio ngä å rio no å hote gå korwo å kä å cokia nä tondå nä tå kå mä arä rä ria the enemies to our heart tå gå korwo tå kä aria ndeto icio må thenya wa å må thä no mbere ä yo rä ndagå thaitha må rata wakwa ndä renda ngå igä re thiri ĩndi kwä raga må rata mwega nä å rä a å kwä raga hä ndä ä rä a handå hena bomu hä ndä ä rä a handå hena indo ngikona må rata å tarakwerekeria kå rä a kwä na indo cio ti må rata gu cio nä må ndå å renda tu å kå hå thä ra å ru å guo acokia gå tiganie nja niä ndä må ndå wendete å rata witå å kå re ndä må ndå wendete tå gä kå ra twä hamwe na ndä må ndå wendete ona kuona wä na kaindo hä ndä a ndaigua wä na kaindo gaku å horo å cio nä å ngenagia rä u må thenya wa må thä ndärenda ngwä ra ndärenda å thikä rä rie wega tondå ona ira no ndärakwä rä te na nä ngwenda ngå tä tä rithä rie oro wega makä ria atä wä na mweke wa kå hotana mbia wä na mweke wa mbeca cia narua narua oro rä u tå raria nawe no å korwo wingä rä te kå rä a gwa cheza na ndirenda atä ndinde ngä kwä ra maå ndå maingä ndärenda woe thimå yaku å thiä harä a star 770 hash na ngiuga å guo niä nyendaga gwä ka å guo ngä kaga star 770 hash må ndå må gä angä reka å guo twä nake star 770 hash å gacoka å kahinya okay wahinyaga gå twara ha cheza nä gå kora cheza aviator nä gå kora cheza sports na hene rä rä u ndärenda gå gå tå ma harä o itagwo cheza box nä ya namba ithatå ona nä å kuona ä hau ya namba ithatå gathiä hau gacagå ra box ä rä a äragwaka rä u ndacagå ra box 1 erwo njä kä re pini tareke nyone ngoja leta hiyo pin good nekä ra pini yakwa nä gwä kä ra pini yakwa rä ngacoka ngathiä rä u kwa message nyone kana ndehotanä ra congratulations good watharika yanyendete atä ngai wathari ä kå nengererio kä banjä ka andå a ngai wathari ndanengererio indo star 770 hash ndathi harä a ha kä ndå gä gwä two kä ndathi harä a ha kä ndå gä gwä two cheza ndathi hau ndekera ndacagå ra box 1 nä ndacagå ra box 1 we no å cagå re box ä rä ngä recirä ria ä na mä nyaka wona wathiä hau maå ndå maku na mo magäkorwo me maå ndå mega thank you teng'era star 770 hash star 770 hash teng'era handå hau nä å gå korwo wä mbere må no na maå ndå maku nä megwäkorwo me maå ndå mega thiä å hotane message ä rä a å gå tå mä rwo kwandira nyone nä atä actually ndahotana tondå ndarä na balance ya ciringi 46 rä na ciringi cigana magana merä ma 33 å ngä ruta 46 igå ka cigana alafu magana 233 icio rä nacio kaunti-inä yarä na ciringi 46 ndahotana ciringi 187 na shilingi 187 star 770 hash star 770 hash ndenda ucagure cheza box ni namba ithatå wona wacagura cheza box njira kana wahotana njira kana indo nä cioka njira å rä a gå ikarä te tauga nä star 770 hash na ciakuä nacio rä u ciakuona ndenda kå u ithä ndenda ciringi 233 njigä rä re
Rĩtwa Sarafina Salim rĩheanwo
Oh yeah, so cia tumwetaga mundu gwitwo Sarafina Salim. Oh, thank you Sarafina Salim no cia rauga ndekwenda mataro, ndarenda mataro macio mao wacha wakae nayo. Oh, very nice. Na rwimbo rũu nĩ rwakania engineer Simon Muigai mũno rũmwakĩte biũ, ndarahutĩka mũthuri ũcio arauga onake ndekwenda gũtarwo, mũndũ nĩ eguna na mataro make. Ĩno nĩ ndũrĩka ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ nĩ imwe ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minnesota, rauga hata mimi sitaki hizo mataro zenyu, kaeni nazo, kila mtu akae na kitu yake. Very nice. Na ndona mũthuri ũngĩ, by the way, mũthuri ũngĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cocoa Beach kũrĩa Florida, ũtagwo Cege, no Cege nĩ wa Kĩmende, no rĩu agĩikaragĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cocoa Beach kũrĩa Florida. Cege rĩ, tuge aumire Kĩmende akarĩme waru kũrĩa Cocoa Beach. Cege ndũkĩrũmĩte, ndĩonire nginya arĩmĩte managu. Cege mama hadi auga Amerika nĩ gũkũraga nginya mĩcege. Ni ndirĩ ndona mĩcege ya Amerika, ndionire video ile ya mũndũ gwĩtwo Cege wa Step. Cege wa Step no wa Kĩmende, is a comedian. No urute mũkĩmende Kĩmende, but kũruta ũkĩmende thĩinĩ wake nĩ ũndũ mũritũ. Mũthuri ũcio ena makĩria ma ĩka 10 cia waru na managu. Cege nĩ hatari. Cege nginya nĩ aramakirie na njĩra mĩtambo-inĩ mũno aja ndĩmũgeithĩrie macambĩki mothe ma kũrĩa kwao Kĩmende. Geithĩka mũno Cege. Mũngĩona mũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe akoragwo kũrĩa Atlanta, Georgia, mũgeithie mũno. Mũngĩona mũthuri ũgwĩtwo Vita Gacaũ mĩtambo-inĩ mũno. Ũyũ ndahetũkagwo, anjĩria ndĩ mĩtambo-inĩ, hata mimi karibu sana, anjĩra twĩ hamwe mũno na akĩgeithĩke na ngeithĩrie ma veterans. Ũyũ mũthuri nĩ andiraga na ma veterans, akoragwo mbere mũno, mũthuri mwega na ndakĩmenya mĩtambo-inĩ biũ. Geithĩka mũno mũthuri ũgwĩtwo Peter Gacaũ. Very nice. Turathiĩ wega biũ, tuichonjo. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ wageithĩka baba. Salimika sana Michael Njogu Kĩbĩrĩgwe. Hena mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere, ndamuona Pastor Masharia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Waithaka, nake ndamuona mĩtambo-inĩ biũ, ranjĩra nĩ hega hau. Akondani. Na thengiũ mũno arĩa marathiĩ na mbere na kũnjĩra atĩrĩrĩ, cohi nĩ ndarĩa ciganona, cohi nĩ ndahutia ciganona, ona korwo nĩ igana kĩrĩ rĩaku mũnene. Mũndũ ũgwĩtwo Kanyĩre wa kuma kũrĩa thoko ya Mũthurwa, we nĩ ũrĩte kĩndũ kũrĩa gwa cheza kana wetereire kĩmũnene wakwa rĩu Ngai ithe witũ. Rĩu nĩkĩ we mũndũ ndũthiĩ harĩa na no gũkĩhinya. In fact, by the way, ndera mũndũ atĩrĩrĩ, ĩno rĩ ona ndĩrĩ na complication yona hanini. Nona wathiĩ harĩa wĩkĩragĩra namba, ako wĩna kabambe kana wĩna gathimũ karĩa ka button, hihinya *770# ũhinye ga kũhũra. Wahinya ga kũhũra rĩ, nĩ ũkuona ya kũrutĩra tũnyamũ twĩho, ĩgũkũrutĩra namba 1 nicheza aviator, namba 2 nicheza sports, namba 3 nicheza box. Ni ndĩragũtũma hacheza box, hau nĩho ndĩrenda ũthiĩ hau hacheza box. Hau wahinya 3 rĩ, ũkahinya ũkauga kũhũra ũgekĩra okĩrĩ, ũkahinya hau ĩgũkũrutĩra tũbox tũna. Rĩu ndĩrenda ũcagũre ka box kamwe kũringana na kithimati gĩaku, kismati gĩaku, kĩu nĩkĩo ndĩrenda ũhũthĩre. Wanyita mũndũ wa Ngai, ũrore tũbox tũu ũcagũre kamwe karĩa ũkuona. Tũbox tũu nĩ tũna, twĩrĩ twĩna mbia, twĩrĩ tũtirĩ. No tondũ we nĩ wahinya *770# nĩ wahinya 3 ĩrĩa nĩ cheza box, rĩu we ndĩrenda ũcagũre ka box kamwe hau ũgekĩre hau, kana wacagũra 2 kana 3 kana 4 kana 1 wekĩre hau. Wekĩra ĩkĩra okay, ĩgũkũrehera wĩkĩre pin. Wekĩra pin yaku rĩ, warĩkia gwĩkĩra pin yaku ũguo, tarora message ya akone akwandĩkĩra congratulations wĩna indo. Na indo, by the way, no wega njuge indo rĩ, ti atĩ ũreka atĩ, ti atĩ indo icio atĩ irathiĩ M-Pesa direct, aca ciraingĩra wallet-inĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩna mbeca kwa M-Shwari, no nginya ũcirute kwa M-Shwari ũcirehe rĩu kwĩ M-Pesa. Kana nĩ tũranyitana nginya rĩu hau mũndũ wa Ngai. Tathiĩ ũhihinye *770#,
wikire uthi hare ha kindu gigwitwo cheza box, uhinye cheza box, ucoke wona wahinya cheza box, wona wahinya cheza box, cagure ka box gaku kamwe, wona wacagura ka box kaku kamwe wikire pini, wekira pini wahotana reke menye no gikorwo wina thina oro wothe ta njuria kiuria 22989 22989 ungikorwo wina kiuria ona kimwe njira *770 hash *770 hash. Tafadhali mtu yangu, tafadhali ndugu yangu, *770 hash. Tafadhali ndenda wina bia ni ndirenda wina bia ni ndirenda wi mundu wina indo hana. Mimi sitaki mtu ambaye haina kitu, mimi nataka mtu ambaye iko na kitu. Bothe ni muthenya wa andu, bothe ni muthenya wa andu ngihota gukenia andu ayo utari bia. By the way, ahikiri kozi matirakenio ni mundu utari indo, tondu ri bia kama ngia indo ciaku munene. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Windstorm Studios. Sakira kujareria kaenda kueteria te ananduge nano njuge sorry unjoe sweetie ondo na magone kuyanja ringe wisiragia ngaigwa kiongo kiayua yehaega kenjigura ngoro agekirire nikiwanie ondo nasokire kunjareria kaenda kueteiria te ananduge nano njuge sorry unjoe Maina Tubros urioga soso kigumo John Farm, promoter wito Korea USA. Nindura mwamono ndakuririkana nanda menyore ndakwendete sweetie niwa nditoirie muturire rimwe ngariro takana wagikirire nikiwanie ondo nasokire kunjareria kaenda kueteiria te ananduge nano njuge sorry unjoere Liz Clements Oriobihi Towers Salimio Mwangi wa Dekeza Dekeza Tours Niwangenagia muno turi nawe Nindiriragiria tunanerenge Nari ngore no yakwehorere Jokwa ni gikeno ndari nakio Wagekirire nikiwanie Nondo ndacokire kunjariria Kaenda kueteiria te ananduge Nano njuge sorry unjoe Waka waka wa Mombasa No radius spare parts ya gari Wenda kwenda tena kwa ndore gethimi Ewa ndore umaga ngoro thini Tungigasemania ningakena Ego nyumborere mahetia Bagekirire nikiwanie Nondo
Nondo nasokire kunjariria aenda kuwethiria teana nduge ano njuge sorry unjoe Alex Maina wa Alma Logistics geithiria Jane Sami nasokire kunjariria aenda kuwethiria teana nduge wera sorry sweetie unjohere agikirire nikiwanie Nondo nasokire kunjariria aenda kuwethiria teana nduge wera sorry sweetie unjohere Choroge wa Dondori Eoria Wilson Yedia Chobu Kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe Ndikenda gukwenda ringi Teresia
Uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiondo kia ngoma giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiondo kia ngoma. Teresia, uyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane. Teresia, uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie. Giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma kiondo kia ngoma kiondo kia ngoma giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma kiondo kia ngoma. Teresia, uyere mesiria makwa uikarage namo ndige gugwiciragia. Teresia, uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukuinira. Giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiondo kia ngoma giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiondo kia ngoma kiondo kia ngoma. Teresia, uyere thimu ino yakwa uikarage nayo ndikanywe nguhurire. Teresia, uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga. Giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiondo kia ngoma giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiondo kia ngoma. Kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiondo kia ngoma giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiondo kia ngoma giki kiondo kiuru kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiondo kia ngoma. Oh yes, rwimbo rũu nĩ rwa Tony Young, tũmwĩtaga Dangote. Rwimbo rwĩtagwo kĩwendo kĩũru kĩwendo. Rũu rwimbo harĩa rũnginyĩte rũrũ harĩa rũnginyĩte ta makona ndiramenya nĩ atĩa. Rwimbo rũrũ nĩ rwĩna mũrĩo men. Very sweet, rwimbo rũu nĩ rwega. Thikĩrĩria rwimbo rũu ũkaigua thank you very much. Nduru wa Njogu nĩ arũhetũkia na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega tondũ we mĩtambo-inĩ aranjĩra no atũthikĩrĩria wega biũ. Niĩ ndĩ na kĩũria ndĩrakũria, nĩ ũĩ thũ cia ngoro yaku nĩ irĩkũ? We ũngĩikara ũguo rĩ, he mũndũ ũngĩikara ũguo akwĩre atĩrĩrĩ, niĩ thũ ciakwa cia ngoro ĩno yakwa nĩ ithatũ. Ya mbere nĩ ahiki, ya kerĩ nĩ njohi, ya gatatũ nĩ mbeca. Niĩ mũthuri wa nanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ cohi Ngai anyimire mbia tondũ angĩhe no ndĩnyarire. Niĩ nĩ njũĩ no ndĩnyarire. He mũthuri wanjĩraga ũguo, nĩ cohi Ngai anyimire mbia nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũyũ ũmwe nĩ tondũ Ngai nĩ oĩ angĩhe mbia niĩ no ndĩnyarire ũguo. Mũthuri ũcio nĩ eũĩ
yani ndathikiririe ngai uyu ni ayuwi uyu ni ayuwi tondu uyu angiheo mbia no enyarire undu muno ngimwira ngai riria riona ni wa machua ri riu ucio ni ayuwi tokorwo we ringi thu cia ngoro yaku ni ahiki thu cia ngoro yaku ringi ni kuona andu aya athikati makihetuka hau ndwendaga itheru aui igua tongia babo so ndiramenya thu ya ngoro yaku ni iriku iyo niyo nderetie ria twina na ngwenda kuoya thimu ithaa riri ringi ni ngwenda by the way wiiturure no unjire thu ya ngoro yaku no unjire niki no niki kiu ona to nginya gikorwo ari mundu kana ki but who is the enemy of your heart niki kiu giikaraga ugiga kuima thayo ukaga thayo ona hanini waikara uguo weciria horo wa kindu gigwitwo kindu kiu aingi ni kamnywe so arume ari angi nao ni ahiki karaga uguo ageciria horo wa hiki akaigua tangiguruka mwathani akauga ngai endi ngiteithikanie we ndikimenyaga ni atia niki thu ya ngoro yaku ni iriku thu ya ngoro yaku ikoragwo ari iriku mundu wa thu ya ngoro yaku ikoragwo ari iriku tuonge ndenda twarie muno ndenda twariririe ndeto wega santeni sana na thank you muno ni gucagura Inoro thank you ni worathie na mbere na gututhikiriria haria hothe uri asante oh yes go ni kwa Inoro ni muci wa tugina watana na turathie wega muno turathie na njira imwe njega turathie na njira njega kabisa oh yes na tigetie ndagika o inya nigetha ihande wega ta mugwanja tigetie ndagika inya nigetha ihande thaa cigana ta mugwanja turugie ithaa naona turugie ithaa ndugetikire kurugia ithaa utari na mbia ndugetikiririe kurugia ithaa wi muhari tondu niona no unjiguithie unjire atiriri hi ndiramenyaga uria kurathie na mbere na niguo ngigutaririe tariu ndiraikara uguo ngagutariria ngakwira ni *770# *770# nwanyita *770# niki kingi urenda na ngakwira wega wona wathie hau waingira thiini wa kindu gigwitwo cheza waingira thiini wa cheza hena option ithatu hena cheza aviator hena cheza sports na hena cheza box na tondu ni tukugwirire atiriri ni ndi agutwara haria haki ndu gigwitwo cheza box neo ya cheza box ni raithi makiria cheza box yona nduratinda ati ugithie na gukwanga kana gukwanga na kwanga nako cheza box ni ugathie ugacagura box iria iragwaka ukoya box iyo ukehotanira mbia ona ndureterera a minute ni hau na ndina mahe mundu riu ta thaa ici wikarite hau urauga atiri igua cio na ndari mama he mundu wikarite oro hau cio ni andu uri urabatara kwihuga mundu wa gukuonagia maundu moru tagerio muthi wone uria guguthie na by the way reke ngwire aikorwo ni uraigua ngoro yaku ndirakwira ugerie tiga angikorwo ni uraigua ndurenda kugeria tiga no angikorwo wina bata wa mbia ri hali hena box inya igire ciena mbia igire itiri na box ici igire ciena mbia ri o box yena up to 100,000 Kenyan shillings koguo niwe wingire hau *770# shagura number 3 hiyo ni cheza box thie hau ha cheza box itikira ati waingira hau ha cheza box wathie woya box iria ina mbeca shagura box imwe no micagure na ngoro yaku maundu maku maikare wega *770# mothe turathaka kindu gigwitwo cheza box Sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, we mlevi niumbe njia wa maana we mlezi
pakukuibia dia. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, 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 naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Nilifeli sekondari kwenda chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matai mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana we mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia. Hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, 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 naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Osho, kamwana wa Njeri. Leo sasa Turibo nyinete tuinge kimwirore ndanateo na gwikanio mane wendo no muthe ndina uira ndiro nire kairetu na orari na tigwetu ametugo yako ni mega na wendo ni machua ukayera tande muoni ona ndo itonde mwere gakande ko kairetu kare nire ndakuhikia ukayera tande muoni ona ndo itonde mwere atuyo niwe watuika verified wakwa Kinyetano, kesire dikenda lenge na katitwa nengo tueka hitimania wendo nolire no nire gaka endora sokire wothe ndiraigua ninguhorera ni manga inaritha ukayera tande muoni ona ndo itonde mwire gakandiko kaire tukare ndire na kuhikia ukayera tande muoni ona ndo itonde mwire atuyo niwe watuika verified wakwa Maina Tubus mwede wa shuma egaka kama verified nikure mare na oira orianda na inyoge sande ngisaria wendo ria wama na ndingire naona kinyana maguru meri
gĩtĩikarĩro kenete kuma mũthĩnĩ we yakwa kwĩnimbi macini ũkaiyara ta ndĩmuonie ona andũ itũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiyara ta ndĩmuonie ona andũ itũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka verified wakwa Andro wa Simplex Kiserian Salimia John wa Precious Gadgets Kitengela Nakuna wanake wako Kairetu wanake wothe Na ninge maũthĩ makwa Wĩkenagĩre nĩmo Ndũraga nĩmenyereire Ndikanage hinya wakwa Onjetereire nĩngagĩa Permanent wakwa Ũkaiyara ta ndĩmuonie Ona andũ itũ ndĩmwĩre Gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia Ũkaiyara ta ndĩmuonie Ona andũ itũ ndĩmwĩre Atĩ ũyũ nĩwe watuĩka verified wakwa Ndĩ nacio kana ndĩrĩtwa ndĩ narĩo no ndirĩ ndona kairĩtu kĩgani gakũhikia akũrĩha niĩ ndanona koniĩ cũcũ ndĩ na mũndũ no maitũ njeni akanjĩra hau nĩ ũratuoera ũkaiyara ta ndĩmuonie ona andũ itũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiyara ta ndĩmuonie ona andũ itũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka verified wakwa Saimo Wativas Salimia Mwanzia wa Robo Queen Ore girigiri Chua Reu sasa Nĩguo nĩwe watuĩka verified wakwa Nĩguo nĩwe watuĩka verified wakwa Gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia Nĩ rĩu Ũcio mũ verified Waka mwana Ũcio mũ verified Na mũraigua Disajo Salimia Kioko sana Kamwana wa Jenny Yes, so tumwetaga kamwana wa Jane rwĩmbo rwĩtagwo verified wakwa ndiũ kana we nĩ wĩtagwo verified nĩ mũndũ waku kana ndiũĩ kana nĩ ũgĩtagwo verified kana gũkoragwo ũgĩtigwo oro ũguo tokorwo ma ũikagio nja gĩthemba kĩu tokorwo ndwĩragwo nĩ wendetwo mani tokorwo ũtiganagĩrio oro gĩthemba ta kĩu ngamenya nĩ atĩa no ningĩ ti ũhoro. Thank you very much. Tũrathiĩ wega thaa 7 rĩu na ndagĩka 14 thank you muno wewe tikirite kuingira mitambo-ini thank you very much asante wewe mundu wa vatawe wewe mundu ya nguvu kabisa na ndona ya mundu gwitwo Njoroge Mũgatũndũ kuria Sawera na Ivashara uga ni kiega ni gĩa kũgũrũ kũu mũrĩithi cema guka digital akia mũtuĩro nake aranjĩra handũ hega nĩ aratũigua wega cohi tũthakĩre ya cia kĩgongona cohi hera pole family ya Mwathi nĩ gũtigwo nĩ baba wa etagwo Gacaja kahurũkio gwake mũciĩ Matanya nĩ njamba ya Matanya kũrĩa Bahati na Ikũyũ poleni sana family ya Mwathi cohi kwerwo atĩa Wednesday ya WCW nĩ njega itagwo Gaicũri na ndĩ mĩtambo-inĩ mũno thank you mũno Generali vipi mpaka tamati ũcio nĩ Mose wa Kĩa Mwangi na mimi ni fan wa team Chelsea na tusafika final na tutawini hiyo kitu bwana ngoja tuone vile kutaenda Kanyiro waku Mũthuru wa thoko thank you brother ndakuona nawe na wiki alida nawe wangare ajira ekwo vio no ngitagwo etete Gaicũri nĩ ngũkuonete githĩtigwo aya mũrĩithi cema tũtiuma nawe aya
mundu gwitwo Kanyiri wa thoko tuma nawe. Hena mundu ajira baba Shiro vipi? Show iko top, salimia mafans wote sana. Warashuri, alafu kesho salimia my classmate Ng'ang'a wa Njoroge. Haya, mathoma na Ng'ang'a tulikuwa kule shule Kenya Mass pamoja, class of 2016 jitako gitugati gya Komodhai. Haya, incoming Komodhai MC jitako SK Ngorimo aliko gaya kihigia wedi waku. Haya, kihara wathuvukio nake ndamuona thengi muno. Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu, thank you very much. Mitambo ine muno muno haria OJ Nebrilo arauga ndimugeithirie Peter Mogo kuma kuria Karau Nyandarua, thank you munene wako. Haya, getting you loud and clear gitoga tosh waku Masimbara Shamata. Mitambo ine shohi kwarwa atia ida wa Faith Ketheka, salimia mashabiki wote wa Inoro. Kuna jambo moja ninaomba. Okay, sawa ndona ndeto yako ihoro ndari fatara guthoma riera niguo. Haya, shohi gwethayo guko gwitu no mbura nene ucio ni mundu gwitwo Jaful kana kirimo kia Ngai. Mitambo ine muno arauga akosete mbaya. Riu eri yukani unyandikire ndumiriri yako yamenya ni atia yamenya ni namna gani na maundu mothe makiri mega na ntuguthi oro wega. Asante sana, thank you very much. Ndigwiciria ndona mundu gwitwo Frozi wa Irimo wa Karaji. Frozi wa Irimo wa Karaji aragerera kuria Facebook ndako ndamuona na ndio horo mwega. Frozi wa Irimo of Karaji, we have seen you. Ogeithania muno kuria kundu gwitwo Karaji Frozi. Ndakuona wega bio. Okay, kenyone riri kenyone nakana mundu wake jikirio amenya atiri bata wa yes ekaire tugetagwo Joyce Vania gakwa kuria kundu gwitwo Switzerland ya mitambo ine muno na kondona nikaratuthikiriria online rago kuria Switzerland. Salimike sana mundu gwitwo Joyce Vania. He madam ugi gwitwo Mercy DK ni muiyo yo nigukunegereria ngoro wake ida rigedi ya ngoro uguo koragwo kuria kundu gwitwo Rishauford. Ne mitambo ine muno ni atugeithia. Thank you very much. Ndakondo na Shega Stephanie kukuonete no ngeitageithĩtie by the way nduro wa Njogure ndiagĩkuona munene wakwa ongahena haro handu hau. Good, riu ni wega tugithii oro wega. Ndarĩrĩ ririkana ndĩrenda wĩhotanĩre mbia, ndĩrenda ũkorwo wĩna indo, ndĩrenda maũndũ maku maikare wega. Twarĩkanĩra na twĩna kĩrĩko nawe atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩoya thimũ yaku, nĩ ũgũthiĩ harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo cheza na maũndũ maku nĩ megũkorwo me maũndũ mega. Ũndũ ũcio nĩ twarĩkia kũrĩkanĩra twĩ nawe, nĩ twawaria ikana wanyita. Ũndũ ũcio nĩ twawĩka atĩa, twakorwo tũkĩwaria. Koguo we ũngĩteng'era oro hau orodha ici no jigue kenete muno hari ha star 770 hash star 770 hash. Ungitikira kuingira hau uko wikite wega muno maundu megũkorwo me sawa. Ũhoro mwega ũcio nĩ gũkũhoya ndĩrakũhoya tafadhali ngĩkorwo rĩu star 770 hash thiĩ ũhotane tondu mbia nĩ nyingĩ. Ũrathiĩ ũgacagũra cheza box, wathiĩ wacagũra cheza box ũgacagũra kaboxi kamwe harĩ tũboxi tũu tũna, kamwe karĩa gegũgĩtua mũhotani. He tũboxi twĩrĩ hau twĩna mbia, he twĩrĩ tũtarĩ. Koguo we wacagũra we gũgũtua mũhotani. Star 770 hash. Ũkana wanyita ũhoro ũcio star 770 hash. Sawa, au hatiri ati undu ungi koro hau ikira hau cheza kama wewe. Tunauga ni cheza na ucheza box. Mimi nataka pesa upate maundu makoronge sawa. Giukari rĩrĩa ũhingũrĩre thimũ yakwa getha twarie ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩte atĩa, maũndũ marĩa magiragĩrĩria ngoro yaku ĩkorwo ĩna thayũ, the enemies of your heart. Nenda tũmarĩrĩrie.
Mamirire we mũrwaru ndionaga toro nĩ ihoya Dadi ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire Ndareie ondetwo nĩ aratanie njokie ngatho Ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ Ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ukana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ukana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Kaithe no nungaga atĩa enda gũkuhĩrĩria ũru Na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ Iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka Mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka Mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ukana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ukana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Ũikaragia aratathi ũkamera ũrĩa twarĩ thĩna Kahĩtũko kanjorota ĩno kaheana cia gwitũ Irikanaga Jabezu ũrĩa wacenjeirio rĩtwa Irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku Irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba Na teretha ta guoko tũhingie wendi wa baba Irikana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo Ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ Ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Ngenaga mũno ngagoca na mũrate na kĩndũ Ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ Na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie nani Mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ Mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Ũtoraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra Oro nawe watherera wa mathani ngakũnyita Gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ Ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra Ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ no raragio nĩ magoto Ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai
Oh yes, ucio tumwita mundu gwitwo John Bogwa rwimbo ruru rwitagwo rucio no Ngai oe. Rwimbo ruru ni rwega, ni ruthaka ruru. Ikiriria rwimbo nginya ukaigua ngoro yaku ikihucuka, ngoro ikaigua ngoro ni yagia thayo Oh yes, riu hatiri ati undu ungi ndenda kwaraniria nawe riu thimu niyo ndenda kuigua kana iyo ni ndenda njigue good thimu i chonjo good thimu i sawa sawa thimu i chonjo na hatiri ati undu ungi thimu i sawa sawa thimu i chonjo riu ndenda kuigua atiriri enemies of your heart ngoro yaku niki kimigiaga niki kimigiaga niki kimigiaga ngoro iyo yaku ri egiagwo niki ngoro yaku niki kimigiaga tondu ni o mundu ni ari thu cia ngoro yaku ikoragwo ari iriku korwo no unjire thu cia ngoro yaku ikoragwo ciri iriku igukena tondu ndirenda twariririe uhoro wa thu cia ngoro citu. Hello Inoro, we mwega? Ile kwa muno. Karibu sana, niye njitagwo Cohi, wewe witagwo? Njitagwo Ngugi Akanyewi. Ngugi witu ndukihorie karedio kau ni karangia mwena uyu, kahorie tu o tukiaragia. Okay, ni wajigwa riu. Riu ndakuigua wega Ngugi. Ati thu yaku ya mbere ya ngoro yaku ni iriku? Ni kwaga indo. Kwaga indo iriku? No indo ni nyingi munene wakwa. Besa. Kwaga mbia. Ini. Kiu nikio number 1. Ini. Aya, number 2. Number 2 ri. Nikwaga andu aya. We na itiga itheru ri. Ndungiaga indo icio ciothe. Okay, no ni wega ndimaugaga atiri ungiaga mbia no wage andu. Ini. Riu we ni wagite mbia ugacoka ringi oho kaga andu. Ini. Aya, tuthie thina namba 3. Tuthie namba 3 riu kiria kingi ningi kigiaga ngoro yo yaku. O mundu arahe 3. Riu urenda tuguteithia atia? Ungienda guteithio atia? Ungienda thirikari iguteithie iguteithiriria atia munene wakwa? Thirikari kana ona ithui andu a wendi mwega? Riu ri ingenda thirikari mawira etwe mawira. Ndukwenda thirikari kana andu a wendi mwega magucaririe mutumia mwethe mbia hamwe? Ndigo mutumia ri ngwetha. Thank you muno muthuri. We mwena uriku? Ndaiyaga Ngugi Akanyewi mwena wa Kamwangia tundu no thi. Twagikena muno kwaria nawe. Ini. Asante sana. Thank you muno. Thank you very much. Good. Thank you. Okay. Riu atiri ati undu ungi tuguthi oro wega biu no turathi ni ndenda kuigua thu cia ngoro yaku ni iriku. Hello. Kwerwo atia wi mwega? Ndikwega biu niona ni ndi mwega njitagwo Cohi. Njitagwo John T. John T. Undu kugathi atiriri. Nihandigia mundu ngoro ni riri. Ta ex wa mundu. Aya, ex ya mundu. Ndaigua horo ucio riu ri
riu tawe ni ex uraguturithia ngoro etagwo atia mundu ucio wagwikire wiki nayo ucio etagwo Wambui kwanja Wambui kai wendete Wambui atia mundu uyu ona kwenda muno makiria ndĩrenda ũrĩa wa wanake ona rĩu agĩthiaga nĩ ahikire Wambui kana no tũmũiguithie Wambui tamaka nĩ anegire nĩ akũregire biũ atita kũndega tamathara tondũ rĩu rĩ ndathiĩ na gũkũ na ikuĩra ngĩtwo wĩra ona rĩu ngĩmweta itũgende ũkĩmwĩra mumagare nake akĩndia atĩ nĩ ekũnjeterera nani nĩwona nĩ ndona gĩthiĩ ngĩkĩra kĩo ũkĩruta wĩra biũ mũndũ nginya itarĩ na indo cia nyũmba ngĩgũra aya hĩndĩ ĩyo nĩ ũroka ũkamũrora araikara kwanyu kana araikara o kwao hĩndĩ ĩyo ndamũtigĩte mũciĩ gwaku rĩu ndaigua rĩu na warata nĩatĩmĩra kana ndĩgũkĩhagĩra aya nakwĩrĩa rĩu athire agĩthiaga ũguo Wambui athire biũ biũ nĩ mwarĩ na kana nĩ twarĩ na kana no athire agĩthiaga nako biũ biũ nĩ ahikire ka hihi arĩ o kũndũ tũngĩkĩmwarĩria ndĩkũrĩkia mũno tiga kũrĩra atĩ ahikire kũ tiga kũigua ũru ahikire gwendokire ũkombora rĩu barokire gũikara gũkũ mena mũthuri wake Ngai kũũ rĩu Gatũndũ kana nakũ buroti no ndĩ no ndakĩmenya kana ndĩ gũkũ koguo ũmũririkanaga ũkaigua ũru aigua ũru ũngĩagwo na gũthakĩra mwana wa njothi wa njaro nĩ rũrĩkũ rĩu ũngĩenda gũtema naruo ũrĩa kana he rũngĩainĩire kana wameneire kĩnayo no yahĩndĩtie ya mbere matondũ rĩu na mwathanĩrĩ rĩu Ngai rĩu tũgwĩka atĩa nake rĩu nĩ nani ngiuga atĩrĩrĩ megũitĩka matigĩrĩ muoyo rĩu no nĩ ũrebanga ndĩbangĩte gwĩbanga rĩu rĩ no ngĩkinya mĩaka irĩtu mũndũ ũrakĩenda gũkwĩhika niĩ ndĩ single wĩ single na ndũreciria no ũringwo character development ĩngĩ wĩyũmie Wambui nĩ ekire mwanake ũcio ũru Wambui we twambe tũmũthakĩre rũĩ tondũ Kai ũyũ mareke rekei tu tũmũthakĩre rwĩmbo rũu mawe Wambui rwĩmbo rũu rwagũkinyĩra we mwanake ũcio araikara na thĩna ngoro yake ndĩrĩ na rwĩmbo rũu rũkinyĩra wa
Yes, rwimbo rwetagwo ndĩti ya mbere twetio nĩ mwanake ũcio atwĩra nĩ Wambui nĩ wetho ya mbere ĩrĩa andiraga nayo ya ngoro yake amwĩta Wambui atĩ ahikĩtie Wambui na magĩikara na Wambui na nĩ magĩire nginya kana no Wambui rĩrĩa mũthuri ũyũ athire gwetha agĩcoka Wambui nĩ athiĩte na agĩthuĩria na rĩu nĩ araiguire na nĩ aramenyire Wambui nĩ ahikire nginya ndamũiguĩra tha na Wambui harĩa arahikĩire na marathi gũikara na mũthuri ũcio ũngĩ athire kũrĩ we rĩ no harĩa mwanake ũyũ akomborete. You can imagine, it's very painful, it's very very painful, indeed very painful. Aya, thank you mũno mũno mũno, tũrathiĩ wega twĩ chonjo. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tigina Otana, niĩ na niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithabethi. Na thank you mũno mũno mũno, no ngũkũririkania o rĩngĩ tafadhali angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra kũrĩa gwa star 770 hash kũrĩa gwa cheza niĩ ngũkũririkania o rĩngĩ wingĩre hau nĩgetha maũndũ makĩagĩre, tondũ wĩna kanyamu mũhuko ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ na nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mwega, na niĩ nĩ njũĩ na ndĩrenda ngwĩre wega ta wega atĩ ũngĩingĩra kuo oro rĩu nĩ ũkuma wĩna kanyamu. Nĩ star 770 hash, star 770 hash. Wona wathi hau nĩ ũgũkora kĩndũ gĩgwĩtwo cheza nĩ ũgũkora cheza aviator, nĩ ũgũkora cheza sport, nĩ ũgũkora cheza box. Rĩu ndĩragũtũma gwa cheza box niĩ
ya gutuma gwa cheza box yo nyene ni tondu cheza box ina box inya na thiini wa box icio inya gwe urabatara ugucagura box imwe na box igiri hari icio ciothe inya box igiri ciina mbeca koguo wona wacagura box imwe ri ni irakuhe mweke wa kwihotanira ni wanyita box imwe ni irakuhe mweke wa gwika atia wa kwihotanira ni guthii haria ha star 770 hash star 770 hash ungitikira tu kuingira oro hau ucagure kindu gigwitwo cheza box ucagure box imwe yaku ugukorwo wi mbere muno ni njui maundu maku ni mekwagira star 770 hash thi ucagure box imwe yaku hau wone maundu uria megukorwo magikara wega uria muturire ukwagira na uria ugukorwo wina indo ni njui wega no uhetuke hau na no uthie na in fact ngwirire atiriri wona wahotana njira wona wahotana wona waikia kanyamu kaingira hau undirikanie star 770 hash tafadhali ndio shagure box yaku hau unjire ni washagura kuria gwa cheza na indo ciaku ni cikara wega no menya ndenda ate ndenda kuoya thimo yaku niki kiutho yaku nene ni thu yaku iria nene muno ya kindu gigwitwo ngoro yaku thu ya ngoro yaku iria nene muno thu ya ngoro yaku iria nene muno niki thu ya ngoro yaku iria nene muno niri uciatwira ni muhiki aya kenjoe thimu ndenda kuoya thimu yaku njigue thu ya ngoro yaku iria nene muno kiria ugaga ngai ni ndingienda thu ya ngoro yaku iria nene muno niri aya urira 0722 200 720 ndiri ndinjetereire ukuoya thimu yaku ena mundu wanjira cohi kwerwo atia ndi mwega biu ndiena kauru itagwo ngigwa rukuina na ndirakuigua loud and clear ngige thu yaku iria ya ngoro yaku niri hello Inoro Inoro ndi mwega biu baba witu we uhana atia Ajedi na ulu mundu aida sabi nie na nie ndikire ohato wira kidogo Ajedi haha ugura ndago kiriye witagwo atia na wi mwena uriku ucio Yore no Muriuki Muriuki karibu sana wiko Muriuki haha ugura ndago sawa good karibu sana Yeye ndio ndaigwa ya thu yaku iria nene muno ya kiri yaku Kindu kia mbere ri kindu kia mbere ri ya mbere ni mundu wa gukunyanira mundu mundu wa gukunyanira mundu abu kindu kingire yakiagira kindu muno muthuri indo ni cirarehe thina ai muhuko wina heho muno baba muhuko ni kwahingia ni oro ndigukiuga undu abu undu wa gatatu andu aya makoragwo na mehemehe kanua kaingĩ andu aya mucene a mehemehe nona mehemehe icio andu acio twagĩrĩire kũmaikara haraihu mũno nao andu acio magĩrĩirwo magakĩrwo haraihu tondũ nona rĩu mũndũ ũcio ndagũkorwo mũndũ mwega mũndũ ũcio na mũkunyanĩri hatirĩ ngũrani good thank you mũno ndiagĩkena mũthuri ndũgĩtũgeithanĩrie Soweto mũno mũthuri aya ageithie gavana asanti kiongozi baba ucio nĩ Muriuki na nĩ wa kũrĩa Soweto arauga thu ya mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ wa mehemehe kĩndũ gĩa kerĩ kwaga mbia kĩndũ gĩa gatatũ nĩ andũ arĩa me ngoro andũ akunyanĩri andũ a ngoro njũru hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega iyo na niĩ ndĩ mwega biũ ndiĩ na kaũru wĩtagwo atĩa atĩ Redia wa Juja hello Redia witũ tũtiraiguana wega ndiramũigua wega Redia witũ hello Inoro hello jambo kwerwo atĩa wĩ mwega ona niĩ ta makanjagĩrĩte biũ wĩtagwo atĩa Kevin karibu sana gũkũ kwa Inoro ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩtagwo Kevin kuma Maunaro kwe
handå hetagwo må co wa rami na kå kå rä a må ico wa rami rä u thå yaku rä ya ngoro yaku kebini witå rä nä rä kå tondå å ngä kä aga thå yakwa rä ya ngoro yaku ya ngoro yakwa rä nä å rä a wonaga å kamenwo nä andå nawe å gacoka å kenena må thiri å nä ngä korwo ä ndå nene må no ya må ndå wote å kamenwo nä andå å kamenwo nä andå makugä ra maå ru makauga nä weremirwo nä weringirwo nawe o guo marakuga rä å gacoka å gekä ra å ndå å cio ngoro-inä yaku å kamenwo å gacoka å kenena hau nä ho thä na å kagä ra ndahanyita we å kamenwo nä andå å gacoka we å gecokia ho kemena å gecokia ho no kenena ngwĩciria hau nĩho thũ yaku we mwenye ĩngĩkorwo ĩ ngoro-inĩ yaku o mũndũ o wothe thengio mũno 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 ũhoro ũcio nĩ ndaũnyita ngwenda kũgeithia andũ othe mao Naroko mũico wa rami na nginya tigigi othe nĩ ndamageithia ũtukũ ũmũthĩ nawe ndũkĩgeithĩke baba witũ thengio mũno aya nĩ thengio asante good mũthuri akĩaria wega mũno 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 atĩ thũ yaku ĩrĩa nene ĩkũmenwo nĩ andũ nawe ũcoke wĩmene na ndika ciugo ici nĩ ciaingĩra andũ mangĩkũmena ũcoke wĩmenye rĩ hello kũrathiĩ atĩa mũnene tũtĩna ũru karibu sana ũgetagwo Joyfrey Njoroge Joyfrey Njoroge wakũ Joyfrey kuma Cũrai andũ etagwo Kĩmunya karibu sana Joyfrey witũ niĩ ndauga atĩrĩrĩ thũ ya mũndũ ĩrĩa nene waga mbia waga indo ũmenye onawe wemena ũmenye nĩ wathira waga indo na ũcoke wĩmene we athira biũ wonete ũgwati ũrĩa ũtarĩ wona kuma mũciĩ kwanyu nginya kwĩ ciana cianyu nginya ciana ciaku cigũkũmena ciothe na ndagĩithia andũ othe atikorwa handå hetagwo mũgũnda cikakaga ndamageithia othe au akĩrĩ handũ hega twagĩkena baba njoka ndageithia andũ a Cũrai kabisa na Kĩmunya na ndeithie mũndũ wĩtagwo Asif mũrĩmi wa nyanya mũnene kabisa nĩ handũ hetagwo Cũrai Kĩmunya thengio mũno good ũhoro ũcio no tũrathiĩ wega tũrathiĩ na njĩra ĩmwe njega mũno tũrathiĩ tũthiĩte oro wega na ndiũĩ kana nĩ ũrakĩigua ũhoro ũcio kana nĩ ũraigua ũhoro ũcio tũrathiĩ tũkĩaragia no nĩ twarangania hello Inoro This call is now being recorded. Hello no ũcio ũrarekondi ndaigua nĩ ũrarekondi kwerwo atĩa ndiĩ ndagĩte mũno baba itũ ngwĩte atĩa niĩ ndiĩ ndahũra ndĩ Moro wĩtagwo ũũ wĩtagwo Thuo wa Moro wa Moro ũrenda gũcangĩra atĩa Thuo witũ wa Moro ndiĩ ndĩ ũrĩa nyonaga nene mbia no wethe mbia nĩ ũgwetha no mũtumia gũkunyanĩra mũtumia angĩgũkunyanĩra nĩ wathira we nĩ waumĩra ciana cigũtũra na thĩna rĩu hau no ĩyo nĩ ũndũ yakwa nene thũ ĩrĩa nene nĩ mũtumia angĩgũkunyanĩra ũguo nĩ kũringana nawe ngatho nyingĩ mũno rĩu no ũtũgeithanĩrie Moro nĩ ngũgeithia andũ aingĩ mũno gũkũ arata akwa atheuri ndereba ndacokia ngatho mũno thengio mũno theuri thank you ũcio etagwo theuri wa Moro na theuri arauga atĩrĩrĩ mũtumia angĩgũkunyanĩra hau nĩho ũhoro wothe ũngiuga nĩ theuri wa Moro ũrauga ũguo hello Inoro hello jambo nĩ atĩa andĩkĩrai na mũhũrĩre by the way 0722200720 atĩ mũtumia waku angĩgũkunyanĩra ona thĩna mũnene mũno hello Inoro Hello Inoro niĩ ndĩ mwega we ũhana atĩa
Nijagirite biũ. Karibu sana, ona niĩ ndĩ mwega biũ, njĩtagwo Cohi. We wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Meja. Meja mwenyewe? Meja mwenyewe, kuma mbere biũ. Aya, kuma kũrĩa mbere biũ? Mbere biũ. Mbere biũ, ĩti kũrĩa Kĩeni? Kaĩ ũgũgĩthi mũndũ wa mbere biũ? Aiaiaiaiaia. Mũndũ ũcio wa mbere biũ nĩageria gũtũhũrĩra o rĩngĩ rĩmwe mũndũ wa mbere biũ. Kariuki Mũcũmbi wa kũrĩa Kathambi Kĩrĩnyaga arauga mĩtambo-inĩ ende ndĩmũgeithĩria Patron mũrĩithi wa Kang'ara. Thengiũ mũno. Hello Inoro. Halo. Kwerwo atĩa jambo jambo? Nzuri sana ni wako mmoja kuma kwenye gari. Wakumenya ũrĩire kũ? Wagwatĩra mĩtambo-inĩ. He, wakumenya nĩ wehinda we. Nĩwagĩire twana tũingĩ mũno makĩria. Atĩ ngĩgĩa twana tũingĩ? Ũkĩgĩa twana tũingĩ rĩu ithuĩ ndigagĩrĩria ũrĩa maroiga. No nĩ ũrakĩigua matiragĩcira ũru we. Matiragira ona thikũ icio ingĩ ciothe na mĩario yothe maticiraga ũru. Nĩngĩ kũhũragĩra thimũ ngakwĩra ũmũthĩ nĩ wathũka. Ũmũthĩ mũtinathiĩ wega. Ũmũthĩ mũtinathiĩ wega nĩngĩ kũhũragĩra thimũ. Na nĩguo magĩkwendete biũ makĩria. Nĩma nĩtwarangagia nao nĩtũcirangaga. No ũrĩa makwendete mũno korwo nĩmũmenyaga hihi. Nĩnjũĩ nĩ Ngai mwega. Ti Ngai. Na akĩrĩ Ngai hĩndĩ ciothe. Na nĩ Ngai wakũraire hau nĩgetha twĩteage nawe. Akĩrĩguo akĩrĩ Ngai mũnene. Ndaigua kũgeithia-ĩ. Ũkiugaga ndũndũ cia mũndũ ũyũ. Ndĩroria atĩ rĩu tawe wakũmenya-rĩ. We rĩu ikarangĩte mĩaka mĩingĩ we. Thũ ĩrĩa nene mũno ya ngoro yaku ũkiuga nĩkĩ? Niĩ thũ iria njũĩ-rĩ. Nĩ andũ arĩa maigagĩra mũndũ kĩgenyo. Kĩgenyo kĩnene mũno mũndũ atetĩtie ũndũ. Andũ a igenyo-ĩ? Andũ a igenyo. Igĩrwo maũndũ maingĩ na tũhana ũguo. Acio mekwenda gũikia mwaki-inĩ matũre mahĩaga tene na tene. Acio ti andũ magĩrĩire gũkorwo magĩka atĩ? Ti andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo methĩnwo andũ a kũigagĩrĩra arĩa angĩ igenyo. Na nĩ ũru mũno magĩrĩirwo nĩ gũikia mwaki-inĩ matũre mahĩaga. Tondũ ti wega. Good. Matiendagĩra andũ arĩa angĩ wega. Mekwenda gũikia mwaki-inĩ. Thengiũ mũno wa kũmenya. Ndũkĩgĩe na ihinda. Andũ othe a Raichũria. Nao nĩ mageithĩka. Na Kamau arĩ Muru na JM mende tondũ no ndĩkĩmaiguaga. Nawe ho no ngũiguaga. Thengiũ mũno wa kũmenya. Ndakĩmenya na ndũgakĩũre ũguo mũno. Ndagĩkena nĩ kwaranĩria nawe. Thank you very much na ndũkore rĩngĩ. Na ũngeithĩria wa Kamanũ. Wa Kamanũ wa Kĩrere. Wa Kĩrere ndũĩ nĩ wa gwitũ. Ndĩna ma ũcio ona ngeithi hihi nĩ ciakinya. Nĩngĩ ndĩrathikĩrĩria nĩarauga nĩ wa kũmenya. Nĩguo. Ndigũcoka kũra ũguo rĩu. Ndũgũbatara ũre rĩngĩ we. Ndikũra rĩu ndĩ hamwe mũno ngoro-inĩ. Asante sana. Thank you. Ngai wa muoyo akũrathime agĩke wega na akũrathime ũthiĩ akuongerere mĩaka mĩingĩ. Amina. Good. Ũcio tũmwĩtaga wa Kĩnyogori. Na nĩ mũtumia cambĩki witũ mũno. Marĩa ndaingĩrire Racũria-rĩ. Mũtumia ũcio nĩndĩmũmenyete, nĩndĩmũĩ nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ na ithuĩ kwa ihinda. Very nice. Ndakĩigua wega nĩ kwaria nake. Na maketigĩtie ndagĩka cigana? Ndagĩka 6 ĩhande wega thaa 8. Hello Inoro. Halo. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Mwega nĩoĩ. Niĩ ona niĩ njagĩrĩte biũ. Ngwĩte atĩa? Mĩrĩ, karibu sana. Rĩu Mĩrĩ, thũ yaku ĩrĩa nene ya ngoro ĩyo yaku Mĩrĩ? Thũ yakwa ya ngoro yakwa-rĩ. Ũndĩrire nĩ mwĩrĩ biũ. Kwaga thayũ nĩ mwĩrĩ gũkorwo ũtarĩ na ũgima mwega. Mwĩrĩ gũtura. Ndakorwo itarĩ na thayũ. Ya kerĩ nĩ kwaga mbia nginya cia gũthiĩ thibitarĩ tondũ to mũndũ nĩnjĩrĩtwo njoke kiriniki ngaga. No ngahoya Ngai ngamwĩra andeithie. Na nĩ rĩa mbere kũhũra thimũ. Mĩrĩ, Ngai akũiguĩre tha. Na
akuhingurire mirango na maundu makwagirire. Ukoragwo kumiriu? Ngoragwo mwena wa Mathioya. Mathioya Mũrangai. Ngai nĩekũringa kĩama gĩake mĩrĩu nĩguo? Nĩũkũigua wega na nĩũkũhona. Nĩngũthikagĩrĩria mũno. Na nĩtũĩ no ũrĩhũra thimũ hĩndĩ ĩngĩ ũtwĩre nĩwahonire na wĩ thayũ. Thengiũ mũno mĩrĩu itũ, asante. Nĩngũthikagĩrĩria mũno. Thengiũ mũno, nĩngenaga. Nĩ rĩa mbere kũhũra, ndirĩ ndahũra rĩngĩ. Tũhũragĩre mĩrĩ. Yes, asante sana. Good. Ũcio nĩ mĩrĩ thĩna wake tu no nĩ mwĩrĩ nĩũramũgia. Harĩ korwo Ngai amũiguĩra tha ũcio, Ngai nĩamwĩke wega, amũririkane tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũrakũgia. Rĩrĩa mwĩrĩ ũrakũgia rĩ, ndũngĩhota very bad. Ngai nĩamũiguĩre tha. Hello, kwerwo atĩa? Hello. Kwerwo atĩa? Ũtio na ũru. Ũyũ nĩ Cecilia kuma Gatũndũ North. Karibu Cecilia wa Gatũndũ North. Niĩ naniĩ njĩtagwo Cohina nĩ wa Inooro. Cecilia ndĩroria atĩrĩrĩ, Cecilia wa Gatũndũ. Cecilia ndũraiguĩka, nĩũrora ndiramenya nĩkĩ, kaĩ ũrethikĩrĩria? Ndũgethikĩrĩrie, ndĩrauga atĩrĩrĩ, thũ yaku ya ngoro yaku ĩkoragwo arĩ ĩrĩkũ? Thũ yakwa ya ngoro yakwa nĩ gĩkuũ. Tondũ nĩgĩakuire mami witũ ngĩigua ũru. Ngai, tamaka ndĩratheka ngiuga atĩ nĩwe ũgĩtigĩrĩte. Pole sana. Gĩakuire mamu wanyu? Ũguo nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩ nditũ mũno tondũ njiguaga ndĩrĩ yahona. Rĩu rĩ, mamu nĩwamwendete? Mamu nĩwamwendete? Ndamwendete mũno. Na nona twarĩ erĩ twatigĩtwo tũrĩ erĩ, rĩu nĩ njiguaga ndĩ rũmĩrĩ mũno nĩ gũkorwo mami witũ nĩatigire. We ndũkamake. No nĩũririkanaga maũndũ marĩa mega mũno mũkũrũ wa gwĩkaga kamwĩkaga nake? Ndirikanaga mũno, nĩkĩo ndakwĩra thũ yakwa nĩ gĩkuũ tondũ nĩndirikanaga. Ta rĩu rĩ, ngũrie rĩ, tondũ tũtingĩririkana maũndũ moru rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũririkanaga ũkaigua waihũrwo nĩ ngoro, ũkaihũrwo nĩ gĩkeno waririkana mwekire mwĩna mũkũrũ? Niĩ kũririkana tu nĩ kwaria tu nake. Kwaria tu nake akanyumĩrĩria ũguo. Kũu nĩguo gũtũmaga tũgandiria na ciugo iria twaragia thibitarĩ. Pole sana. Na tondũ nĩwamwendete biũ? Ndĩramwendete biũ. Rĩu nona o ũrĩa akwĩraga ũtũre? Tondũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga niĩ no nyende wikarage ũũ, no nyende wikarage ũũ. Wĩ ndaragia ciugo icio? Mũno. Ndageragia gwĩkara ũguo. Ona hĩndĩ yothe ũreka ũrĩa mũkũrũ angĩendire, hĩndĩ ĩyo ũrĩkoragwo ũgĩtũra kũringana na ũrĩa arĩ. Nĩ to wende akene arĩ o kũrĩa arĩ? Ndageragia gwĩkara ũguo. Akorwo akwĩrire wikare he Jehova, ũmwĩhoke. Na ũgaikaraga na mĩthingi ĩrĩa wonirio nĩ mũkũrũ. Tondũ ona ithuĩ ndwakĩmenya twĩ gacĩra-inĩ kau. Nĩguo twĩ gacĩra-inĩ kau. Na riumĩrĩro hatirĩ mũndũ ũkauma gũkũ e mũgima, ithuothe gacĩra-inĩ kau. Nĩ no nĩagĩthire tene mũno. Nĩ Ngai rĩ, Ngai nĩwe wĩkaga atĩ. Athire na mĩaka igana? 53. Athire mweri wenana. Poleni sana. Nĩwamenya kũrĩ ũcio na Ngai nĩekĩte wega tondũ nona mũthenya ũrĩa aciarirwo mũkũrũ, tamaka gwitũ taumire nginya nda ya nyina. Na mũkũrũ ũyũ ndwakĩona nĩakĩhetwo mĩaka nĩ Ngai, akĩrera airĩtu wega, mũirĩtu tawe. Ĩndũ kuona onake Ngai no agwĩkĩte o wega.
Ina tikite kando daki tikite demo diji ipede dikiri. Ndio kuona. Ni no kumiririo gwo. Agwire wikenere wikare mukuru angienda gukuona go wikenaga. Wara karawe cokia muno wina guku ri. Ona kena kuria ndani korwa na thai. So wikenere ikara muturire. Yes, gwĩcia nĩ ndakuongerera o kahinya kanini. Nĩwanyongera kahinya kanini ndatena mũno. Thengiũ mũno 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 mũno. Rĩu nĩ ũkũgeithania kũu Gatũndũ nĩ ĩrĩkũ, nĩ ya rũgongo kana nĩ ya kĩanda? Gatũndũ no thi ya rũgongo Gatũndũ. Gwĩtagwo atĩa itũũra rĩu? Nyamang'ara. Atĩ Kĩamang'ara? Nyamang'ara. Nyamang'ara. Rĩ Mang'u ya itũũra ritũ kĩ hau Nyamang'ara. Tũkĩgeithie neighbor hau, geithia etagwo atĩa? Etagwo nyina wao? Neighbor yaku mũriganĩtie nao kana mũrataguo ũrĩa mũrataguo mũno? Nĩ mũtumia agĩthiĩ atageithĩtie nyina mũkuhĩ na nyina Jane na nyina Wanjirũ Niki, na ngũkĩendaga akĩmageithie. Anyway, rĩu tambaka thaa ici nĩ thaa 8 mũndũ wakwa, thaa ici nĩ thaa 8, no ndĩroka kuoya thimũ cianyu, na inyuĩ nĩ ngũmũthaitha tafadhali ĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa gwa star 770 hash, star 770 hash. Ndũkana wathikĩrĩria star 770 hash. Kũrĩa ũthiĩ ũcagũre cheza box, hena cheza aviator, cheza sport na cheza box. Nĩ ithatũ, nĩ ndĩenda ũthiĩ ũcagũre cheza box. Cheza box wĩna box inya. Box-inĩ icio inya rĩ, box igĩrĩ ciĩna mbia, box igĩrĩ itirĩ. So wacagũra ĩmwe nĩyo ĩrakũnengera mbeca, na we wacagũra wekĩra ũguo, wekĩra pini yaku ũkarora message, ũrakora mbia hau hau. Star 770 hash. Ndĩenda ũteng'ere oro rĩu, ndĩenda ũthiĩ oro hau, maũndũ maku makorwo me sawa. Star 770 hash. Ndĩrenda ũthiĩ ũcagũre cheza box, coke ũcagũre box ĩmwe na wĩkĩre pini yaku ũkorwo wĩ thĩinĩ. Star 770 hash, mambo ikuwe sawa. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa na nsenya kĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa na nsenya kĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka, na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada, imekuwa siku mob sana.
Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 446 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Gatana gwako kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia moto ihũgũ. Nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nyoro nginya kwa mwendwawe. Gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata. Mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga. Maisha tũthaka simbo andũ magatũandimaya. Ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo. Ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra. Imani wa Digifam no ũrathomithia arĩmi. Niwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ. Maitũ witũ nĩatũire andaraga kũhika ti mũikũrũko. Andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru. Ndoraga thimũ-inĩ kana kamisi marĩa twekaga.
maisha tothaka simpo ando magato adimaya ikethora ujokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia ndiwa mama kahũrĩra Jude Maina nĩ waigua Tiarere konire tokere mo kwarereria ukedigo tare kwarerie no keriga ne ondenie ando ya deru na mebuto atumia torero ju mesenego kiranereria ona kumanagereria Mainegana bisa kamisi maria toekaga Ato maisha toda kasito ato magato adimaya Ikedora ojokerere kumagone gosokago Okohutia haria wahutagia ndiwa mama kahorera Christopher Warter Ulio Trabrios Deka Githaka Emakonoriro tigo kora kayo taririkanaga Siranero achiragero ria unyetete ukenindira Anerutaga mundu kopo-ine ukare utwaranerie Matano marekia ndakemwe matiaga gukomorania Taraga thimo-ine kana bisa kamisi maria twekaga Ato maisha tothaka simpo ato magato adimaya Ikethora ujokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia ndiwa mama kahũrĩra Team Joyce wa mama namwĩũmĩte gĩtawaroka wĩra nĩ wĩra Oya, rwĩmbo rwega mũno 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 ũcio etagwo Joyce wa mama wendo nĩ ũriro rwĩmbo rũu nĩ rwega rwĩmbo rũu nginya onawe ũragĩthikĩrĩria ũguo kaigua nĩ waigua wega nĩ waigua very nice nĩ waigua it's very very okay it's very fine tũrathiĩ wega mũno mũno thaa inyanya rĩu ĩna ndagĩka 14 nawe nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana niĩ naniĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebedi thengiũ mũno nĩ wa gũcagũra inoro thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ndiũ ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ ndiũ ũratwamũkĩra wĩkũ no nĩ ũhoro mwega nĩ tondũ wa gũkorwo ũcagũrĩte inoro ona ningĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria thengio mũno wewe ni mtu ya nguvu wewe ni mtu ya power oh yes tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kiria witaga kindu kiria you know thu nene ya ngoro yaku ni iriku thu nene ya ngoro yaku ikoragwo ari iriku ungirio ni mundu thu nene ya ngoro yaku ni iriku ri ungiuga ni iriku thu nene ya ngoro yaku what is that thing iria tumaga ngoro yaku igie thina na igwe na ihoru thu iria ngita nene muno ya kiria yaku ni iriku hello we mwega Hello. Ndi mwega biũ niĩ. Andũ aina heni. Niĩ ndie na kaũru baba witũ we ũhana atĩa? Niĩ na ũru.
ona niĩ ngĩrĩ mwega. Wĩtagwo atĩa we? Wathomete? Kuma mwisho wa rami. Aya, wathomete wetirwo guo? Ndetirwo guo. Rĩu nĩrĩo rĩ gĩbandĩ-inĩ? Ona ti gĩbandĩ-inĩ. Nĩrĩo gĩtondũ manjĩrĩ guoko. Aya, ehe. Rĩu ti mwisho wa rami mwana wa Mau Naroko. Nĩko ngĩhurũkagĩra. Na rĩu thũ yaku wathomete rĩ, thũ ya ngoro yaku rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Kwaga mbia. Kwaga mbia. Na nĩ kwaga mbia nĩ kũraumĩra mũno, ehe. Na mũrimũ. Pole sana. Nĩ ũrĩ mũrimũ kana no rĩmwe ũhotagĩrĩria? No rĩmwe na rĩmwe. Okay. Waithatũ. Nĩ atumia arĩa mombagwo nĩ imwana nini. Aya, atumia arĩa mombagwo nĩ imwana nini. Andũ acio ndwendaga kũmaigua? Acio ndendaga kũmaigua tondũ rĩrĩ. Ũkĩona mũtumia nĩ gũkorwo nĩ atiga mũthuri wake nĩ ombwo nĩ kĩmwana gĩtarĩ kĩa rika rĩake. Rĩu hau nĩ twahona. Ti hega. Ti hega. Hau nĩ ngũigua na niĩ ti handũ hega. Ĩni. Wathomete wakĩario wega ta mũndũ mũthomu biũ. Nĩguo. Thengio mũno mũno. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũgeithania mwena ũcio wathomete witũ. Mũndũ wa mwisho wa rami. Ndamageithia. Na matige kũhonokaga ũtandĩ. Mahonokaga hĩndĩ ciothe. Mahonokaga hĩndĩ ciothe kuma Jumatatũ nginya Kiumia. Magatiga gũikara oro ũguo. No ti kũhonoka Kiumia. Makagana Monday nginya Saturday. Exactly. Thengio mũno wathomete. Asante sana. Asante sana. Ũcio etagwo wathomete. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. Wathomete. Wathomete. Ndiũĩ rĩaku nĩ rĩrĩkũ we. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Gũtirĩ kaũru. Niĩ ona niĩ ta makandie na kaũru ndĩ thayũ biũ. Njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo ũ? Hello. Njĩtagwo Wainaina kuma Rũtara. Wainaina wa Rũtara. Wainaina wa Rũtara teka atĩrĩrĩ mũthuri. Ũhorie redio yaku twarie na thimũ. Ũhorie redio yaku tondũ ndĩraigua nĩ ũrethikĩrĩria. Ũmĩhorie twarie na thimũ. Nĩ wamĩhoria? Horia redio. Nĩ redio ndĩrenda ũhorie tondũ we ũraria na redio ti niĩ. Wamĩhoria? Wainaina. Hello. Wainaina witũ. Hello. Rĩu nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua. Good. Rĩu thũ yaku nene mũno mũno Wainaina nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mũndũ mũhonoku akĩhe. Atĩ mũndũ mũhonoku agĩka atĩa? Akĩhenania. Akĩhenania. Haiya, kaĩ ũcemanĩtie nao? Ngai, makahenania. Nĩ mũno. Na ũkamenya? Akamenya. Nĩ mũndũ gũkoniĩ, nĩ mũndũ wa hakuhĩ? No hakuhĩ nake ti hakuhĩ. Mũndũ ũcio nĩ wĩiguaga ngoro yaku yaigua thĩna biũ? Nyina mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũramenya mũndũ nĩ mũhonoku na nĩ arahenania. Okay. Ũcio nĩ ũndĩaga mũno. Ũgũturaga biũ? Biũ ta kĩronda. Ayayayayaya. Rĩu namba igĩrĩ. Kau nĩko kanjikaragĩra mũno na kũhara ti thĩna. Kũhara ti thĩna, no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũhonoku arahenania ũhoro ũcio nĩ ũkũrakaragia. Nĩ ũthuraga. Okay. Thengio mũno mũno ndagĩkena. Ndĩ gũkũ Nyandarũa. Wĩ Nyandarũa mwena ũrĩkũ? Gũkũ rĩu tũranĩka gĩkĩ kĩa MP Karau. Wĩ Karau mwena ũrĩkũ? Kaimbaga kana nakũ? Rangi-inĩ Kanjuĩrĩ. Kanjuĩrĩ kũrĩa kwa Njoroge wa Ndũndũri. Ndũndũri rĩu. Nĩ ndakuona rĩu kũu. Nĩ gũkũ gwaka rwĩmbo gũkũ Ngorika. Harĩa Ngorika hetagwo rĩrĩ. Harĩa area ĩrĩa ya Karũcua hau.
ndakuona haria Danger ya ukwamba toguo riu riu ni ndakuona haria mbere ya St Monica mera inigio ndakihona hau riu andu acio ni ukungeithiria andu acio biu riri ngugeithia ndiro ni manyarie wa jata na gacero wa ndiko we ungimona mageithie muno ni twakena thank you asante sana thank you good so muthuri no akuria kundu gugwitwo Mirangine ni Karau kuria Mirangine nikuo maracaria MP hello Inoro hello mwaga iyo ndaigua ta ina thina iyo ri ndaigua ta ina mo problems ndaigua ta ina thina muingi muno aya ijetereire unjaririe ni wenjetereire unjaririe hello Inoro hello yes jambo kurathi atia mwezibwa mwezibwa radio wega no kwega na no turageria muno guku ground siasa no uratindikana no ndindikite ngai ari gucira kamwanya ri ari no nginya uginyane tiri undu ungi karibu sana ucio agetwo muheshi mtarajiwa MCA wa Magana First Ward niĩ ndũ ya ngoro yakwa ndũ ya ndĩrenda o mũndũ akahe thũ ithatũ cia ngoro yaku thũ ithatũ thũ ithatũ cia ngoro ya mbere andũ arĩa maigaga marakara andũ akũiga marakara ngoro hau rĩ tũkĩiguana na andũ acio ndwendaga mũndũ ũraiga marakara ngoro tondũ rĩrĩ reke ngwĩre cohi ũndũ wa njira nĩ wa njira ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie nĩtwamenana nawe ũmũthĩ tũngĩtũra tũkuanĩte cohi niĩ ũcio nĩ ũndũ ndũire mũno mũno mũtũrĩre-inĩ tondũ ũndũ ũcio ndũtũmaga andũ mathereme na ndũtũmaga andũ mathiĩ na mbere koguo niĩ nĩtwamenana kabla ciũndũ ũcio ithe tũtiakoma rũcinĩ tũgokĩra tũrĩ andũ erũ tũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre o ũguo nĩgetha rĩrĩ ngoro citũ ikahona na Ngai agatuongerera noguo ugite nĩma ũhoro atĩ mũndũ ohagĩra mũndũ maita maigana ohera mũndũ haya namba igĩrĩ yes niĩ ũndũ ũrĩa thũire mũno thĩ ĩno nĩ discrimination ukawega theria wega nĩ kuga discrimination ya atĩrĩrĩ atĩ we ũthuraga andũ a mũthemba ũyũ ũcio nĩo wendete andũ a mũthemba ũyũ nĩo endete rĩu niĩ nyendaga kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiuga love one another andũ othe mwendane mũiguane mũikaranie mũtĩane maũndũ macio mothe mekagwo mega niĩ nĩ nyendete mũno ũhoro wa gũikarania wega na andũ othe kana wĩ kĩonje kana ũhana atĩa we wĩ mũndũ o tarĩ angĩ na Ngai ndaroraga maũthĩ Ngai aroraga ngoro that's another very good thing rĩu ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ andũ gũikara marĩ organized na atheru ngoro mwĩrĩ na meciria organized na atheru ngoro mwĩrĩ na meciria yani we ũgaikara gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩgũkuĩra ũguo ngoro yaku nĩ theru we wĩ mũtheru na maũndũ maku mothe nĩ maikaire ũrĩa Ngai endaga ũcio nĩ ũndũ ũngĩ nyendete mũno na koguo nĩ ngũire ũhoro wa gĩko kĩa meciria gĩko kĩa mwĩrĩ na gĩko yani ũguo rĩu andũ maikaranagia ũkonaga atĩ andũ matiraikara na nginya akorwo rĩu nĩ environment gũthera environment ũguo maũndũ mothe magaikara me very organized na nĩ ũndũ ũmwe ona ndĩrerira nginya andũ a Magana ĩyo nĩ thũ nene mũno ĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri witũ ũhoro wa gũikara andũ gĩko-inĩ
ati nginya tikiuma haha nja wa ngĩti yakwa ngũraga no gacibu no maratathi no gĩko ũndũ ũcio nĩ ndĩũthũire mũno na niĩ nĩ nyumaga o kagacira ka harĩa kĩanda ngoya karatathi ngoka ngĩũnganagia gĩko kĩrĩa gĩothe ndĩrona na reke ngwĩre cohi nĩ ũmakaga mũno atĩ mũndũ nĩ ateaga nginya ngurana ĩgaikara o hau na gĩko kana igoti kana gacibu kana nĩ thũire tu maũndũ kũu mũno nyendete maũndũ maikare marĩ sambamba ũtheru ũcio nĩ ndĩwendete mũno na kabangie gĩko na andũ maikare marĩ atheru na ũndũ ũcio nĩ ngaũrora mũno rĩrĩa magathura ndĩ MC wao nĩ mũtumia na nĩ makona ngũrani rĩu rĩngĩkĩra igĩcaria othe awa magana thank you na arĩa othe maratũthikĩrĩria asante good no tũrathiĩ wega tũthiĩte wega biũ gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inora nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana asante ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũratũthikĩrĩria rĩu thaa ici nĩ thaa 8 ina ndagĩka 25 ndenda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini coke wĩingĩre harĩa ha star 770 hash star 770 hash kama kisingi ondora mbaru yagetekiri vote muko yakiriona denita nagote yagetekiri vote muko yakiriona denita nagote wendo wa thiko ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asungu ithiko ici titarĩrĩa rĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũkwo wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra thiko ici nĩ ndĩtũtanũkane wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra thiko ici nĩ ndĩtũtanũkane wendo wa thiko ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asungu Samburu na wena jaki wa Icos Yesu waisiora jeta sweet baby Enjoy ne wane tira toma Iko isi kwa gambesa mouko Nima eve ora una nandere Iko isi kwa gambesa mouko Nima eve ora una nandere Wendo wa thiko ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asungu Borolia Mheshimiwa Njoroge Geithia cia Rũirũ Ejumire muru kamandora Ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige Ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke Ndingĩthũra kũrenga thigino Ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke Ndingĩthũra kũrenga thigino Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asungu
nietha ciringi na inya wangeciwe nyue maĩ ũthakare tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wasugu Subuki wendo wa thikũ ici mane iko shida kaka designer noririkania Jemo Shuma kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa na nsenya kĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwamũkĩra rwĩmbo ngatho cia kwarwa na nsenya kĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Kuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe. kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Thank you.
agena njĩra nyũmũ hote kũringa karũtha njuga kwane Jesu Kristo kutithĩtie makũmbĩ marũgame ingĩteng'era rĩngĩ niĩ nĩmenyete karũtha njude nako no hutie maĩ ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena agena njĩra nyũmũ hote kũringa ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena agena njĩra nyũmũ hote kũringa ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena agena njĩra nyũmũ hote kũringa Oh yes, harubaro wega mono rou nderwa Lucy N Wanjohi na nderubaro wega vio rubaro thaka mono guku tikogi ni kwa inoro na mushie watu gino tana na hatiri udogi ni oturathie wega jetagwo General Shohi wa Ithebeth thegio ni guthie na mbere na gututhikiriria thegio ni kunjigua wi haria hothe uri asante sana thegio ni guthie na mbere na nyandikira SMS kuria gwa 22989 na muno thegio ni tondu wa nginya gwitikira gukorwo kingira kuria gwa *770# kuria gwa *770# kou no ku andu marathie na mbere na kwihotanira na no ngurie tafadhali uthie kou oro riu turauga ni kuingira kuria gwa cheza no raingira na kuingira *770# *770# wana waigira kou gwa *770# maundu maku megukorwo me mega view na niĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke ndĩrenda wĩtĩkĩre kũingĩra harĩa ha *770# wona wathiĩ harĩa ha *770# wona wathiĩ hau ũgagĩcagũra kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box wona wacagũra cheza box nwanyita wona wacagũra cheza box uka make sure ni wacagũra kamwe gatu hena tu box tuigana hena tu box tuna ugacagũra ka box kamwe gatu twĩrĩ sawa ka box kamwe gatu tuna ka box kamwe gatu tuigana tuna wona wagacagũra ugekĩra pin yaku wona warĩkia gwĩkĩra pin yaku ugakorwo ũgĩkate ugakorwo rĩu ũgĩthiĩ ũrore SMS nĩ tondũ kũrĩa kwa SMS ona kou rĩu ũrakora akorwo nĩ washinda ũrakora ũhotani waku mwena ũrĩa nĩ *770# *770# na ahotani mekũingĩ mũno niĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke nĩ ũthiĩ harĩa ha *770# reke tũigua atĩrĩrĩ nĩkĩ ngoro yaku ĩtigĩrĩte mũno hello yes wĩ mwega nĩ kwega mũno karibu sana niĩ njĩtagwo Shohi we wĩtagwo ndĩtoka kuma December niĩ ndĩrũndakaragia mũno nĩ mũndũ mũgima kũhũthia andũ agima ta ciana aya mũndũ ũrakua andũ agima ta ciana niĩ ndĩrũndakaragia mũno tondũ kama mathiũka kũbũrũri no akona andũ agima maraheria ndĩrũndakaragia mũno ũndũ wa kerĩ niĩ ndĩkũhũrĩra thimũ ndĩrũndakaragia aya ũndũ ũcio nĩ ũkũheaga stress mũno tondũ wahũrĩra na ndagĩka iria kũyagĩrĩra tondũ ndĩrũndakaragia mũno wa gatatũ mũtumia mwaganu ndwendaga ũhoro wake ndakaraga mũno nduaga wiki okay sawa ngũhoya karĩmbũ kana ũrenda karĩkũ kama kambĩ getagwo wendo nĩ ũrimũ atĩ getagwo atĩa wendo nĩ ũrimũ wendo nĩ ũrimũ agatanĩte wĩiri wa wayo atĩ no wĩiri wa wanjirũ tondũ ndahikia Ruth wa Wanjirũ wĩiri wa Wanjirũ aya reke nĩ
nguona kana nĩ ngũruona. Aya, thank you mũno mũno mũno, asante. Okay. Aya, ndĩrathiĩ o ngĩiguaga, ndathiĩ ngĩiguaga, ndĩrenda kũigua wega menye kũringana nawe rĩ, nĩkĩ ngoro ĩyo yaku ĩiguaga ĩtete biũ. Hello Inoro. Inoro, hello. Niĩ ndĩ mwega, we wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo Lydia. Atĩ wĩtagwo ũ? Lydia kuma Juja. Lydia wa Juja. Nĩ ũndũ ũrĩa ũndakaragia mũno rĩ, nĩ athuri arĩa matiganagĩria ciana ciao. Athuri arĩa matiganagĩria ciana ciao. Ndĩ victim ya gũtiganĩrio. Wĩ victim ya gũkorwo nĩ watiganĩirio. Ndatiganĩirio mwaka ũmwe mũthiru. Rĩu rĩ, ingĩthiĩ ũguo rĩngĩ ũrathiĩ ũguo kĩbarũa ta rĩu ta ũmũthĩ, ũgathiĩ ũguo kabaũnti, kĩbarũa gĩkaga kũingĩrana, gĩkĩaga kũingĩrana, ũkahũrĩra mũndũ na nĩwe mwene ciana, ũkamwĩra agũteithie, na nĩ mũthenya ũmwe tu, mũndũ ũcio agakwarĩria ũru, akakũruma kana agakwĩra agakwĩra ũru, rĩu ciana ikomba o kũgwa itorĩrĩire igakoma itarĩte. Na tarĩu mũndũ nĩ kũmũhũrĩire thimũ, kamwĩra akomba kũruma, nĩ mũthenya ũmwe tu. Rĩu mwana ta ũyũ agatinda haha akĩrĩra nĩ kũhũta ta rĩu gaka ka mĩeri, na ndaraigua tha. Niĩ mũndũ ũcio nĩ ũndakaririe mũno, nĩ ũndakaragia mũno tondũ kĩrĩa mbere na ciana nĩ ciake. Na mwarĩ na ciana cigana nake? 3. Ciana 3, na rĩu akĩndiganĩria na kamwe ke ka mĩeri 7. Agathiĩ na aragũtiganĩria o ũndũ wa kũmbana na nja. Agakorwo ena mũhiki. Rĩu mwana ta ũyũ agatinda akĩrĩra, agakwagithia toro, agatinda akĩrĩra akaga thayũ, mana ndakĩigua. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ũndakaragia mũno tu. Ũcio ti mũndũ mwega, na pole sana. Ngai nĩ egũgũteithia mama, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Tondũ matukũ matikĩega o ta marĩa mangĩ, ngĩciria rĩu ũmũthĩ nĩ nguona, na ndĩrahoya Ngai mũno nyone ũmũthĩ. Nĩ gũkwagĩra. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Good. No tũrathiĩ wega biũ biũ. Thaa ici nĩ thaa 9 na ndagĩka 46. Rĩu rĩ, no tũrathiĩ wega, no tũrathiĩ o biũ. Hello. Kwerwo atĩa? Nĩ kwerwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo Sharo? Karibu sana Sharo. Wakora Sharo kuo. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩndakaragia Njohi nĩ maheni. Maheni nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ Njohi ngũkũhenia, ndĩroka na ndiroka. Mau nĩ mandakaragia mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũndakaragia mũno na ũngenagia rĩmwe rĩ, nĩ ũiru. Nĩguo. Sharo witũ, Sharo, thank you. No nĩ agĩtinĩka, ndinakĩmenya nĩ atĩa. Aya, tũkĩrĩkĩrĩria, twatigaria ndĩna thimũ ta ingĩ 5 ũguo. Rĩkia ũhoro ũyũ. Hello. Isoi. Kwerwo atĩa mũnene? Ta horia thimũ horia redio yaku mũnene tũkĩaragia. Horia redio yaku. Ndauga ahorie thimũ, ndauga ahorie redio. Ndauga ahorie thimũ. No rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo auga atĩ ingũmwĩraga ahorie redio yake nĩgetha tũhote kũiguana. Hello. Yes, kwerwo atĩa mũnene wakwa? Ndacoka nĩ Bereview. Mũndũ wa Bereview, kwerwo atĩa? Ũtina ũgi. Ndũnakorwo watwĩra nĩkĩ kĩrakaragia ngoro yaku we? Kĩrĩa kĩrakaragia ngoro yakwa na gĩgajikarĩra mũno nĩ maheni. Maheni, ndwendete maheni? Na irĩkanĩro itarathira. Ahia, na irĩkanĩro itarathira ĩ? Na andũ a mũrĩpĩ mũniũrũ yani. Atĩ andũ akĩ? A mũrĩpĩ yani mũteme. Mũhahi. Koro. Ningĩ ningĩ ndakaragia gũkũ thĩ. Okay, thank you mũno. Nĩ ũgũtũgeithanĩria Bereview? Kĩng'ori wa maĩ.
Ario haria githura. Ndi uhoro mwega. Thank you muno. Good. No turathie riu tuoye thimu ingi ta igiri uguo turikie uhoro uyu. Reke tuoye eno. Hello. Ni atia. 0722200720 twatiga ria thimu ta igiri. Just two. Ona ndoya igiri ni uguo. Nikwenda undu ungi. Ona ndoya ingi igiri ni uguo. Kuisha maneno. 0722200720. Hello. Hello Inoro. Hello Ino. Kweru atia? Ucio no wanyu Giban Forest. Ni abe mukeno ni thimu yakwa gutonya. Riu ni maundu maria mandakaragia ri. Ni mariku. Ni mundu uria woyaga gikiriti. Agakinya nyumba yene. Kai mundu ucio ndagikaga uru onake man. Karibu Giban Forest. No na ihinda karibu ya siasa. Ni ihinda rikoragwo gigitumakia muno na tugaikara twina ujuru muno. Niguo. Tondu twanacinirwo tauri thanacinirwo maita matatu uguo. Pole. Ubucio ugakorwo udakaricio muno kujua ona rĩu ciakaigwetagwo tukaigua twĩrithima kuo. Ũndũ ũcio tinerwo na niguo nĩma. Yes. Thank you muno ndakena. Thank you muno nani ndakena muno. Asante sana. Aya, rĩu rekei tukinyie thimu hau ndikuo yenge ngicokereria ngoka na Reverend David Mwangi ukana Reverend David Mwangi wana ndoka na Reverend David Mwangi ri tugukorwo tukiaria uhoro ucio anyita tuguka na Reverend David Mwangi nigetha maundu magikorwo me sawa ndenda wikare oro hau guku tikungini kwa Inoro 22989 thi haria unjaririe ungithie haria unjaririe ni ngukuona SMS yaku ni gwika ndi nayo wega na ningi uririkane kuria kwa cheza ni nguikara ngikuririkanagia ni tondu gwa cheza kwina mbia wina mweke wa gukorwo ugicenjia muturire waku muthenya wa umuthi na tikungi ni kuhihinya thimu yaku uramihihinya *770# *770# wona wahihinya oro uguo ukaingira kuria gwa cheza urakora option cigana urakora option ithatu na option ya mbere iretwo kindu gigwitwo cheza aviator hena option ya keri iretwo cheza sport hena option ya gatatu iretwo cheza box ni ihinda riri ndiragutuma gwa cheza box iyo option ya gatatu mamiona iyo ya gatatu hau niho ni ndirenda uthie thaa ici ni tondu hau hatiri ati uhoro wa rucio kana ki ni bia hau cheza box urathi ugacagura box ira ureciriria na ngora yaku ina uhotani ugathie hau ugatigirira hena box igire hari icio inyari cina bia koguo meke yaku ya kuhotana onayo iki iguru makiria hari box icio inya igire ciina mbeca koguo hanyuka igira haria ha *770# *770# sawa. Muturire wake ugani kaba guikara hari mwathani
Ngai-Ngai nĩekũmakua tondũ atirĩte tũmarĩage harĩwe na nĩarĩtũmaga magĩrĩre mothe. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani nĩũndũ harĩwe gũtirĩ kĩndũ agaga. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩ mũheani, mweterere na mana no agoka. Tiga kuona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe, wenda ũmenye ũrĩ mũbango-inĩ wake. Macio mothe ũrona marĩ maritũ harĩwe, wenda ũmenye harĩ Ngai nĩ mahũthũ. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani nĩũndũ harĩwe gũtirĩ kĩndũ agaga. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩ mũheani, mweterere na mana no agoka. Gũtirĩ mũndũ wombirwo wanyariirĩkage, ona gũtirĩ wombirwo tũre na thĩna. Nĩkĩo Ngai wakwa nĩtũgũkũhoya tũigue, no tũhingagĩrie mabata maitũ. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani nĩũndũ harĩwe gũtirĩ kĩndũ agaga. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩ mũheani, mweterere na mana no agoka. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani nĩũndũ harĩwe gũtirĩ kĩndũ agaga. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩ mũheani, mweterere na mana no agoka. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke Kwenda kuneana karugendo kabitekio, wetagirira Ngai utoya gokare. Matuko maingi utari toro ugeciria, thamiri yaku nĩĩkwĩra ng'endo agoka. Kamwĩhoko gakagio kaigua kũnoga, notana kwa ngoro agakuoya na igũrũ rĩngĩ. Haha nginyĩte timũnyaka nĩ thogora, tena irema itangĩhota kuonia twathe. Ngai agacihumbĩra na thangahotana, rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ. Icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Arutwo a Jesũ kwĩndĩ mehingĩire, kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa. Maingĩ maitho ta makona oragani, o ũrĩa twana na ihingo itwĩhĩtĩire. Naitana twa Jehova kahotana, agatũtua ũira mwerũ ũngĩthomeka. Haha nginyĩte timũnyaka nĩ thogora, tena irema itangĩhota kuonia twathe. Ngai agacihumbĩra na thangahotana, rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ. Icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Haha nginyĩte timũnyaka, timũnyaka. Irema itangĩhota kuonia twathe. Ngai agacihumbĩra na thangahotana, icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ
tene gweterera kĩhingio yũkariganĩrwo nĩ irema na mũraro kĩrĩa wahanda Ngai akĩhũrithie maita ndũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũri ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia twande Ngai agacihumbĩrana thangahotana ũciaro rwa mũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokia Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia twande Ngai agacihumbĩrana thangahotana ũciaro rwa mũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokia Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku Kuamukira rwĩmbo ngatho cia kwarwa na nsenya kĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kuamukira rwĩmbo ngatho cia kwarwa na nsenya kĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kuamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash Sagodi Rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Jana hayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Kuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kuamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ
kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Socio tumwitaga Samiro ngoro wĩtagwo ndukanjethe harĩa ũrandigĩte ira nĩ tondũ Ngai nĩ andutĩte riri-inĩ ũyũ akandwara riri-inĩ ũrĩkũ ũyũ ũngĩ rwĩmbo rwega mũno na tũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9 na ndagĩka 6 ihinda rĩega rĩa kũnyitanĩra na Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF kanitha wa CFF kũrĩa Kawa West na era-inĩ mũtungatĩri mwathani agocwo Mwathani akumio mũno cohi. Ũrĩ okuo wega? Ndĩkuo wega mũno. Na ngagĩkena nĩ gũkĩigua wĩkuo wega. Yes. Karibu sana mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Yes. Kiumia gĩaku nĩ kĩrarĩ kĩega? Kiumia gĩakwa nĩ kĩega mũno bwana cohi. Nĩguo. Thiĩ na bamĩrĩ na ũtungata. Nĩguo. Nĩ tũrarĩ na ihinda rĩega mũno rĩa kũhutia door. Okay. Tũragethire toro nyingĩ mũno ũramati-inĩ wa Ngai nĩguo nĩma na no tũragĩthi wega na gwĩtungatĩra Ngai mwena wa Kahawe tũrĩ hau ya hakuhĩ na ribaro hau nĩguo na nĩ tũgĩkeneire Ngai tondũ wa ũtugi ũcio andũ nĩ magũkĩte wega ingĩcohi good na ũhoro ũcio nĩ mwega kĩrĩa ndĩrenda rĩ ndirakenda ũkĩgeithie andũ aya ona wakĩgeithia ũcoke ũtũhoithie no ũguo nĩguo ngwĩka nĩgetha tũkĩingĩre kũmenya thũ cia ngoro citũ nĩ ũhoro wa ma karibu sana reke tũhoe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo we Ngai mwega na mũtugi nĩ twĩna ngatho nyingĩ mũno Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũtũũkĩria twĩna ũhotani Ngai mwega na mũtheru thengiũ nĩ roho mũtheru ũrĩa tũtaũragĩra maũndũ
marĩa magĩrĩire ma gũtũkũria na kũmenya wendo waku Ngai. Tũragũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno ya Inooro, Ngai witũ, ĩno Ngai ĩtũhega mweke mũthenya wa ũmũthĩ na mathaa-inĩ maya Ngai na kwarahũra Ngai wa matu-inĩ andũ rĩrĩa magaikara meiguĩte bũrũri-inĩ na nja Mwathani metereire na makahũthĩra mĩtambo ĩno Ngai wa matu nĩgetha mahote kũrathimwo Ngai, na nĩ moĩ nĩ megũtũka happy na story tũkĩra gũtũrathima na tũkĩaria ũhoro wa ngoro wa thũ cia ngoro citũ Ngai tũkĩra gũtũtaũrĩra nĩ tondũ onawe Ngai ũkena nĩ ngoro theru baba gũtĩĩa tũkwambararia tondũ mũthenya ũrĩ mwega gũthiĩ na mbere nginya tũrĩkie ũhoro hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku reke tũmenye kũna biũ rĩrĩa ĩkemaga ngoro citũ tũcokia ngatho na nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na tũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibu sana. Thank you muno Bwana Johi. Nĩguo. Nĩngenagĩra nĩ Ngai nĩ tondũ wa igo nyingĩ iria Ngai atũhũthagĩra kwaria ũhoro wa bamĩrĩ ciana twakĩrĩkĩrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kwaria ũhoro wa kwĩhokeka harĩ bamĩrĩ nĩguo na maũndũ marĩa maciaragwo nĩ mũndũ kwaga kwĩhokeka nĩguo nĩma na ũhoro ũcio no wakĩngenia mũno nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ aingĩ mũno kũhũrĩrwo thimũ Cohi na ngakĩmenya atĩ maũndũ macio mothe ma kwaga kwĩhokeka nĩ kũgenderwo na kwaga kũmenya harĩ thũ ĩcemaga ngoro nĩgetha ĩkinye mũndũ nĩguo nĩma ngoro Cohi ũtoguo twagwetanĩrĩ thũ nyingĩ mũno na kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega nĩ ngoro nĩguo kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega nĩ ngoro kĩhumo kĩa maũndũ mothe nĩ ngoro na no kũgarũrũke gĩtuĩke kĩhumo kĩa maũndũ mothe moru maumaga na kũu ngoro-inĩ nĩguo na nĩkĩo Bwana Cohi maandĩko matwĩrĩte atĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 4 mũhari wa 23 Thimo 4 mũhari wa 23 njerekeire ororĩ Thimo 4 mũhari wa 23 no ngĩongerera nginya 24 nĩ kaũndũ kega kau aya ĩkauga atĩrĩrĩ inya mwari wa 23 atĩ makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo na thĩinĩ wayo irĩ nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ 24 ikauga ithengerie kana mĩthengerie kanua kende tohoto mĩromo mĩhĩtanu rĩ mĩeherie haraya nawe. Icio nĩ ciugo njega mũno tũngĩambĩrĩria nakĩo Bwana Cohi nĩguo na ngĩcokera maandĩko mauga atĩ makĩria ma wĩgiti wa wotwa nĩguo atĩ wĩgitagĩre ngoro atĩ nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo waku ciumaga na thĩinĩ nĩguo wayo rĩu ũguo ngoro nĩ kĩndũ kĩ bata mũno Bwana Cohi kũringana na kĩo kĩandĩkĩrwo nĩ Suraimani ateithĩtio nĩ roho wa Ngai nĩguo atĩ makĩria ma wĩgitĩri waku wona haha tũtinerwo tũgitĩre bamĩrĩ tũtinerwo tũgitĩre ũtonga ũrĩa twĩnaguo nĩ ngoro kĩndũ ũrona maandĩko maratwĩra ũgitĩre Cohi interpretie atĩ menya atĩ nĩ kĩragitĩrwo to kĩna thũ nĩguo na nĩ we hĩndĩ ciothe Ngai agĩcagũra mũndũ roga na nja nĩmo mũndũ nĩ ngoro nĩguo na mũndũ arĩ mwega kana arĩ mũũru amenyekaga na ngoro yake ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa thugundagĩra andũ arĩa angĩ ona mũndũ kũrũgama na kũgĩa na kĩrathimo nĩ ngoro ya mũndũ na Ngai akiuga atĩ nĩ gũkũnengera kĩndũ Cohi ona ũtonga wa thĩ tondũ no ũkore mũndũ karigwo nĩkĩĩkĩte Ngai tondũ Ngai amũrathima ũũ nĩ ngoro yake ona wĩra ũyũ tũtungataga ũngĩkona mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũmenyeka na akagĩa na igweta rĩega ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ngoro yake ona ũngĩgakorwo na katoro kanini ndĩdependenti na ngoro yake tondũ kĩna ũhoti mũnene Bwana Cohi tũbatiĩ gwĩciria ũhoro mũno wa ngoro tondũ nginya na mũndũ agĩgatuĩka nĩ kwambarario nĩ Ngai atuĩke mũnene gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ tiga mũndũ ũthiaga ũguo ningĩ agacenjia nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo kũgitĩra ngoro
ngoro ya mũndũ nĩ ya bata mũno nĩguo atĩ makĩria ma wĩgitĩri waku wothe koguo he maũndũ maingĩ mũno ũkĩbatiĩ kũgitĩra no makĩria ma wĩgitĩri waku wothe kũrĩa guothe ũgitagĩra rĩ makĩria ma macio mangĩ rĩ nĩguo tondũ ndĩrauga makĩria nĩwona atĩ makĩria ma maũndũ macio mothe mũndũ nĩ abatiĩ kũrora ngoro yake mũno kũmĩgitĩra nĩguo guard your heart yes na kũgitĩra nĩ ũndũ ũmwe wĩna wĩitinana mũno atĩ ngoro ya mũndũ abatiĩ kũmĩgitĩra mũno nĩ tondũ ihumo cia maũndũ marĩa mothe mega rĩ nĩguo na yagĩkĩnyĩkĩria twĩrĩtwegua atĩrĩrĩ ithekĩrire kanua ketohotomu nĩguo na njĩra ĩngĩ nĩ wega mũno tondũ mũndũ arakia kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yake na mũndũ atarĩkĩra tuagĩrwo cira bana coci nĩguo na mũndũ arĩkia kwaria nĩ ramenyaga kĩrĩa kĩhithe ngoro okorwo nĩ maheni okorwo nĩ ũhoro wa ma okorwo nĩ kũma yonanagia ngoro ya mũndũ ũcio nĩ gwetagia nĩ kũrĩ andũ mahenanagia mũno mũndũ ũcio onanagia atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũratinda mũthenya mũgeni atahenanĩtie na nĩkĩo rero ithengerie ndetohotomu kũhenania ti ndeto njega tondũ kũhenania kũragaga trust na kũhenania kũranagia mũndũ ũcio nĩma ũhoro wa mandangĩhokĩrwo ũndũ no ũrĩkũ atĩ mĩromo mĩhĩtanu rĩ nĩeherie kũraya nawe rĩu mĩromo mĩhĩtanu nĩ kwanjire gũtũhũka ĩgatũhũka ĩyo nĩ mĩromo ũraigua nĩ mĩhĩtanu mũno gacoka rĩngĩ rĩrĩa waria mũndũ wothe akaigua nĩ waria kĩndũ kĩranunga ngoro yaku ũngĩaga kũmĩmenyerera tohi nĩ gũtũma rĩtwa rĩaku rĩnunge nagwetwo ũkaigua mũndũ ũcio rĩu ũcio na ũngĩkaigua mũndũ wothe ũragweta maũndũ macio mũndũ ũcio ngoro yake already nĩ aremetwo nĩ kũgitĩra ikarĩte ta mĩringũrĩte tondũ hĩndĩ yothe hĩndĩ mũndũ aria kiugo gĩtagĩrĩire ngoro yake aikarĩte ĩtarĩ njigĩre ũrĩa andũ mandĩko magute mũndũ ahotaga kũgitĩra ngoro yake ta mũciĩ mũmomoku ngoro ũngĩaga kũmĩgitĩra yonanagia mũndũ ũcio nĩ mũringũrĩre already na mũciĩ ũtarĩ na rũirigo gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩingĩra koguo mũndũ nĩ aremetwo nĩ kũgitĩra ngoro rĩu tũgitagĩra ngoro atĩa mũciĩ wothe nĩ ũrĩ mĩrango na kĩndũ rero ũgitĩre no nginya gĩkorwo kĩna mĩrango very tight na mĩrango ya ngoro nĩ kĩndũ gĩtagwo maitho na kĩndũ gĩtagwo matũ maitho na matũ ĩyo nĩyo mĩrango ya ngoro ĩrĩa mĩri no tũngĩgĩcaragia kwĩna mĩrango ĩngĩ ta magũrũ tondũ wona wagĩthiĩ matũ kwa marĩkĩirwo tondũ magũrũ nĩmo makuaga matũ rĩu koguo hĩndĩ ũrerwo ũgitĩre ngoro nĩ mĩrango ĩyo ũkoragwo ũgitĩrĩte na niĩ tohi ngĩthiĩ na mbere gũtarĩria he kaũndũ nyonete thĩinĩ wa Bible mũndũ ũngĩaga kũgitĩra ngoro yake Ngai nĩ akinyaga handũ akenja kĩrĩa gĩatũmire amũmbe ona ndĩraikĩrĩ ũkore mĩaka yaku nĩ yarengarengo ya gũtũra rĩ nĩ ũndũ wa gũtũhũka nĩ ũndũ wa kwanja ũndũ ũtaragweta tondũ waigua harĩa rauga atĩ ihumo ciumaga na kũu ihumo cia muoyo waku ihumo cia muoyo ithima na njĩra ĩngĩ taigua njega igua ithima cia muoyo na gĩkũ gĩkĩ nĩ kĩegwo nĩ wega nĩ ihumo na nĩ ihumo gĩa kĩndũ kĩ bata mũno maũndũ mothe mega maumaga kũu ngoro-inĩ na nĩkĩo nyambĩrĩria ndauga atĩ ngoro nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na mũndũ wothe ũkuona nĩ aragia na gwĩtĩkĩrĩka mũndũ ũcio nĩ ngoro na ng'ania nĩ ngoro njegai nĩ kũrĩ andũ me ngoro njũru mũno nĩ amenyekaga koguo ngoro yathũkire nĩkĩ nĩgetha mũndũ ũcio tondũ Ngai ndombĩte ngoro ta ĩyo maandĩko maugĩte heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu waga kũgitĩra ngoro yaku mũthikĩria witũ nĩ gũthiĩ kũnene na Ngai na nĩ kũburoko irathimo ciaku rĩu ngwenda kwĩra mũthikĩria atĩ ũraga kũrora ngoro Ngai ngoro ĩyo tondũ Ngai nake nĩ aroraga ngoro o ũrĩa ithuĩ nĩ itũrenda kuona ngoro yaku na ciĩko ciaku na mĩthiĩre yaku tondũ mũthiĩre wa mũndũ ũringanaga na ngoro yake mũthiĩre wa mũndũ ũringanaga na ngoro yake nĩkĩo ũmũthĩ topic ĩyo nĩ njega mũno ũhoro wa mũrutĩre wakwa wothe harĩa arĩ nĩ abatiĩ kũrora ngoro yake
na ũngĩrora thĩinĩ kũrĩa Genesis tũthire kana kĩambĩrĩria harĩa ithathatũ na tũkĩaria ũhoro wa kĩambĩrĩria ũmenye nĩ mũndũ wa mbere Ngai nĩekire ũndũ ĩkuo nĩgetha ũhote gũtũteithia nĩkĩo tũragũthoma kĩambĩrĩria ithathatũ mũhari wa cigana mũhari wa ithano andĩka kaũndũ tũthomere kaũndũ kandĩkĩtwo kũ nĩgetha tuge mũthikĩria ũcio ũngĩakorora ngoro yaku Ngai nĩekũria nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũtũma ũtũre atĩ nake Jehova akĩona atĩ ũũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ namo methugunda mothe ma meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe wona atĩ nake Jehova agĩkĩona atĩ ũũru wa andũ wona ma ngoro-inĩ nĩguo tondũ ngoro-inĩ nĩkuo kumaga meciria ũguo mũndũ nĩabatiĩ kũrora rĩciria rĩrauma ngoro yake ndakarĩe arĩ kĩrathi nĩire angĩkorĩkimanĩte na Ngai nĩguo tondũ ngĩthoma mũhari ũcio ngĩrauga atĩrĩ bwana Coi ithathatũ tarĩkia na ithathatũ ĩkauga atĩrĩrĩ nake Jehova agĩkĩra agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro mwana yothe ngoro yaku ĩtarĩ njega nĩ gũkinya handũ Ngai akaigua wakũkua nĩguo na hĩndĩ ĩno arona methugunda maku timegwo gũtwarĩ wendo wa Ngai na nĩkĩo ũrona atĩ nĩaroraga mũndũ Ngai nĩatũroraga na atũroraga tondũ harĩ indo atũigĩire tondũ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ nĩguo atĩ kĩrĩkĩro gitũ nĩ gĩgakorwo gĩ kĩega ũguo mũndũ wothe nĩabatiĩ kũrora ngoro ciothe na arora akĩona andũ aya kĩrĩa mareka no gwĩthugunda marethugunda ũũ nĩũkũririkana hau nĩ kuma hĩndĩ ya Ngai nĩoka mũndũ nĩamũrekera nĩamũtũma aciarane aihũre thĩ nĩagĩũka nginya chapter ithathatũ noka chapter ithathatũ hĩndĩ ya mũndũ akĩrĩkĩrie kwagana ũmenye ambĩrĩrie kwagana gwĩka atĩa na arĩ kima igũrũ gũka makĩambĩrĩria gwĩka mĩtugo mĩũru na mũndũ akĩona mũndũ nĩambĩrĩria gũthũka tondũ ihinda rĩrĩ ũthũkĩte nginya andũ marahikia arũme kwa arũme bwana Coi imanaga na ngoro nĩwona na andũ magĩka nĩ ngoro cia andũ na nĩkĩo Ngai nĩaraigua ũũru mũno Ngai nĩaiguaga ũũru mũno ona ũrĩa mũndũ okire na mũhwanĩre wake tondũ Ngai atũmbĩte na mũhwanĩre wake Coi Ngai ndatũmbĩte tũikare ũndũ ũngĩ Ngai gitaka tuiguanane nake nĩguo na ũngĩrora ngoro ya Ngai Ngai yũrĩte nĩ wendo Ngai ndoraga mũndũ ũguo na nĩarĩgũkirĩria tũingĩ mũno nĩguo na ngoro ya Ngai gũtirĩ gĩtũngĩkaigithia Ngai ũũ Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko tondũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩhiko nĩwe wakĩambĩrĩirie ona no ũrigũkĩra gĩtũmaga andũ arĩa mekũhikanĩtie mendanĩte magĩthiĩ nĩkĩ gĩatũma ngoro ciao ithũkane mahĩtanie moragane kana meke maũndũ kana meke maũndũ na maracemania nĩgetha matuĩke kĩhumo kĩa maũndũ mega nĩguo ngoro nĩ ĩbatiĩ kũgitĩrwo tondũ ngĩna kaingĩ mũndũ ahingũra matũ aigua maũndũ mangĩ no nginya kũhĩtane nĩguo mũndũ kũrĩ maũndũ atabatiĩ kuona na maitho nĩabatiĩ kwĩgirĩrĩria nĩguo nĩbatiĩ ũthoma handũ hau kuma ũngĩkũrũka mũhari wa mũgwanja bwana Coi Ngai nĩathondekire kũnina mũndũ kuma hĩndĩ ĩyo gũtie mũhari wa mũgwanja Coi mũhari wa mũgwanja naguo kauga atĩrĩrĩ nake Jehova akiuga atĩrĩ nĩngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo nĩngũnina andũ aya ndatũmire magĩe mathire thĩ gwata andũ o ene na nyamũ iria cia magũrũ mana na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga ona nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ nĩgũkorwo rĩu nĩndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba erirĩte Ngai ngoro ya mũndũ ũngĩakũmenyerera nginya kĩrĩa wendete gĩothe Ngai nĩeriraga nĩ gũkũhe nĩguo ĩyo nĩ ngoro ya Ngai tũramĩona nĩ tondũ wa mũndũ gũthũka ngoro atĩ methugunda ma mũndũ makorwo marĩ o moru nĩguo niĩ no nyende mũthikĩrĩri tondũ haha Coi ithuĩ nawe tũreyarĩria he mũndũ ũngĩ tũretĩkia nĩaratũigua na tũkarora meciria ma Ngai na ngoro citũ
Noria Ngai atucire meciria mega na mathayo niguo ucoke wone ĩno nĩ mbica gũtuonia atĩ Ngai nĩ erira nĩ tondũ wa mũndũ nĩ erira nĩ tondũ wa kĩrĩa atũhete niguo kĩrĩa ombĩte nĩ tondũ witũ nĩgetha tũkenage tondũ tuombwo tũigirwo mũgũnda ũcio wa Edeni no Ngai nĩ erira nauga atĩ nĩ ekũnina kĩndũ gĩothe kĩratamba niguo no Ngai ndakiagaga matigari tondũ mweri ũcio ũngĩ wa mũgwanja wa enana wa kanana tarĩkia rauga no rĩrĩ nuhu nĩ gwĩtĩkĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova ĩgĩkorwo nĩ kĩritũ nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire ndona nĩ Jehova tũthondeke ngoro ithuĩ tũgĩe na ngoro tondũ wona Nuhu bado arĩ o gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩguo no gatagatĩ ka millions of people niwe wetĩkĩrĩkire mũndũ ũmwe tu agĩtĩkĩrĩka niĩ nawe na mũthikĩria witũ no hoe Ngai etĩkĩre tu mũndũ gũthugunda maũndũ mega ngoro-inĩ nĩtũkuona maũndũ maingĩ mũno cohi marĩa monanagia ngoro ya mũndũ nĩ thũku tondũ ngoro ya mũndũ nĩwona hau nĩ kuona atĩ Ngai nĩ eriraga nĩ kũga mũndũ Ngai nĩ eriraga nĩ gũkũhe ũtonga ũguo thabarĩ-inĩ ĩno ũgĩthiĩ na mbere kwambara kimariri ũrĩa ũrauma kimariri ũrĩa ũngĩ ũbatiĩ kũgitĩra nĩgetha ũhote gũtũria kĩndũ kĩu na Ngai ndakanerire cohi gũkũhe wĩra Ngai ndakanerie nĩ gũkũiga muoyo Ngai ndakanerie nĩ gũkũhe bamĩrĩ nĩwona Ngai uga atĩ akiuga ekũnina kĩrĩa gĩothe kĩratamba anine kĩndũ gĩothe kinya kĩndũ gĩothe gĩkũri tondũ wa ngoro ya mũndũ tondũ methugunda ma mũndũ ti mega ũguo meditation ya mũndũ nĩ njega mũno mũno cohi how you meditate tondũ warĩkia meditation matokeo marĩa mekumĩra rĩu Ngai onire methugunda nĩ meditation ũguo Ngai nĩonaga hĩndĩ ũkomete ũtukũ nĩ agũceragĩra akona ũrĩa thugunda ũgĩciria ũndũ wothe cohi ona mũndũ no wage kũmenya ũrĩa ũreciria matokeo ma meciria nĩ ũrĩa mũndũ acokaga kwaria na hau nĩo mũndũ abatiĩ kũmenya ngoro yake no wĩkwo ũru methugunda marĩa gwĩthugunda nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wena rĩ matokeo rĩu macio na ũrĩa ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria nĩ atĩ ngoro ũtũgũgwetete nĩ ĩrĩ mĩrango na mĩrango nĩ ũmenye kĩrĩa wĩiguaga wĩmenyere kĩrĩa wĩiguaga nĩguo thĩinĩ wa Mariko 6:24 Mariko 4 wa 24 ndikwenda tũthome no tũthoma nĩ ekuona Mariko mũgĩte menyagĩrĩra kĩrĩa wĩiguaga ũcio nĩ Jesũ aria ciugo icio kĩrĩa wĩiguaga mũndũ wothe nĩ abatiĩ ona rĩu tũtwaria ndeto ici ũkĩra nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ũcunge he maũndũ ũtakũbatara kũiga ngoro he maũndũ ũtabatiĩ kũgũtha kana gũtinda ũgĩciria ũndũ wa meciria matonye ngoro rĩ nĩ ũgacoka ũmarute na wamaruta nĩ ũkanjanjwo nĩ tondũ wa kĩu wekĩrire ngoro kĩrĩa warĩkia gwĩkĩra kũhifadhi kana kũiga wakũruta thĩinĩ wa ngoro acio nĩmo matokeo ma ngoro yaku nĩkĩo mothe nĩugire menyagĩrĩrai maũndũ marĩa maiga ũcio nĩ mũrango ũmwe wa matũ matũ ma mũndũ me bata mũno bwana cohi na matũ ma mũndũ nĩ marutaga matokeo ma mũndũ mũrango ũngĩ nĩ maitho na Daudi atũraga ahoyagĩra maitho make ona Jobu thoma that one no ati Ayubu augire nĩ magĩrĩire kĩrĩko na maitho make matikerorera mũirĩtu ũguo ngoro kũgitĩra nĩ ũgitĩre mĩrango mũciĩ wa mũndũ ndũngĩrara ũtahingĩte mĩrango ona ndũngiumagĩra ũtahingĩte mĩrango o toguo cothi ũtigĩte nyũmba yaku ũhingĩte o toguo ũtangĩtiga ngari yaku ũhingĩte ngoro nĩ yendaga kũmenyererwo mũno mĩrango yake maitho na ũkĩrĩa ũraigua ĩngĩ ũkĩra Ngai tugĩte thĩinĩ wa Isaia omere thĩinĩ wone Isaia 42 verse 19 Isaia 42 verse 19 Isaia 42 verse 19 ti maũndũ mothe twĩtĩkagĩria gwĩtĩkĩria ngoro ĩbatonya na ngoro ĩrauga atĩrĩrĩ verse 19 atĩ no mũtumumu tiga o ndungata yakwa
no mutumu nä kä å ria kä rorio no mutumu tiga ndungata yakwa thiä na mbere ona kana no ona na kana no gä taigua ta må rekio wakwa å rä a ndarekia no gä taigua taigua o rä a ndå maga no må tumumu ta å cio ngå rä te na no må tumumu ta ndungata ya Jehova thiä na mbere Wedi kauga we ni wona maundu maingi ni wonaga maundu yes we ni wonaga maundu maingi no ndumarumbuyagia matu maku ni makunuritwo na no ndaiguaga matu make ni makunuritwo no ndaiguaga yes nona kana ndikwenda thikwedu yes message hau 19 na 20 na yarĩkia gũkonkurudwo na verse 20 nĩguo we nĩ wonaga maũndũ maingĩ no ndũmarũmbũyagia ũguo ĩraria ũhoro wa maitho nĩguo maitho maku nĩ monaga ũndũ no ti maũndũ mothe ũgĩa na bata namo ira ĩyo tũranagia na ndungata cia Ngai iria cigũteithia kũhutia ndocito nĩguo nĩ andũ ethĩ he mũndũ wanjũririe rĩrĩa mũndũ agũaga nĩ tondũ wa mehia metagwo ma bamĩrĩ na nĩ tũkũmona haha kĩanda ndamũrire nĩ kũnduta mainaga na mehia ma bamĩrĩ o bamĩrĩ nĩ ĩrĩ mehia nĩ tũkuona haha kĩanda mehia nĩ marĩkũ na hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ abatiĩ gũtuĩria nĩ mehia marĩkũ mategaga mũndũ na ihenya na hĩndĩ ciothe feelings cia mũndũ ciumanaga na ũrĩa we watega warekereria maitho maku mone kũrĩ mũndũ ũngĩona mũtumia ndakorwo na thĩna nake ona mangĩhutania nake nĩguo no kũrĩ mũndũ ũngĩhĩtia wone mũtumia gĩkĩro kĩa mũtumia mũndũ ũcio nĩ athũkana kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo na ngoro yake nĩ yathũka tondũ nĩ yatonya merirĩria makauma thĩinĩ wake ũguo maandĩko mauga haha atĩ no mũtaigi no mũtumu nĩguo nĩonaga no ndarũmbũyagia ũguo hĩndĩ ciothe mĩrango ũyũ nĩ mũndũ ũhingĩte mĩrango yake maitho meho no ndarona nĩguo matũ meho no ndaraigua ũgĩcoa hĩndĩ ciothe kĩrĩ bata mũno atĩ ũcio nĩ atuĩka ndungata ya Ngai njega nĩguo nĩ atuĩka mũrekio mwega tondũ maũndũ marĩa ũrona mamwe ndũramarũmbũiya nĩguo nĩma kũgitĩra ngoro ciohi nĩ kũgitĩra maũndũ marĩa ũraigua matigatũme ngoro yaku ĩthũke ũrakare gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ maiganga marakarĩte ihinda rĩrĩ nĩ ndeto iria tũraigua nyingĩ na ndũngĩgiria mũndũ ũrĩa ngoro yake ĩtarĩ njega kwanyu itirari mathũka ngoro kĩrĩa gĩatũmire ningĩ Ngai athiathia ningĩ athũke ngoro nĩ kwambĩrĩria kũnegena mũndũ ũcio ũtaiganagĩra nĩ anegenire ekereria gwĩkĩmanina mũno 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 tondũ ngoro ciao nĩ ciahĩtana no mũndũ ũrĩa mwega nĩ mũndũ wa kũhinga matũ nĩ mũndũ wa kũhinga maitho maũndũ marĩa arona acoka maũndũ mega marĩa metereire yake tondũ ciothe wathũka ngoro nĩ wate focus andũ nĩ matete focus mũno wanatoni no matete focus tondũ bata mũno kũgitĩra ngoro na nĩkĩo thimu ya message ĩyo nĩ hau tondũ especially andũ ethĩ nĩ matete focus nĩ matete kĩoneki ciao tondũ nĩ mahingũrĩte ngoro makakũrũmbũiya maũndũ marĩa mũndũ ũkũbatara kũrũmbũiya rĩu ũngĩigua gwetanwo ngui thutha yaku na ndũrĩtigire ũrehũra nĩ kwĩtakĩre mũtimwe ka ngoro nĩ cito gwetanwo nũgu ũtakĩra mũtimwe kũrũmbũiya maũndũ macio nĩ kũremwo nĩ kũhinga mĩrango ya ngoro atĩ no mũtumu mũta ndungata yakwa na no ũngĩtaigua ta mũrekio wakwa ũguo hĩndĩ ciothe na tũrĩ ndungata cia Ngai o mũndũ nĩ arĩ bati ya tungatagĩra Ngai tondũ tũtirĩ thĩinĩ na baba cia Ngai na harĩ ũndũ ũtũmĩte tũkorwo thĩ na nĩtũkainũkia wĩra no mũndũ ateaga focus nĩ kũhingũra maitho mũndũ ateaga focus nĩ tondũ wa kũhingũra matũ kuma hĩndĩ ĩyo ũkanjĩria kwagaga kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai gĩkorĩra handũ hau na nĩho wakinyaga ũkambĩrĩria kũgĩa na methugunda matagĩrĩire na wagĩa na methugunda matagĩrĩire kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mũrano na Ngai Ngai nĩ erira kĩrathimo kĩrĩa akũnengerete kũrĩa kuona Genesis
Toke tino ni njega muno guteithia muthikiria kuria kurutira ngoro yake. Ngoro ya mundu ni very important. So kuu koragwo wira-inĩ rĩ. Nĩguo. Waria ma ona ni gũkũ hunjagia rĩ. Ikuga atĩ gũtirĩ maũndũ mangĩtũraga ngoro. Aca, nĩ maingĩ mũno kwanja. Na nĩ tũmaiguaga. Na tũtimarũmbũyagia. Havana. No marĩa tũraigua ma bata nĩ mũndũ ũgathumagia. To no wega ningĩ gũtega matũ kũrĩ maũndũ marĩa mega. Nĩguo. Kũrĩra ngoro yaku maũndũ marĩa mega. Na ũkamarũmbũya. Wona no nginya matonye ngoro wambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wamo. Waigua no nginya matonye ngoro wambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wamo. Nĩguo. Ũguo bwana Shoni gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo gadi. Kũgitĩra. Ũgitĩre ngoro nĩkuo kĩhumo kĩa muoyo. Nĩguo. No wario ũru igũrũ rĩaku. Maũndũ macio tũtibataga gũtinda mũthenya mũngĩ ũkĩmeciria. Tondũ matokeo waga kweheria nĩ bitaneti mongagĩrĩra. Na nĩkĩo ndungata ndĩrĩ matũ. Ona okorwo meho ndaiguaga. Nĩguo. Ũndũ wothe wĩna gũthiĩ kũnene no nginya hinge matũ. Especially angĩkorwo wĩ ndungata wĩ rida. Tondũ haha yaria ũhoro wa mũrekio. Na yaria ũhoro wa ndungata. Nĩguo. Mũndũ wothe ũmenyete nĩ atũmĩtwo kũrera bamĩrĩ. Mũndũ atũmĩtwo gwĩka ũndũ. Tũnĩ nyingĩ Shoni. Thũ cia ngoro ici citũ nĩ nyingĩ biũ. Kwanja wagweta atongoria ndamaiguĩra tha. Tondũ mokagĩrĩrwo o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩguo. Na mũndũ ũcio nĩ abatiĩ kũigua na ndarũmbũiye. Nĩguo. Ona ndabatiĩ kwĩhũgũra tondũ nĩakombandĩte na maũndũ marĩa abatiĩ kũrora. Korwo mũndũ no etĩkĩre gũthagumia rĩko itohire. Nĩguo. Kuma mũthenya ũmũthĩ harĩ mĩaka ngĩkĩra. Ndeaga kũigua tondũ nginya ũgerete. Nĩguo. No kaĩ ndũbatiĩ kũrũmbũiya nĩ waigua no ũndũ ũcio ũkaũteani. Na gũkũ wona tũgĩtwo pasta tũkananio bishop tũkabananio. Atikuga andũ othe mega kũrĩ. Nĩguo. Gũtuĩraga andũ haha mũno tũkamera atĩrĩrĩ. Mwathani Jesũ ndaikarire na arutwo ake hĩndĩ ĩmwe. Arĩketha-inĩ akĩmoria atĩrĩrĩ. Mũiguaga andũ maugaga ndĩ. Mũiguaga makiuga ndĩ ũni. Na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno nĩ ũrutani wĩ hau handũ hau. Hinya ũbatiĩ kũigua andũ maugaga wĩyũ. Ũmenye. Menye we wĩyũ. Mũno ũthikĩrĩrie arĩa nakũu ũigue arĩa makwendete mũno rĩ. Ũthikĩrie marauga wĩyũ. Na nakũrĩa nja nakũu tondũ amoria atĩrĩ mũigua nakũu andũ maugaga ndĩ. Magĩkĩmwĩra ũrĩa mamwĩrire. Nĩguo. Agĩcoka harĩa matwaranaga nake. Kĩmũrĩ inyuĩ mugaga ndĩ. Ona inyuĩ tũtũraga nawe na inyuĩ mugaga ndĩ. Kiugo kĩu nĩ kĩa bata mũno Shoni. Nĩguo. Hĩndĩ ciothe gũtirĩ mũndũ wĩmenya na gũtirĩ mũndũ wĩonaga igoti. Aca. Ona tũkĩhingaga ngoro citũ he maũndũ batiĩ kũrũmbũiya. Ũiguaga andũ makiuga wĩyũ. Tondũ andũ maragia kũringana na ngoro yaku ũrĩa ĩhuana. Nĩguo. Njohi ndũkehoke ngoro yaku. Ngoro nĩ ĩrĩ mũrimũ wa kũhenania. Ũguo ndũbatiĩ kwĩhoka ngoro yaku kwĩĩtĩkia 100%. Atĩ wĩcirie ũrĩa ngoro yaku ĩrakwĩra nĩ ũguo. Ndũbatiĩ kũmĩĩtĩkio nayo. Rĩrĩa ũbatiĩ gwĩtĩkia nĩ kĩo kĩa Ngai wĩthime na kĩo kĩa Ngai. Nĩguo. Na ũngĩkaigua andũ magĩkwĩra wĩ mwega no wĩ mũũru rĩ. Ũũru ũcio ũũrore harĩa ũrĩ. Na waũrora angĩkorwo we nĩ ũrethima na kĩo kĩa Ngai ũkona nĩ wĩkĩtĩra kwagĩrĩire tondũ gĩcicio kĩrĩa kĩega ti gwĩtĩkia ngoro yaku nĩ kũthima na kĩo kĩa Ngai. Nĩguo. Maandĩko nĩ maugĩte usitegemee akili zako mwenyewe. Umtegemee Bwana. Nĩguo maandĩko maugĩte. Ũguo hĩndĩ icio rĩ Shoni rĩrĩa ndũkae kwĩĩtĩkia. Mbere ndũgetĩkie ũrĩa andũ marakwĩra. Na wĩthime na nĩkĩo niĩ nyendete mũno gũcoka Baibũ-inĩ. Baibũ nĩyo manual ya mũtũrĩre. Na ona Ngai akĩona andũ a methugunda nĩ moru rĩ. Nerire nĩ tondũ wa kĩrĩa mahete rĩ. Tondũ mũndũ nĩ akwĩhete indo ciothe iratamba thĩ nĩahetwo no mũraka igũrũ rĩake. Na tũkĩmbwo Njohi tuothe itũ na mwanĩre wa Ngai. Rĩu hĩndĩ andũ Ngai onire andũ mandaibati rĩ. Rĩrĩa gwĩthugunda ũru makĩona ngoro ciao ti njega akĩona rĩu rĩ focus ya ĩyo nĩ yathũka. Nĩguo. Na kĩoneki kĩrĩa mũndũ ahetwo kuma kĩambĩrĩria kĩama gĩtigũkinyanĩra. Nĩguo. No gatagatĩ ka andũ ka millions gũkĩoneka mũgwĩtwo nĩ. No nyende tũtuĩke ta nũgũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka. Nĩguo.
no ndũngĩtĩkĩrĩka cohi ũtũĩ kũmenya kũgitĩra ngoro yaku rĩu kũrĩ andũ angĩ na magĩthikĩrĩria nĩ wamenya matuĩka magĩa na kadasibini thĩinĩ wa ngoro mũndũ ũcio agathũka ngoro agathũka akamena andũ othe na no gũkorwo akĩaga kibali ngoro ndĩbatiĩ kuona dasibini tondũ waigua ndũkũrũmbũiya maũndũ macio ũkamateanire tondũ matirĩ na ũteithio ngoro-inĩ yaku rĩu icio ũngĩikara na kũgitĩra ngoro gũtirĩ mũndũ ona ũngĩkaumagara na njĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtuĩra mathaa tondũ ona ũngĩgatiga kĩndũ gĩaku hau nja gũtirĩ mũndũ ũngĩgeciria ũhoro wakĩo no rĩu nĩ tondũ wa andũ kũremwo nĩ kũgitĩra ngoro-rĩ mũndũ onaga akageria kwĩrirĩria kĩu wĩnakĩo na akaigua ũiru na akenda gũkũnina nĩ ũndũ wa merirĩria ma ngoro no nĩ tondũ nĩ akĩona na ngoro yake nĩ yakĩrirĩria na rĩu nĩ aigua nĩ arakĩenda nĩrekenda gũkorwo ũcio nĩguo ũhoro wa macoki ona Adamu sorry ona Eve nĩgetha arĩ itunda-rĩ nĩguo nĩ kwĩrwo erirwo ona na akĩigua ũrĩa ahenio nĩ Shaitani meririe magĩtonya na nĩkĩo hata twathoma tuona atĩ ndungata nĩrĩ matũ no ndĩrũmbũyagia nĩrĩ maitho no ndĩmatonyagia maũndũ macio ndĩtonyagia ngoro mũndũ nĩ abatiĩ kwĩmenyaga mũno ngoro na ndagetĩkie ngoro yake cia tondũ ũngĩthoma Jeremia 7 harĩa mweri wa 9 nĩ arĩkia atĩ ngoro ĩheana na Ngai we mwene aroraga ngoro nĩtũbatiĩ kwĩmenyera mũno ngoro cohi niĩ gũtigagĩcokera ngoro nĩ kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mũndũ mothe endaga nĩwona maũndũ marĩa wĩriragĩria cohi maũndũ macio matũmĩte ũke wĩra-inĩ ũcio waku maũndũ macio nĩmo nĩguo nĩgetha future yaku yagĩrĩre no ngoro yaku ĩngĩthũka na ndũngĩtĩkĩrĩka inooro hau ĩtũraga hau ũroka gũkũwĩra nĩguo ona ũkũbutwo rũcinĩ ũngĩkorwo na ndiũ kana hihi wana understand ndanona niĩ gaka nĩ kaũndũ nyonete andũ arĩa tuga mũndũ ũcio nĩ wa ngoro njũru ĩ mũndũ tondũ nginya nĩ by the way nĩ ũnoticaga ona wĩ mũndũ nomorĩ gĩũka ngũkore rĩu tawe rĩu by the way ta rĩu we ithuĩ nĩtwaragia na thimũ itirĩ tuonana korwo wĩ mũndũ mũru niĩ ngoro yakwa nĩ ngĩanjĩrĩte ũcio mũtiĩhotana nĩ kũwonagi ona tũtonete ona ũtonete nĩ wonagwo nĩ ngoro yaku cohire kĩngwĩre ũkĩrĩ hau gweta nĩ wĩ tũni ya mũndũ ona ũguo gĩgũtigaria ndeto njega nawe kuona kanua gĩkĩa kana gĩkĩrĩu rĩ kiugo nĩ spirit no ũkĩaria ũguo mũregwa ĩ mũndũ ũcio kuma nũrarumana na ũraria ũndũ mwega no nĩ ũrĩngĩtaria naye nĩ mwario tũwĩte tu mwario waku tũni yaku mwario waku cohi ona hĩndĩ ĩrĩa wagĩka ũkĩnjĩta ngiuma nĩgetha njũke twanjĩrĩrie thutha wa hema ũrĩa ũnjarĩirie rĩ nĩ ũkũigua tũni ya mũndũ tũni yonanagia mũndũ nĩ mwega harĩa ona tũthomaga haikĩire tũrangia ũhoro wa bamĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs harĩa 15 mwari wa harĩa iugaga atĩ icokia ihoreri nĩ gũthengagia marũrũ no njino nĩ gũthombotha ithombotaga marakara tũni ya mũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno yonanagia ngoro ya mũndũ ũrĩa ĩtari na tondũ kiugo nĩ spirit nĩ ũkũigua mũndũ ũcio ngoro yake ĩna roho mũru ake nĩ gũkĩra na mũndũ ũyũ ti mwega akĩendio ona ũguo nĩ kaũndũ kega nĩ ũkũigua mũndũ ũyũ ti mwega ũyũ nĩ ũkũigua nĩ ũhingarĩ na koguo mũtĩ ũrĩa wa mũndũ kana ithima cia muoyo nĩ kũmenyerera ngoro na ngoro nĩyo ĩtũmaga mũndũ athiĩ kũnene ngoro ya mũndũ nĩyo ĩtũmaga ũgĩe na kĩrathimo na kĩrathimo nĩ Ngai ũheanaga na rĩ korwo andũ no manyite ũhoro ũyũ ũmenye ngoro yaku ndũkamĩcũkie mũno na ũrĩa wĩho wĩ mũru ũrore ũru waku ũcio wĩha tondũ Jesũ akĩrutana ũhoro ũcio andũ maugaga atĩ nĩ kũrutana arutanaga ta thikĩrĩria mũtumia akwĩraga we nĩ kũrĩ mũthuri atonya nyũmba kuonaga tarĩ nginya ciana citonyaga rungu rwa rĩrĩ nĩ ngoro na Ngai nĩakũhete bamĩrĩ
mũndũ wothe nĩ abatiĩ kwĩmenyerera coĩ na tũri ĩrĩa ũhũthagĩra yonanagia ngoro ya mũndũ mariko 17 rĩ nĩ gwecete ũhoro wa maũndũ marĩa maumaga ngoro cohi ũngĩthoma mariko 7 na nĩ ngũgũthomera mũhari wa twĩrĩ nĩ Jesũ angĩkuo ayugĩte atĩrĩrĩ agĩcoka akiuga kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo kĩgwatagia mũndũ thaahu na njĩra kĩo gĩthũkangagia mũndũ thaahu ĩrĩ cohi thaahu nĩ gĩko gĩa kĩroho nĩ gĩko gĩtangĩoneka na maitho no nĩ mũndũ ũcio nĩ agĩa na njĩra ĩngĩ agĩaga ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka nĩguo ĩtagwo thaahu na njĩra ĩngĩ nĩ gĩko gĩa kĩroho nĩ ta ũrĩa nguo yaku ĩngĩgĩa na gĩko no gĩko kĩu gĩtironeka wega thaahu ũtũmaga mũndũ age thaahu nĩ kũmaanisha nĩ waga kibali ona waria tondũ kĩũndũ kĩrĩa waria gĩkũhakaga gĩko atĩ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo kĩgwatagia mũndũ thaahu number 2 ũngĩthoma hau mweri wa 22 yugĩte atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ thĩinĩ nĩ ngoro-inĩ cia andũ kumaga number 1 cia moru nĩwona cohi ona ũngĩhenania kana ũikareta kana ũgerie kwĩtĩkia meciria moru marĩ ngoro-inĩ yaku rĩ mũndũ ethugundaga ũru na Ngai nĩenjaga ũru kĩrĩa gĩatũmire mũndũ amũmbe na mũndũ agimaraga nĩ kũmenya meciria your meditation meciria yaku nĩyonagia mũndũ nĩ aragimara tondũ weciria no nginya warie na thĩinĩ wa mũndũ nĩguo ũkoragwo ũmaraya nĩ mũgwete hau wona mũndũ agĩka ũmaraya wonanagia ngoro yake iyũrĩte ũmaraya ũndũ ũcio nĩkĩo wonaga ndangĩkirĩrĩra mũthuri na mũtumia wake number 2 no nyende tuicie ũhoro haha kĩa mbere point number 1 atĩ meciria mathũku meciria mathũku ũngĩrora wega biũ mire Ngai anine mũndũ nĩ tondũ wa ethugunda nĩ mũndũ nĩ meciria evil mind ũkoragwo wĩtũthe wĩtũthe wega ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũninaga mũndũ mũno reke njũre cohi tondũ already meciria mathũku nĩ matũmaga mũndũ age kibali ona ũthiũ wa mũndũ ũgakorera mũndũ ũcio nĩũkũmũndũĩ haha ũthiũ wa mũndũ nĩũrutaga ngoro ya mũndũ gĩkonia thĩinĩ wa kĩki mũtheru na hĩndĩ ĩyo mũndũ aragũkorwo na meciria mathũku Ngai ndangĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria mũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ maũndũ marĩa ũrabatara matingĩũka guoko-inĩ gwaku mũndũ wothe nĩ abatiĩ kũrutĩra meciria make wĩra na twĩre kaũndũ kamwe cohi na mũthikĩria tũthikĩrĩrie mũndũ angĩikara agĩtugundaga meciria moru rĩ ona we mwene ageciragia ndeciragia wega we mwene ndeciragia wega ona nĩ eburimaga maita maingĩ ndeĩtĩkagia we mwene kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kĩndũ athondekaga mũtũrĩre wake nĩ kĩndũ gĩtagwo stronghold ũkagĩa na kĩndũ gĩgũkũnyita ndũgathiĩ na mbere rĩu ndĩra kwĩra mũthikĩrĩria ũhoro wa meciria marĩa wĩciragia no magwĩkĩre mĩhaka meciria nĩmo menaga cohi tondũ maandĩko maugĩte ũrĩa onaga ngoro-inĩ yake ũguo nĩguo atariĩ ngoro no ĩkũhenie wĩonage ndũrĩ mwega wĩna potential nene mũno rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa maumanĩte na bamĩrĩ nĩ makũhenirie rĩu ĩthondeka stronghold mũtũrĩre-inĩ waku mũndũ wothe nĩ abatiĩ kũrora meciria make amathondeke na meciria maitũ cohi tũthondeka na kiugo kĩa Ngai tũtithondeka nĩ ũrĩa tũrekire ithuĩ tũheagwo meciria nĩ Kristo tũgĩe na meciria ta makristo na meciria ma Kristo nĩ kuuga atĩ mangĩkorwo ũmũthĩ rwaku mũndũ ti kwega rũciinĩ ũkagĩra mwĩcirĩrio wa mũndũ nĩ very important ũngĩciria ũũ nĩguo ũtũmaga mũndũ athũkane ũgakora meciria maku nĩ ma wameciria ũgude ndũgwĩciria no nginya nĩ meditation matokeo nĩ kũrora kũrĩa megũkũroria na nĩkĩo Ngai aroria kana andũ aya gũtirĩ meciragia wega bata nĩ kũnina indo ciao nĩ kũnina irathimo ciao niĩ no nyende kwĩra mũthikĩrĩria nĩ wega ũrore meciria maku makũre wega
kure wega ni wa mundu kure wega ona ore gĩkire family yaku icoi tondũ rĩrĩ ona Ngai atwĩkĩrĩre meciria mega na kũrĩ ũru ũgakora nĩ aratũbangĩra na kũrĩa thutha nĩarauga nĩgũkagĩrĩra na rĩngĩ twĩgwati-inĩ nĩ ũndũ wa meciria maitũ ũguo ngwenda ũmaraya ũkoragwo na ngũngũro-inĩ ona hau mweri wa twendi thĩinĩ wa mariko mũgwanja nĩugĩte atĩ ona ũici nĩwona kũiya nĩ mũndũ wĩikaraga thĩ agathugunda na akabanga na agatua matua ona kũragana na nĩyo pointi ya kana ĩgwetetwo handũ hau akĩndũ kĩngĩ gĩtagwo ũtharia nĩyo nĩ harĩ difference ya ũmaraya na ũtharia na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo ũcumĩkĩri ama nĩũkoragwo ngoro-inĩ na ĩgathiĩ na mbere ĩkauga na ũhenania nona kũhenania umaga ngoro-inĩ maũndũ ma mũndũ nĩabatiĩ kũmarora kana me thĩinĩ wake na hĩndĩ yothe mũndũ ametĩkire maikare ngoro tondũ hĩndĩ ĩrĩa me ngoro-inĩ ya mũndũ mũndũ emetwo nĩ kũgitĩra ngoro akamahingũrĩra mũrango ĩgakaga gũkorwo ĩ theru mũndũ ũcio akaga gwĩtĩkĩrĩka akagĩa na gĩko nĩwona rĩu tugĩte ũhenania ũrathoni ona kwaria yonanagia ngoro ya mũndũ ti njega njori gũtirĩ gĩcigo atangĩtũgũka mũndũ ũcio ti kaingĩ mũno ndũhũthĩrwo nĩ Ngai ona angĩkorwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai gũtirĩ kĩrathimo angĩona nĩ tondũ nabunda nĩ arathi na tuo thamaki rĩu mũtũgũka kwaria ũrathoni mũndũ nĩ abatiĩ kũgĩa na ngererero ya kiugo toĩ ikiugo gĩothe mũndũ abatiĩ kwaria ĩgathiĩ na mbere ndĩkie tũtwo ihoro tondũ ndaigua torenda gũtũhe tũrie ciũria rĩ ĩrĩkĩrie pointi ya mũico ndingĩendete ĩhingĩrĩrio yugĩte atĩ na ũrimũ wona ũrimũ nĩmo ĩyo nĩyo pointi ya mũico ĩgathiĩ kwendithia na gakauga atĩ maũru macio mothe moimaga na thĩinĩ makagwatia mũndũ thahu cohi ũhoro ũcio nĩguo maũndũ macio no maumaga ngoro-inĩ ngwĩciria tũgũkinyia hau na ngwĩciria ona mũthikĩrĩria nĩ agĩikara ũguo nĩ anyita tondũ mbere-inĩ tũkwambĩte tũkaria nake akahe mathĩna he mekũnjĩraga ngoro ciao ciagĩte thayũ nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ mbia atumia nĩ mamathũkĩirie mũtũrĩre mũno ndeto nyingĩ no ngwĩciria rĩu nĩ wagĩũka wega nĩndoka wega cohi hena mũthuri wĩtagwo Njihia haha koragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Atlanta arauga atĩrĩrĩ sometimes you feel like giving up ndũramenya nĩkĩ kĩrakũ drain you just feel like you cannot go, you cannot move on. What do you do? Rĩu thengi mũndũ nĩ kĩũria kĩega cohi kĩũria kĩu rĩ gũtirĩ mũndũ akinyaga hau no nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo faith na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo feeling hĩndĩ ciothe ũngĩkiru mũtũrĩre waku wage kũfocus na faith no nginya ũkinyĩre handũ hau mũndũ wĩcia gweka na gũtirĩ mũndũ takinyaga hau ona arĩa mekire mũthingi wa Ngai ũngĩtũra mũtũrĩre-inĩ wa feeling kana kwĩona ũrĩa ũrĩ nĩ ũkũgĩa na meciria mathũku na nĩ ũkũgĩa na gĩko na nĩ ũkũga kũfocus kũrĩa ũthiaga na gũthikĩrĩria maũndũ na kwĩringithania nĩ gũtũma mũndũ akue ngoro no nyende kwĩra mũthikĩrĩria wakwa athome ibuku rĩa onaguo tũtingĩthoma tũkinya na ihinda ũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa Waroma 4 mũhari wa 19 rĩ nĩ arĩtie ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Ibrahimu na nĩ twĩrutaga na Ibrahimu tondũ gwakinya handũ Ngai akĩmwĩta mũrata wake nĩwe ciĩranĩro iria Ngai erire Ibrahimu amwĩrire uma kũrĩ andũ anyu na ume bũrũri wanyu nĩgetha ũthiĩ nginya kũrĩa ngakwĩra na nĩ ngagũtua ithe wa ndũrĩrĩ nĩ ngagũtũma ũkĩra nĩ ngakũhe rĩtwa inene nĩwona na hĩndĩ ĩyo tondũ matirĩ mwana rĩu ĩyo inya mweri wa 19 rĩ yarĩ tuĩkaga atĩ Ibrahimu ona angĩkorwo
mwĩrĩ ũno wake nĩ wagwa nĩ ũtokuĩte na mũtumia wake akagwa na tarĩ mũndũ mũkuũ rĩ ndacokire thutha wa ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai no aikage ekĩrĩtwo hinya na akagĩa na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire ũguo nĩ kũrako focus feeling kana kũrora hali agĩcũthĩria maũndũ marĩa Ngai augĩte no nyende gwĩkĩra mũthikĩria witũ nyende mwĩre atĩrĩrĩ tiga kũrora hali ndũkarore hau ũrĩ rora rũciũ rwaku na kũrĩa mũico ũgĩe na wĩtĩkio na Ngai nĩegũkũraga egwĩkĩra hinya gũtirĩ mũndũ ũragwo nĩ hinya tondũ na Ibrahimu nĩoritwo nĩ hinya na agacaria Purani B. Yes. Wenda tũkinyie hau tondũ ona andũ nĩ maikĩingĩra timu thererũka haha rĩu no gũtũhingĩra na mahoya nĩ na makana ihinda rĩu gũthira na ihenya ũguo ndereti njega rĩ hĩndĩ ciothe ndĩrĩ yathira atĩ andũ maiguithanĩtie atĩ nĩ twarĩkia gũtirĩ ũcio nĩguo ũhoro wa matua yes tũhingĩre na mahoya nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mweke ũcio na kwĩhoka nĩ tondũ nĩ twaria maũndũ macio Ngai nĩekũgitĩra ameni egũtũma mũthikĩria witũ agĩe na kũmenyera ngoro yake tondũ nĩguo kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega reke tũhoe Baba mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo thengio mũno mũno nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ona ũguo twarie na cohi na mũthikĩria witũ akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ tũĩ Ngai nĩ tweka ũrĩa kwagĩrĩire ngana roho aku mũtheru ekwendete Ngai ndahoya nĩ tondũ wa mũthikĩria witũ Ngai ũrĩa ngoro yake ĩinamĩte ngoro yake yagĩte kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani arĩa othe magwĩtagĩra nĩ ũmaheaga hinya na ũmaheaga hinya tondũ magithanĩte ngoro na ngoro ciao ikehoka na kũrĩ Mwathani ĩtĩkĩra Ngai gũtũteithia Baba witũ ũgitĩre ngoro tondũ maũndũ maitũ mekwagĩra twarĩkia kũmenyerera ngoro tondũ gĩtũ ũndũ wothe mũtheru ngoro Ngai wa matu-inĩ nĩagakuona Mwathani na hĩndĩ ciothe tũgũkuona Ngai nĩgũtũrathima ndũgũtũnina toguo maandĩko mothe thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria tũgũthiĩ na mbere kuona ũhotani Baba ndahoya kĩrathimo kũrĩ mũthikĩria witũ na makĩria mũno Ngai wa matu-inĩ ũrathime mĩtambo ĩno Baba Jehova Ngai wĩke maũndũ mega ona arĩa Ngai witũ maraingĩra cohi na Mwathani na Shiro Baba wa matu-inĩ magĩthiĩ na mbere gwĩtĩkĩra kũmeka wega Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ magĩaka andũ aku na kũmoneria njĩra tondũ mokaga makaria maũndũ ta maya tũraria Ngai arathima mũthikĩria witũ harĩa arĩ bũrũri-inĩ na wĩtĩkĩre Mwathani tũteithie Ngai maũru nĩ maingĩ marĩa mekuo no nĩ tũĩ Ngai twagitĩra ngoro nĩtũkũhotana tũrathime Ngai tũkĩona mũthenya wa rũciũ tũtiganie hamwe na ithuĩ Baba tũcokia ngatho na twagũtĩĩa na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ahoya na tũcokia ngatho amen thank you very much Reverend mũndũ ũngĩenda kwaria nawe thutha ũyũ angĩgũkinyĩra atĩa kana angĩkuona atĩa namba yakwa nĩ ngũmĩheana na o ta ũrĩa twĩraga mũthikĩria witũ ndagakĩhũre ihinda rĩrĩ togũtikũragĩcia nĩguo no akĩhũre thaa icio ingĩ nĩ tũkwaranĩria kana akĩandĩke message namba yakwa nĩ 0721 936 332 0721 936 332 no ikũtinde wega na Ngai akũrathime thank you God bless you na ũgatũgeithanĩria kiumia kũrĩa CFF nĩngũgeithania tũmũthĩ ndĩraokiuga na cohi good rĩrĩa ũkuonana na acirika acio ũngeithanĩrie mũno nĩngũmageithia mũno nawe ũgeithĩrie arĩithe witũ acio matũtaraga na tũtũhe ciugo njega cia Ngai ga gũtũthikĩrĩria thank you ida mũthenya mwega asante you too sir thank you cio tuma nake tagwo Reverend David Mwangi menyerera ngoro yaku nĩguo tũkwaragia ithima ciothe cia muoyo waku ikoragwo mwena ũrĩkũ ikoragwo mwena ũcio na waigua mũndũ gwĩtwo Karura mwena Ciru nerwo ndĩmũgeithie mũno salimika sana atĩ mũndũ amenyerere ngoro yake nĩkuo ithima cia muoyo wake cikoragwo salimika sana mũndũ tũkũranagia atĩrĩrĩ ndereti-inĩ itũ nĩkĩ nĩũĩ thũ nene mũno ya ngoro yaku ũcio no ũmenye kana nĩkĩ rĩu arĩa mekũra thũ ya mbere nĩ atĩ ndirĩ mbia thũ ya kerĩ nĩ mũtumia mũtumia thũ yake nĩ kwĩrirĩria andũ aya atĩ ndonaga ngoro yake nĩ icucikana ĩgathira hĩndĩ yothe ekora magerio-inĩ ma andũ arĩkũ ngoro ya mũndũ rĩ thũ yaku ĩrĩa nene kaingĩ nĩ ithiaga ĩgakorwo arĩ we mwene merirĩria maku na maciaku na indo icio cingĩ ciothe so nĩ ndereti njega mũno twaria nao karibuni sana
Juno mugoke manegera kanyamu kuria gwa cheza star 770 hash andwacio mukoro mu mabangite kuria gwa cheza box maundu makoro memega ule ndaumira tinde wega ngai agwike wega na kurathime na ngai akimwike wega mwina nyina wa kesho. Have a good day. Muthikiriria tuonane rucio ni undu wa ngai. Have a good day. God bless you. Tupatane kesho. Asante sana mundu gutashege wawiri brother Kamuno makiria aragituhingurira Wednesday itu ya muthenya wa umuthi ndirio ndungi no ni njwidi kuonaga na riu maitho makwa ni marona wega ta wega cikihandite thaa 10 cia rucini muthikiri wa Ino FM. Karibu sana thiini wa thereruka mathaa meri makugoca ngai makumwambararia makuigua kiugo kia ngai ni njitagwo Kadura wa Nyutu. Kuamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kuamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto.
ndoreho kana tawa wakwa uhorerio nduma-inĩ. Mekĩtie mũgwĩ wa kũnina na ihenya, Jehova Ngai ũkĩũtĩrĩria igũrũ. Mabangĩte ndundu yũrĩa mekũnina, we Jehova ũkĩmahĩngĩcania mĩario. Matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ, na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete. Caria ndagũire ndwarekire ndũreho, kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ. Mĩguĩ yaku Ngai ti therũ nĩ mĩũgĩ, nĩĩthecagĩte ngoro cia thũ ciakwa. Magwĩte makiri magũrũ-inĩ makwa, arĩa moragia ngakua rĩ ndiganĩre. Matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ, na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete. Caria ndagũire ndwarekire ndũreho, kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ. Wamatire tamba huti ũkĩmombũra, tũrĩa rũhuho rũmbũraga rũkũngũ. Mũraika wa Ngai ahanyũkania nao, kĩrire njĩra yao ndumano tenderũ. Matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ, na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete. Caria ndagũire ndwarekire ndũreho, kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ. Warekire Ngai meĩre na ngoro, atĩ nĩtwamũnina kuona ndakoneka. Mathambĩtie tũndwa ta twana twa nyoni, mamerie thire biũ huke ndikoneke. Matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ, na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete. Caria ndagũire ndwarekire ndũreho, kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ. Gũthugundao nĩ mathugundagĩra, mĩbango yawe kaga gũkinyanĩra. Matioya atĩ gũthugunda nĩ kwa mũndũ, no makinya namo mathagwo nĩ Ngai. Matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ, na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete. Caria ndagũire ndwarekire ndũreho, kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ. Matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ, na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete. Caria ndagũire ndwarekire ndũreho, kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ. Asante sana reboro da kamuno makiria reboro kamuno makiria etago Evangelist Mary Lincoln arigutuhingurira tafarira ya theruka mthenya wa umuthi mweri-inĩ 29 mweri wa kana mwaka wa 2026 mwaka wa 2026 we nĩ wateng'era ngondo yaku na kenda nĩ wateng'era tugagĩcokeria Ngai ngatho mũno makĩria tukamwambarĩria mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũrokeria mĩhũmũ yake rũcinĩ rũrũ rwega njugaga nĩ gũtũringaringa agatũringaringa agatũrokeria wega wake agatũrokeria mĩhũmũ yake agatwarana na ithuĩ tugaga nĩ ngari ithondeketwo na moko ma andũ na mauguo nĩguo kũrĩ atĩ barabara iria tũgeraga no iria andũ arĩa angĩ makuagĩra no ithuĩ akareka tũke na ngari citũ na tũkinye wega rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno makĩria kuma itigana nĩnjũĩ nawe Ngai nĩakũmenyereire na nĩegwĩkĩte wega agĩũke tũgoce Ngai mathaa maya merĩ
ukatwambararie ngai mathaa maya meri ukatutugirie ngai mathaa maya meri inya hindire ciri handa wega thinacara cia rucini nie titagwo wakarura wanyitwo. Good morning muthikiriria ndirehoka onawe wi mwega to nie ndi mwega ndiracokeria ngai ngatho ni kunjarahura rucini rwa umuthi akandaraniria na matigari make amwira ni thengio ni undu wa wega wake na makiria ni undu wa gukorwo ari mwena wakwa tondu mwathani angiaga gukorwo ari mwena witu na manama tutingiona rucini rungi nitugucokia ngatho nitukunyiha muno mbere yake turamenya muthenya wa umuthi ari na kiria tubangiire ari na mubango wa muthenya witu ari na plans cia muthenya witu iria tugukorwo tukimwihokera na turakuhoera rucini rwega turakuhoera muthenya wa kirathimo muthenya uyu mwega muthenya wa Wednesday. Karibuni sana Thereruka Wednesday ni rucini rwega kagikugeithia thiini wa mwathani witu Jesu Kristo ni njitagwo Wanjiru wa Fausto ndike hariirie nigetha tuigue kiugo kia Ngai makiria tukorwo turia kwinyerekia mbere ya mwathani na nginyagia gukorwo tukiumaniriria tondu twarahukaga o rucini twamukirite irathimo njeru iria Ngai atweruhiirie koguo twina mwihoko ati kirathimo gitu kana kirathimo giaku muthikiriria Ngai ni arikitie gukorwo agikweruhiria rucini ruru thina mbere na kwihoka Ngai na ndugatuika wa guconoka reke turagire hari Jehova ndakareka tuconoke onari ni ari uhiuhaga gututeithia ni ari hiuhaga gutuigua ni ari twikaga rwaro rwitu rwa ihiga rwina hinya thiini wa ritwa riake amen gutwariria ni kuria gwa 2989 tuma SMS gwe mwena ucio twire good morning no gitwire wa akiarahuka na njira ihana atia uko Inoro FM good morning. Oh yes, utakuriganiro na ndini cito ciothe ciokinyanĩria watwarithia kure muno wa Facebook ya Inoro FM turi live watwarithia kure muno wa YouTube Inoro FM orodumu na TikTok ya Inoro FM ona kure kwa wakaruru wanyu tuguothe watwarikira nituko tukiona rendekithia riaku wega ta wega thim ya muthenya wa umuthi ni ati Ngai akoragwo ehariirie gutwigua hindi ciothe ithui tutetanaga Ngai akoragwo ehariirie gutwigua hindi ciothe maita maingi ni tutetanaga kana tugetana na njira iria tagiriire tugicokereria kiu nikio kiugo tuko tukirora na daikimaido thaini yakwa bona ciarite wega thaa 10 ikahitukia oro ndagika 10 tugicokereria no tuguthithiriria Ngai ni mahoya koguo ndugathikora Toketie tukanyiro niriri wale mutwethi ndo Ngai toage tuathiku mutharabaini kugerera mwana wake mutharabaini kugerera mwana wake tondu Ngai tuliwarora mawia makwa baba we ukakunjithika nguoyaga igoro na ukaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ maũndũ marĩa niĩ ndanagwĩka ti mega ngeciria ta mũndũ atĩ nĩũrĩkĩtie naniĩ ũkandũmanĩra ũkahe kiugo kĩa wendo ũkanjokia gwaku ti itherũ rĩa mwanya ukajokia gwaku itherũ rĩa mwanya tondu Ngai tuliwarora mawĩra makwa baba we ũkakunjĩtĩka nguoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ. Mwana wake
igongona rĩa kuorohia mĩĩya maitũ ekire ũguo nĩguo ithuothe tũkũrane arĩ we wiki nĩho mĩĩya mathereirio arĩ we wiki nĩho mĩĩya mathereirio tondũ Ngai ũrĩwe rora mawĩria makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani ũyũ mwene nyũmba angĩkorwo nĩamenyaga mũici nĩegũka angĩikarire igwĩte nĩũndũ ũcio tũikarage tũiguĩte tondũ tũtiũĩ mahinda marĩa angĩcoka tondũ tũtiũĩ mahinda marĩa angĩcoka tondũ Ngai ũrĩwe rora mawĩria makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua. Thank you so much. Itago mashini nĩikoragwo ithondeketwo na mokora ma andũ rũbũrũ wa mũndũ gwĩtwo Bishop Sami K nĩ rũruma mĩtambo-inĩ ngũririkania atĩ gũkũ nĩ kwa Inoro rũcinĩ tũgĩthererũka mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ warahũkire wega nĩ ũrethagathaga gũkorwo ũgĩthiĩ wĩra kumagia ndagĩka ĩno nĩ njũĩ nĩ warahũkire na niĩ nĩ njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkwagĩrĩra na Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũgĩcokereria na niĩ nĩ njũĩ wanjirũ nĩ njũĩ ũrĩa nĩ ũrethagathaga nĩgetha tũre mbere-inĩ ya Ngai na mahoya no wega tũmaririkanĩtie no matwandĩkĩre kũhĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria iria nĩ kũrĩa mwena wa YouTube wona watwandĩkĩra Inoro FM tũrĩ live wona watwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook tũrĩ live no wona watwandĩkĩra kũrĩa mwena wa 229892289 no tũgũkorwo tũkĩona rĩndĩkithio rĩaku wega ta wega rũcinĩ rũrũ rwega na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ tũrerana ithuĩ nĩ tũreranaga maandĩko matwĩraga atĩ Stop browsing fly. ngoragwo ndĩharĩirie hĩndĩ ciothe gũkorwo ũkĩmũigua no inyuĩ mũtiĩkanaga mũkĩgeria gatũra ringaringai nĩ ngũmũhingũrĩra tĩtai nĩ ngũmwĩtĩka koguo timu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩtane thĩinĩ wa Kristo Jesu nguona macini yakwa tũragira ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Bishop ndiũĩ kana niĩ kana we wanekora handũ ukona ta wĩhĩirie Ngai mũno makĩria ukaigua ta ũngĩũra ukaigua ta ndangĩhota kwaria mbere ya Ngai rĩrĩa ũmwĩhĩirie maita maingĩ nĩ tũkoragwo tũhana ũguo but I want to remind you Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu gatagatĩ-inĩ ka wĩigia witũ no kagũtũrora gatagatĩ-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Adamu na Eve kũra mbere-inĩ ya Ngai tondũ nĩ marĩ itunda maandĩko matwĩraga atĩ Ngai nĩ wambire kũmarora na koguo na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa we ũracirithia ngoro yaku nĩ tondũ wa we shaitani arakwĩra ndũngĩhota gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai kũhoya tondũ wĩ mwĩhia. Let me remind you atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkinyanĩria ũthingu wa Ngai. Gĩtĩkĩria ngũririkanie Ngai witũ nĩ mũthingu kiugo gĩake kiugaga mũndũ waku ti mwĩhia angĩgĩtua Ngai wa maheni na koguo rwĩmbo rũrũ ngwenda tu ũngĩrũthikĩrĩria ũkorwo na hinya wa gũthengerera gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai na mahoya ũtiramakania wĩhia witũ. Nĩngũgatha Ngai mũno makĩria nĩ tondũ nĩatũheire Jesu Kristo arĩ we igongona thakame yake igĩitĩka na koguo rĩrĩa rĩothe twathiĩ mbere-inĩ ya Ngai Ngai witũ tithuonaga onaga Jesu akarika gũtuohera mehia maitũ rĩrĩa rĩothe wathiĩ mbere-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo Jesu aratwĩrire niĩ nĩ niĩ njĩra tondũ rĩrĩa rĩothe twathiĩ mbere-inĩ yake ona twĩna mawĩhia mahana atĩa thakame ya Jesu yarũgama gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai ũthingu wa Ngai ũgatwĩtĩkĩria gũthiaga mbere-inĩ yake na ndĩrani ciugo ici tondũ nĩ njũĩ wanjirũ nĩ ũkorwo agĩthagathagaga gũtũtwara mbere-inĩ ya Ngai na mahoya ũthingu witũ maandĩko matwĩraga no ta nguo ndambũkangu gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrũgama ehũre gĩthũri etarĩrie ũhoro wa ũthingu wake na koguo angĩkorwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũraigua gwĩcirithia nĩ ũraigua ta mumanĩtwo na Ngai nĩ ũraigua ta wĩ kũraihu mũno na Ngai ĩtĩkĩria ngũririkanie maũndũ marĩa twĩkaga Ngai nĩ maingĩ na tha ciake maandĩko maugaga nĩ njigũ o kĩroko
tũkĩtie tũkanyierwo nĩ riri wa ũrĩa mũtwendi ũndũ wa Ngai tũhage tũwathiku mũtharaba-inĩ kũgerera mwana wake mũtharaba-inĩ kũgerera mwana wake tondũ Ngai tũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ maũndũ marĩa niĩ ndanagwĩka ti mega ngeciria ta mũndũ atĩ nĩũrĩkĩtie nani ũkandũmanĩra ũkahe kiugo kĩa wendo ũkanjokia gwaku itherũ rĩwa mwanya ũkanjokia gwaku itherũ rĩwa mwanya tondũ Ngai ũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ mwana wake ũrĩa ũmwe ta igongona rĩa kuorohia mĩĩya maitũ ekire ũguo nĩguo ithuothe tũkũrane arĩ we wiki nĩho mĩĩya mathereirio arĩ we wiki nĩho mĩĩya mathereirio tondũ Ngai ũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ ũyũ mwene nyũmba angĩkorwo nĩamenyaga mũici nĩegũka angĩikarire igwĩte nĩũndũ ũcio tũikarage tũigwĩte tondũ tũtiũĩ mahinda marĩa angĩcoka tondũ tũtiũĩ mahinda marĩa angĩcoka tondũ Ngai ũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ tondũ Ngai ũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ. Asante sana Bishop Samikei itherũ dadi nĩũkoragwo na bata naniĩ rĩrĩ warora wĩhia wakwa ũkaga kũnjĩtĩka wajirũ Ngai angĩrora wĩhia witũ ndikana kwĩna ũmũngĩtigara mũthingu ona ũngĩhoithia njĩrĩra kiugo wakarĩithia kiugo horo wiki handũ mathiĩte na atumia arĩa marĩ kũu makĩrwo mũndũ tũkĩrĩ wauma nja yake kwa hoithie ũkĩaga mũndũ ũngĩkĩhoithia ona korwo andũ makorwo makinyĩte nja-inĩ ikũni ciao kana hihi ona korwo andũ makorwo matuĩkĩte maũndũ marĩa hihi andũ makĩonaga nĩ moru ũma nĩ atĩ twĩciragia tũkehia twaragia tũkehia ũthingu witũ noguo ndambũkangu mbere-inĩ ya Ngai gũtirĩ ngĩkĩrũgama egũthe gĩthũri aige we nĩ mwagĩrĩru kũna na na thengia maũndũ macio mothe Ngai witũ ũyũ mũthingu na mwĩhokeku ndarĩaga gũtũigua ndarĩaga gũkorwo agĩtũnagĩrĩria gũtũ gwake koguo tũgakĩmũtiga mũno rũciinĩ rũrũ rwega tũkĩgĩtĩkĩria kũmenyithia atĩ gũkũ nĩ kwa Inooro FM tũgĩtherũka rũciinĩ mĩstago wa kaba wanĩtũ ũndũ ũcihandĩte wega thaa 10 ĩkahĩtũkia ndagĩka 23 nĩma tũragĩtherũka wega Wednesday ĩno twatigaria o mũthenya ũmwe tu nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩona rĩu mweri wa May
akoretwo atwaranite na ithuĩ nĩ rũgendo rũkoretwo rũrĩ rwa ma tondũ no tũrũgamĩte nĩ rũgendo tuonete wega wake, tuonete tha ciake, tuonete agĩcokia mahoya, tuonete agĩtuĩka wa gũkorwo arĩ wa gũtũhitha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie na ũrĩa ũĩ Ngai ũkiuga atĩ nĩwe wĩhotithĩtie gũkorwo agĩkinya haha. Aca hinya witũ tũrĩ ta andũ nĩ ũkoragwo ũrĩ mũnini mũno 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 makĩria, no rĩrĩa twehoka Ngai nĩ tũtuĩkaga akũhotanĩrwo. Koguo mũthĩ tũhotanĩirwo nĩ Ngai, ona mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ona arĩa maracokirie ciana mũthenya wa ira, arĩa magũkorwo magĩcokia ciana ciao cukuru ũmũthĩ, no kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ona ũkĩroka wĩra waku no kũhotanĩrwo nĩ Ngai, kana marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka ona wĩ ta mũrĩmi mũthikĩrĩria no kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Koguo tũrahoya Ngai athiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, Ngai athiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha, athiĩ na mbere na gũkorwo ritho rĩake rĩa tha rĩgĩtũrora na rĩgĩtũmenyerera, tondũ Ngai atũmenyerera ithuĩ nama nĩ tũrinaga rwĩmbo rwa kũhotanĩrwo nĩ Mwathani. Wanjire kuga nĩ kũhotanĩrwo nĩ Ngai kũrĩ mũndũ ũngĩ aciugo icio ona tarĩ ũciugo raiga, no mũndũ ũkiuka wĩra-inĩ rĩ ũhĩtũka harĩa nĩweherera gũkorwo kũndũ ngiri makuo mũno mũtima wa ndehera. Kũrĩ mũndũ ũrĩonaga mbura akahahũka, kũrĩ mũndũ ũrĩonaga mbura yaura ta rĩu ici twĩna season-inĩ ya mbura, ngoro yake ĩkaririkana mũndũ wao wakuire season-inĩ ya mbura. Na koguo rĩrĩa tũrauga atĩ Ngai nĩakũhotanĩire, Ngai nĩakũmenyereire, icio nĩ ciugo ciana igwĩka ciĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ ciugo ciana igwĩka itarĩ na ũritũ mũingĩ ona mũno makĩria. No kũrĩ mũndũ ũgeraga handũ karirikana na niĩ witũ akwĩrĩire haha, na koguo kũmenyererwo, kũhotanĩrwo nĩ kaũndũ kaiganu gakwĩra Ngai nĩ wega. Maũndũ no mage gũkorwo matirĩ mega thaa ici, no tũtikĩtie Ngai nĩwe tũkĩrauga ena meciria mega igũrũ witũ. Tondũ rĩu nĩcihanda wega thaa ikũmi na ndagĩka 25 Wanjirũ, tũkwĩhoya twarekereiria Ngai na mahoya. Thutha ũcio no tũgũkĩra mũthikĩria wa Inooro FM maũndũ marĩkũ tũmũharĩrĩirie hamwe na mũingĩ ona mwega. Thank you. Na o rĩngĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ tũkenaga hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ngwatanĩro yaku mũthikĩrĩria ĩkoragwo ĩrĩ kĩrathimo, na rĩmwe rĩrĩa tũkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa mathĩna nĩ tũtendaga gũkorwo tũkĩamba kũhũrĩra arata tũgĩetha ũteithio kuma kũrĩ o. Tũkoragwo tũgĩtendi kũrora ona kũgungo na kũgungo search no ũndũ. Tũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ gwetha ũteithio kũrĩa tũngĩamba gwĩciria nĩkuo twagia gũkorwo tũkĩhanyũka, tũgacoka tũgakĩririkana kũhoya. Na hĩndĩ ciothe mahoya magia gũkorwo marĩ ti last resort kana ũndũ waku wa mũthia. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wagia gũkorwo ũrĩ wa mbere. No Ngai witũ no nĩ wa tha nyingĩ, ona twatuĩka agũkorwo atĩ rĩu mahoya nĩ matuĩka ũndũ witũ wa mũthia rĩ, Ngai nĩ watũiguaga. Ũcio nĩguo ũtiganu wa Ngai na andũ. Na Ngai nĩ watwamũkagĩra, na Ngai nĩ watũcokagĩria, tondũ tha ciake nĩ iria cia ma na tha ciake itirĩ na gĩko.
cerera muthuri uyu mwathani o ta uria wanamucerera na hau kabere reke ndagatuike wa guconoka Ngai maundu ni maingi mwathani tutingimagweta mari mothe Jehova no ni turamenya rucini rwa umuthi ni uwi kiria ki ngoro-ini citu ni uwi ona kiria ithuĩ tũtoĩ Ngai ni urona mbere on iria ithuĩ tũtarona Ngai ni urona ndagĩka iria ĩrĩ mbere ithuĩ tũtaramĩona mwathani ririkana muthuri rucini rwa umuthi agĩgũkaĩra ririkana onake ũgũgũtungatĩra na gũtungatĩra ririkana wega neka Ngai mũririkane gũkũhunjia na kũhunjia Jehova na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tukamenya maya mothe no nĩ mahotekekaga tukamenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ we nĩ ũgũtũma kũrĩa tũrona iria itune mbere itũ nĩ ũgũtũgayũkanĩria nĩ ũtũretera kũrĩa guothe tũrona ta tũkinyĩte mũthia Jehova nĩ tũramenya hau naho nĩho kĩambĩrĩria gĩaku Ngai kĩambĩrĩria gĩkĩ nĩkĩo twahoya gĩtuĩke gĩa gũtwarana na ithuĩ kĩambĩrĩria gĩaku Ngai nĩkĩo twahoya gĩtuĩke gĩa gũkorwo na ithuĩ na gũtindania na ithuĩ Ngai tondũ nĩ tũramenya atĩ maũndũ maitũ nĩ magũkinyanĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wa mweri ũyũ wa kana rĩngĩ nĩ ũndũ wa mweri ũyũ ũkoretwo na ithuĩ tukiuga nĩ gũtiriha tũratiriha ũyũ mweri Jehova na ma nĩ guoko gwaku Ngai nĩ tuonete ũgĩtũmenyerera barabara-inĩ nĩ tuonete ũgĩtũmenyerera kuma kũrĩ thũ nĩ tuonete ũgĩtũmenyerera kuma kũrĩ mũcukani Ngai ũtũhonoketie ndagĩka o yothe mweri ũyũ wa kana Jehova nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku tũtingiuga atĩ ithuĩ nĩ kũrũgama tũĩ kũrũgama wega atĩ ithuĩ nĩ kwĩgitĩra tũĩ kwĩgitĩra kana ithuĩ nĩ mbeca citũ itũhotithĩtie kana ũhoti witũ kana kĩo gitũ ĩndĩ Jehova nĩ tha ciaku iria itarĩ gĩthimi ikoretwo igĩtwarana na ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa tha ici nĩ twatĩa tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twenyihia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku iria tũtangĩamũkĩra kuma kũ kana kũ Ngai na ici nĩcio tũkwenda cirũgame na ithuĩ tukiumagara twahoya tha ciaku tukiruta mawĩra twahoya tha ciaku igũrũ ritũ tũgĩthiĩ na mbere na gũtereba mĩciĩ itũ na gũtereba kũrĩa ũtũhete Ngai twahoya tha ciaku ikorwo irĩ igũrũ ritũ ona favor
wanyonirie kuoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ndikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ketana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ria wanyonirie kuoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ketana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira ria wanyonirie kuoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ketana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai bara wanaotanira ndicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai ndwari nyingi wanahonia ndicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai iro nyingi wanagiria ndicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai irathimo undathimite ndicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai ria wanyonirie kuoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ketana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai tituhu guturagia andu tugetana iguru uhoro wa kuhoya andu anakorwo wituhu kuburutha kamuno makiria atagwo Njeruthiga watukire wega ciarite wega thaa 10:42 thank you muno makiria tondu wa withite na mbere na kunyathikira God Favor ndakuona kuna mundu gwitwo Sarah Cave ekure muno wa Inooro FM kuna mundu gwitwo Kamau wa Maspika na kinira njirari mitambo-ini wega ta wega na wega unyathikire ujire uratuthikiriria wi mwena uriku wa bũrũri witu wa Kenya nigetha tukorwo tugigutambura munini ciothe ciothe ciokinyanire tukuhinguriire utwandikire mundu gwitwo Philip Kamau wikure muno wa Zimmerman one fan stage ya Dubai Vibrant witu wikure muno wa Kuwait kuma kure muno wa Mwihoko thank you muno Joy Hope na wini ndakuona kuma kure muno wa Bahrain asante sana Professor nimekuona pia wewe urajira kule pande ya Nakuru ona wenu wa wakilisha wega the finest family emekure muno wa Kasarani Santon nilika imuno makiria the finest family na tarina kaliko na nyumba ile kuvishiria kalio thank you muno makiria mundu gwitwo Kashimaina kuma kure muno wa Saudi Arabia ndakuona asante sana mundu gwitwo Sarah Cave rajira ndikure muno wa Qatar wa Karura asante sana Jill from Doha areto Sabrina thank you so much New Zealand tuned nikiregi kure muno wa ga 14 from kure muno wa UK areto maratarika kutukira kure kwa Inooro FM guku kwa wakarwani tu mama Jie guku Nairobi
kuona ndumiriri yaku rucini ni tukenaga tugakorwo tukimenya ati onawe muthikiriria witu Ngai ni akwarahura na makiria ni atuika wa gukweruhiria kirathimo giake na makiria ona gukorwo ukihingurira radio yaku nitucokagia ngatho tukamenya ati urata witu no uthiete na mbere na gukorwo ukiruma makiria kore gwatu 2989 nikuo turarora message yaku taru ni drona urata gwitwo Pastor Isaac Mwangi arauga kore KAG tayari church molo kwa obura ni nyingi kirathimo ni mamukirite ukumanyagi nyakiambi Elbagon gutikire nauru ona Joel wategea ugagicokia ngatho kuri mundu gwitwo Ann wa Kuresoi. Asante sana Mary kuria kiaragana Kirinyaga inyo ni mwarahukite wega ugakiuga muthenya wa umuthi ni muthenya mwega ni undu wa Kristo ema wathika geithika mukira geithisho cia mureithisha maguka digital wakura gwetagwo kia mutwira nawe Nancy zurauga atia uruga we ni warahukire wega na ni uragosha ritwa ria mwathani ona kinyagia Joan Shikigwa ona keni arahukite ona murato ginake wetagwo Rachel Jenga kuma kuria Iraki Baghdad ndumiriri ni nyingi nitugucithoma uria tugukorwo tugitwarana na tutigenda gukiriganirwo gukuririkania ati niturakunyitirira na gukorwo ukihota kwihotanira kana kuhota gukorwo ukiinuka ukiratha uria kwagiriire kuria mwena wa cheza tugakuririkania kiria urabatara tuno thimu yaku macio mangĩ ugakorwo gitigira kindu gigwitwo system ya cheza maundu ukahuthirio biu okorwo ni uhoro wigie kuinuka na 100 no uhote kuinuka na 50 no kuhoteke kuyuriria bibi iria utari nayo ni gukuhotekeka igira kuria gwa cheza ni *770# *770# warikia kuhihinya na beno ndukariganirwo credit iyo na tonginya ukorwo nayo thimu-ini yaku nikureherwo horo wigie cheza aviator cheza sport kana cheza box atandu muthikiriria ni rucini ndureke tuingire kuria gwa cheza box cagura cheza box na ni namba 3 ona wacagura hena box inya ciroka cagura box imwe hari box inya igiri ciina mbeca hari box igiri citire na mbia riu no ucagure box 1 ikorwo na 60 no ucagure box 3 ikorwo na 80 no ucagure box 2 ikorwo etari kindu tikuba ndiuga niguo etari ona ndimenya no riri tugaga maundu ni kugeria wicagurire kuria gwa cheza ni *770# no gakiririkanio niwe ukinyite miaka 18 uhetwo rutha rwa kuingira kuria gwa cheza no ugicheza ugacheza ukiririkanaga uhoro wigie gukorwo na wigiririki na nituhetukitio tukaheo marua ni BCLB license number ni 000856. Asante sana Wajiro muno makiri nä ndå wa gå twara makinya macio maå ndå macio mothe no maitå nä mega nä getha tågakorwo atä twä na kanyå at the end of the day å cio nä we må thenya wa å må thä ndoka gå kå ririkania kaå ndå kamwe tu nä tondå wa we wä rå ngura må gambo wakwa rä rä a twanenda å teithio kana hä ndä ä a twanathiä kå hoya må ndå namba ya må ndå kå rä rä mwe må ndå atwä raga na tå hä ndaga kå netereria kamå hå re tha ici hå ra tha ici nä ekå kana wanaheo namba nĩ mũndũ wa thimũ no kerwo hũra tha ici nĩekũra ndoka na ndũmĩrĩri ĩmwe nani ĩta na igũrũ tha ici nĩekũigua thĩinĩ wa Isaia 65 mweri wa mbere nĩguo kwa Isaia 65 and verse 1 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ ndĩreharĩirie kwĩguũrĩria na gũcokia mahoya no gũtirĩ mũndũ ũrahoire ndĩreharĩirie kuonekana no gũtirĩ mũndũ ũranjaririe ndũrĩrĩ kana nation matinanjĩta matineta rĩtwa rĩakwa thikĩrĩria kiugo gĩkĩ na nĩ njũĩ nĩ gĩgũgũteithia ndũka kwarĩria mũndũ ũyũ ũrarigwo egwĩka atĩa ndamba gũkũhe mũhano nĩ tũheagwo namba ya thimũ na rĩmwe na rĩmwe tũkerwo ta hũra tha ici nĩegũkuĩra thimũ yaku tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ agĩkũhũrĩra thimũ na wage kũmĩoya na nĩ ndagĩũka gũkwĩra atĩrĩrĩ
ndagĩka-inĩ ĩno thĩinĩ wa Isaia 65 mwari wa mbere Mwathani arauga atĩrĩrĩ, ndĩreharĩirie gũcokia mahoya mao, ĩndĩ matinahoya tondũ nĩ maraugire nĩ mahoete mũno, matinahoya tondũ nĩ marecirie mahoya matirutaga wĩra, matinahoya tondũ nĩ mararĩ hihi online makĩrora maũndũ mao, matinahoya tondũ marokaga o rũcinĩ gũthima wĩra mao. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ngai agakĩrĩka kuga atĩrĩrĩ, ndĩreharĩirie kũmũigua, no inyuĩ mũtinanjĩta. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkorwo wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, korwo Ngai aiga nĩ egũcokia mahoya maitũ kũringana na ũrĩa tũmũhoete kumagia rũcinĩ, hihi angĩcokia mahoya maku marĩkũ? Ciugo ici nĩ nyendete gũciaria na ndĩciaragia nĩgetha ngakomĩrĩria we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, tũgathiĩ na mbere na gwĩtana. Maandĩko moigaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Hagai arakinyĩra werũ-inĩ na maĩ maramũthirĩra, maandĩko maugaga araigire mwana wake kando. And let me tell you, aiga mwana wake kando, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nake Ngai akĩigua kĩrĩro gĩa kĩhĩ. Thoma maandĩko maku wega. Ngai aiguire mahoya ma kĩhĩ kĩu. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩĩ kĩgirĩtie Ngai aigue mahoya maku? Nĩ tondũ ndũnamũkaĩra. Na nĩkĩo ariga thĩinĩ wa Isaia 65 and verse 1, niĩ nĩ ndĩreharĩirie kũmũcokeria mahoya manyu. Ya ũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũrateire kana hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ta ũgũteanĩria ũhoro wa mahoya, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai ararĩa gũcokeria mahoya maku. Mwana witũ ndoka gũkwĩra oro ũndũ ũmwe, nĩ tũcoke mbere-inĩ yake o rĩngĩ tũmwĩte nĩ egũtũigua. Araiga njĩtai na nĩ ngũmwĩtĩka, nĩ ngũmuonia maũndũ manene na marĩa mahithe. Njĩtai na nĩ ngũmwĩtĩka. Thĩinĩ wa Mathayo agathiĩ na mbere na gũtũra ringai nĩ ngũmũhingũrĩra, njariai nĩ nguoneka. Ũyũ nĩ Ngai ũraiga ũguo. Ndiũ kana president angĩkwĩra njarie nĩ nguoneka, mwana witũ ũngĩrara ũkĩmũcaria. Na niĩ ndagĩũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũcarie Ngai ũyũ witũ. Thĩinĩ wa Mathayo 7:7 ugaga hoya na nĩ ũkũheo, caria na nĩ ũkũmuona, ringa nĩ ũkũhingũrĩrwo. Nĩ arĩkorwo tũtĩkĩra kũringaringa na Ngai ũyũ witũ mwega, Ngai ũyũ witũ mũthingu, Ngai ũyũ witũ mũtugi, nĩ egũkorwo agĩtwĩtĩka thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Angĩkorwo nĩ ũraigua ũkwĩte ngoro mwana witũ, ũkaigua ũkinyĩte rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkaigua ndũramenya ũrĩa ũrabatara gwĩka, ũngĩgatukanĩrwo hoya. Nĩ njugaga mahoya matibataraga gũkorwo na mũtaratara ĩrĩa hihi twakĩrutire. Angĩkorwo we nĩ ũkwenda kwaranĩria na Ngai, o njĩra ĩrĩa ũkwenda kwaranĩria nake, rĩmwe niĩ ndĩmwĩtaga tũkaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe, ngamũria baba witũ nĩkĩĩ kĩratũma ũgũkĩrania maũndũ maya. To nginya ũhoe o ũrĩa tũrĩa kĩũmbũrithio mũtaratara wa kũhoya, ona gũcaya bambũra cingĩte nĩiguaga. Na koguo ũrĩa wothe warĩrio nĩkĩo ũgwĩka. Ngai witũ nĩ mũthingu, nĩ egũkũigua na nĩ egũgwĩtĩka thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Tikĩhandĩte wega thaa 10:12 Roy Joseph Roy tucite
Dina mathe nawe ndũngĩndiga, ndĩna wendi ngĩgĩire ndacianda. Dina mathe nawe ndũngĩndiga, ndĩna wendi ngĩgĩire ndacianda. Ndĩna wende nĩ gũtũra, ndĩna wendi nĩ kuoya iraka. Ngai wakwa ũre ũmũtheke njerũ, ndĩna wendi ndĩkĩra gũcenjeria rĩtwa. Ndĩna wende nĩ gũtũra, ndũnakũraga wendi nĩ kuoya thĩna. Ndĩna wendi ũre ũmũtheke njerũ, ũtheke Ngai wakwa gũcenjeria rĩtwa. Na ndũndũkai wewe mũiguaga, nĩndatekia Ngai nĩ wanjigua. Ũrĩa njũĩ nĩwe mwene indo ciothe, kuma ũmũthĩ njũĩ ndĩgĩtonga. Ũrĩa njũĩ nĩwe mwene indo ciothe, kuma ũmũthĩ njũĩ ndĩgĩtonga. Ngai nĩ wende nĩ gũtũra, ndĩnakũrĩa wendi nĩ kuoya iraka. Ndĩna ũre ũmũtheke njerũ, ũkae kũrega gũcenjeria rĩtwa. Ndagĩcana wende nĩ gũtũra, ũkareke thĩna wayo nĩ kuoya thĩna. Wathira Ngai ũre ũmũtheke njerũ, ũcambio nĩ etĩkĩra gũcenjeria rĩtwa. Ndĩna wende nĩ gũtũra, ndeithia ndĩna wendi nĩ kuoya iraka. Ũkae kũrega ũre ũmũtheke njerũ, ubatu etĩkĩra gũcenjeria rĩtwa. We nĩwe Ngai wakwa, nĩ gũtũra, we nĩwe ũndeithagia. Ndĩna wendi nĩ kuoya thĩna, ndũretĩkĩra njĩra ũre ũmũtheke njerũ. Ngai wakwa etĩkĩra gũcenjeria rĩtwa. Thank you. Ngai arotikira gutucenjeria marĩtwa maitũ rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Njĩtagwo mũkĩrĩro wanyu tũ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũrĩa ũratũthikĩrĩria wĩ redio-inĩ yaku. Angĩkorwo ũrakĩra wĩ gĩtanda-inĩ, nĩ ngatho we appreciate you. We ũratũthikĩrĩria wĩ barabara-inĩ, ũgĩthima wĩra-inĩ, wĩ ngari-inĩ yaku, wĩ ngari-inĩ ya mũingĩ, wĩ kĩrori-inĩ, o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ona nduthi-inĩ, we appreciate you. Thank you so much nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra mũtambo wa Inooro FM na mũno makĩria tabarĩra ya therũrũka. Mũhugo witũ nĩ atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrathimwo na nyĩmbo iria tũragũthakĩra, ũrathiĩ na mbere na kũrathimwo na kiugo, nĩ ũrathimirwo na mahoya, tondũ wona tũikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ twĩraga Ngai etĩkĩre kuoya agĩbara atũhũthĩre o ũrĩa angĩenda gũtũhũthĩra. Ndũmĩrĩri cianyu ciothe na arĩa maratwarĩkĩra kawaru nĩ tũkorwo tũgĩciamũkĩra na ithaa-inĩ rĩa kerĩ nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩoya thimũ. Niĩ ngetĩka wanyu tũ na niĩ ngetwo Wanjirũ wa Faust. Good morning. Ngakorwo tũkĩrora kũrĩa gwa 2989 na njĩra nguhĩ mũno makĩria, korwo tũragĩkiuga ndũmĩrĩri yaku silent listener. Onawe nĩ tũkenaga rĩrĩa twamĩamũkĩra ũgatwĩra niĩ ndĩ silent listener, na ũmũthĩ ndauga ngĩtũme message kana ũmũthĩ ndauga ndĩmũgeithie. Asante sana, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rĩu nĩ ndĩrona twĩna silent listener wĩ haha wĩtagwo Wambiti wa Bisha, ekũra mwena wa Gĩtugĩ Mathioya. Ngai arokũrathima mũrata witũ, na ũragĩkiuga atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa macokeirio mũhumu nĩ Ngai. Thank you kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gĩtawa Tabo, onawe asante sana, tondũ tĩraga Ben wa Nyahururu, onawe nĩ tũkwendete. Asante sana. Ciĩni cia ndũmĩrĩri iria cirathiĩ na mbere na kũingĩra. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Stella Njoki, nimeona wewe ukanjĩra good morning. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Steve wa June, ona hĩrĩ Steve wa June, ona wewe ndakuona. Thengi mũno makĩria, Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ ma magegania ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arothiĩ mbere witũ atũteithie, Ngai witũ arothiĩ mbere witũ atũthikĩre marima. Mũndũ gwĩtwo Jolini, yes, zipi witũ, Ngai witũ arotũcokeria mahoya maitũ Frank, atuĩke wega tondũ nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai ũngĩtuĩka wega na nĩ atuĩkaga wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Tikĩhandĩte wega thaa ikũmi na ĩmwe cia rũcinĩ, na koguo tũkĩamba tũrũthitha na tũgũcoka tũcokererie, na koguo request yaku nĩ ngĩorwo hakuhĩ nĩ tũkĩmĩthaka na
kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto Ona
irathimo ciaku ciumaga mũrata ndũkanetigithanie nao na gwathi atĩa. Gĩcoka wega ithe wa Ngai nĩagwetereire ithihũrĩte wahana ta mwana ũcio ũrĩte no wendo wa Ngai no mũingĩ igũrũ rĩaku coka ũthamaki-inĩ na nĩegũkwamũkĩra ona wagĩa kĩndũ kana nyarare thoguo ona wathiĩ kũndũ kana kĩnene thoguo au irathimo ciaku ciumaga mũrata ndũkanetigithanie nao na gwathi atĩa. Mwendaga kĩrathimo kwĩ mũrathimani mwaĩ ũmwendaga gũthiĩ kũrĩra kũngĩ Ngai ũrĩa mũheani noyo thangĩ thĩna na twĩgwa baba witũ indo ciake nĩ citũ ona wagĩa kĩndũ kana nyarare thoguo ona wathiĩ kũndũ kana kĩnene thoguo au irathimo ciaku ciumaga mũrata ndũkanetigithanie nao na gwathi atĩa. Ona waneneha ndũkanathirike Ngai ona wegaĩrwo ndũkanathirike Ngai ona watongatĩra ndũkanathirike Ngai ĩwabararathĩra ndũkanathirike Ngai ona watĩĩka ndũkanathirike Ngai ona wathiĩ kũ ndũkanathirike Ngai ona wagĩa kĩ ndũkanathirike Ngai ona watũgĩra ndũkanathirike Ngai. Asante sana Martha wa Mau rwĩmbo rũrikiri mũno makĩria very deep song ũtukinge wega ciendete wega thaa 11 na dakika 8 gũthikani gũkũ nĩ kwa Inooro FM tũgĩthererũka rũcinĩ na gĩcaga wa kabla wanyu tũ gũthikagĩria rwĩmbo rũrũ rwa mũthigũtũ Martha wa Mau kiugo gwa kiugo nĩ kũrĩ andũ megwatĩire irathimo magĩciruta kwa Ngai magĩthiĩ makĩrĩra kũndũ kũngĩ Martha aratũririkania atĩ kĩrĩa gĩothe kĩoneirwo kwa Ngai gĩikaraga kwa Ngai mũndũ nĩ mũũgĩ ũga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe gĩcirutwo nĩ mahoya gĩtũũragio nĩ mahoya gĩtũũrĩte Ngai akĩrathima andũ akamambararia manene hamwe na makĩria ona magatiga gũkĩrĩ Ngai nĩtũmonete mũndũ gwĩtwo Njerũ Thigara-inĩ akauga ithuĩ watũrathima tũtirĩ andũ aganu tũtikuma gwaku tũtikaima gwaku tondũ kĩrĩa kĩoneirwo kwa Ngai gĩbatiĩ o gũikara kwa Ngai na koguo ona tũngĩkanene hatĩa tũngĩkagĩa kĩĩ kana kĩĩ tũgĩe motonga maingĩ marĩtwa manene mũno ma gũtuĩka Ngai egũtware hau wendaga gũkinya Ngai akũhe kĩu wendaga kũgĩra ona witũ ndũkanamũtige ndũkanatige Ngai ndũkanetigithũkanie na harĩ kĩrathimo gĩaku kiumaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. 2289 ni namba itũ ya Eremethi na nĩ Jesũ wothe mcitũ nĩ cihingũrĩte kũrutithio .0722 200 namba itũ ya thimũ 0722 200 720 tũkorwo tũkĩaranĩria na rũciũ rũrũ wega. Good morning Inooro. Halo Akarush. Hello. Bwana Yesu asifiwe mwema wa Njiro wa Pastor. Amen.
Nĩmwakinya tũrĩ Moro. Akaramcia mũtarajiwa Beni gĩthuoko tũrĩ Moro. Oko tũrĩ Moro nĩtũrathimetwo na mbura nĩtũrera Ngai nĩ thengiũ tondũ mbura nĩ nyingĩ ĩraura ũtukũ ĩkaura mũthenya. Ameni. Alafu tũramenya nĩ wendi wa Ngai. Nĩguo. Rĩu ngeithĩria wa Kamano wa Kĩrere. Agĩe na mũthenya mwega na Kĩũri wa Rubeni kũrĩa Mũcoru Moro na Joy wa Kĩgoi-inĩ na Gĩtawaru Ngai wa Rumago wothe magĩe na mũthenya mwega marĩa mageithio nĩ MC Mtarajiwa Beni gĩthukuma tũrĩ Moro. Asante MC Mtarajiwa 0722 ogioya kanya kathimu ũgeithie erĩ kana tatu no ũkorwo ikĩte wega mũno makĩria nĩgetha tũhe andũ aingĩ o ũrĩa twahotithio kanya ga gũkorwo makĩaranĩria na ithuĩ. Good morning Moro. Hello, good morning. Good morning. Nina njĩtagwo Panoroi na kuma rĩrĩa gũkĩrĩte nĩ ndarahũka thayũ. Geithire mũndũ gwitũ Ciro wa Fausto. Ndageithĩka mũno Panuel. Ũrĩa mũranga? Rĩu mũndũ gwitũ Mheshimiwa Maina wa Magũrũ rĩ. Arĩa Kasarani Mwiki. Na Recho Njenga na mũndũ gwitũ wa Kamano wa Kĩrere na wa Mũthoni wa Unja arĩa ũgũkĩrere rĩ. Othe marahũke na magĩe na Wednesday njega na inyuĩ mũtinde thayũ mũrĩ a bata. Asante sana. Thank you. 0722 Sarakeva, asante sana. Wajiri mitabuni sana Mogres Kwerwatia. Anile wa mutiri wa doko. Good morning. Good morning Inoro. Good morning wakariro aje tena mũndũ wetwo Ciro wa Posto. Nĩma hatarika wakinya huko Moro na kusumbukia kianda sana gathimo kasema na Japani tori to Mugristo original wa sumbukia. Uko tora ukire uko tokia makiabu na bure akirathimo. Rĩu kĩreke ngũhutĩria njoe ndĩmũrikane maraũkio na mũthũtũ wa kĩhanda rĩu nĩ hĩndĩ makũrĩmĩra-inĩ rĩu reke kũrĩa mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Maina wa Magũrũ harĩa mwena wa Kasarani gũkĩra njĩra araũkire wega ta wega na kanjĩra andũ nĩmona maramũhiũkia wega ta wega mũndũ gwĩtwo Njeri Mbembe harĩa mwena wa nyina mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Baba othe kinya mũndũ gwĩtwo George Fashion ĩ marauka na matindie wega. Asante. Thank you so much. Nĩ gũthiĩ na mbere na kwa gũtwandĩkĩra Liz Muthoni ũranjĩra good morning Wakaruga. Good morning my sister Niwarahukite. Hi. Good morning Inoro. Hi Wakarura na Ciro. Hi. Good morning JM Menge Mlima Totally Molo. Yakĩmũgeithia mũno thĩinĩ wa wendo wa Ngai. Twageithĩka mũno. Otherwise kenjarahũre mũndũ gwĩtwo Mũkera Ekabathi mũndũ gwĩtwo Ithe wa Ngirathi etayarĩ Moro na mũndũ gwĩtwo Isaac metayarĩ Moro na mũndũ gwĩtwo Peter Macharia na mũndũ gwĩtwo Suguni na mũndũ gwĩtwo Anuanu Metotari othe marahũke. Asante. Thank you so much. Nĩndĩrĩtwo kuoya thimũ ingĩ tu theke ĩno nyambe thake request ya mũndũ gwĩtwo Wabu wa
Atarigata watu tiganiria wero-ini uyu manitwathira ukitheki guoko gwaku iguru ritu we turite twaranite na ithuĩ tũngĩona mũthuri witũ ũmũthĩ ũyũ Ngai agĩtheki guoko gwake ũmũthĩ ũyũ Ngai akiuga ndegũtũrana na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ Ngai akiuga nĩarĩkia na ithuĩ tũrana witũ gũkĩte kuona Ngai kererere na tutwaranite wega na ni ithaa riria muthikiriria tuhotaga gukorwo tuki-interact nawe tuhotaga gukorwo tukiaranithia nawe makiria tukahota gukorwo tukithoma ndumiriri yaku na tugakena muno makiria ugitwira good morning ugitwira tutinde wega ugitwendithiria siku njema tugakorwo na ihinda riega ithaa riri
na ndona kuria gwa cheza no tuthite na mbere na kuingira mwena ucio na no tuthite na mbere na kugeria nigetha tuonekana ni tukuhota gukinuka na mbeca iria cikire thiini wa cheza box ni kuria gwa cheza box kwina box inya urabatara tu gucagura imwe tu nigetha iria wacagurira yahota gukorwo niyo ina mbeca na wamicagura na ina mbia ni tuge ina 70,000 ugaikirio mbeca icio thimu-ini ina 200,000 ugaikirio mbeca ici thimu-ini na mbere tigirira wina miaka 18 guthie na iguru na ugithaka na wigiririki na kuthaka cheza no gukorwo na thimu yaku tu gutiro ndungi tu urendeka no gukorwo tu na thimu yaku ya guoko hinya star 770 hash star 770 hash na ushagure cheza box ushoke ushagure box imwe hari box inya tondu box igiri na besha box igire shitikire na kido cheza ni hetoketio ne kaheo marwane BCLB license number ni 0000856 reketogaria kugaria bahati tuonekana mushi wa cheza nitokuinukia kido. Oh yes, thank you so much Shiro ndio wa gutunegeria mutaratara mwega wa gutigira tena mihiko itu ni yako iliyo mega pita maina tu kuha kure mwana wa Dragon 44 urajire mitabu-ini sana Joy Shoe Collections wakajira good morning asante sana duration ni nyingi mu makiri ni mwara hukite na mukarika gutodekira gwa mu yaro muradi mu makiria aromweka maudu ma magegania good morning mwari wanyu tu edidiria adu aburu huyu dayo tago mushike kuma kure mwana wa mwea asante sana tuni watu ukajira ni wara hukite wega gidi mudugu to mwalimu chagoni na mudugu to wakangara OGW asante Pastor Isaac Mwangi kumakanda wa KAG tayari moro okwega onaweri wara hukite wega tawega gona mudugu to mirimiri kure mwana wa Kirinya gagai wa mwe kurathime muno makiria geithika jitago mugristi original kuma kure mwana wa Subukia reda geithika muno makiria mwana witu good morning wanyeto WCW jega jarahura githenya wa Hilti Zakayo wa Subukia Madam Udoni ni mudu wetu gitao wa Tarbo asante sana good morning wakarura arahora patu muridi wakangara ni mudu wetu kali kumushufi waga dhabi kura mwana wa Kirinya kama my brother geithika aya arahora kariki wa Comfort Homes Paul Kivisho QBE na wakangara etako Michael Njogu wakuri mwenda wa Kibirigwi asante sana mzee Mongi Jogo na weleda kuono kajira happy WCW mwana witu ruibo mweji wa ilima by the late Benedita Wangombe haya taangalio maneno mama Kene kura mwana wa Baricho salimika hewani asante sana dikine ya mudugu wetu wakawano wakuma kura mwana wa Kirire na dumirisho igisho desigitumito aretol jega no gushirora wirire kwegata wega otuko tugishirora na otuko tukidoba mwana wa kwajiro asante sana na tukabiriana gukirora kindu gigwitwo register ya murata witu Richard Jenga witumanyithia aria othe me mitambo-ini aria maratuthikiriria na aria marikite gukorwo magikiyuria register yao matogoretio ni Olivia Kefas asante sana na Darling K wa Korea Hope City na Helen Ignatius asante ona murata witu haha etagwo Esther Karaja na tukakiona ona Shoba Junior Captain J Irogo Joyce Kim Hosana wa Kutus Daktari Catherine wa Jogo na Engineer Mark Adams Nyagana munene Morasta Kainesh ona Mrs. wa Jakoya geithika Esther Karaja wa Kairo ona Rushini rwa kirathimo kuri weshosho watu wanana Joan Shikigwa ishuru araini tida wega na thank you so much Shoba kumakora mwena wake munye uri kuria thibitari wa Karira ya kurathime na gwike wega na kuririkane na akuhe onio wa naihenya na niturona kinyagia onawe MT Brown Newton na Jogu wa Trenchcoat menyamaza sana titowashaiwa marigiti ndirehoka we mwega gethua koina wa Kamasharia Steve Touch we shabiki wito nawe Jathiman onawe na murata wito wetagwo Simon Maina baba kuiwa kumakuria gatitonyere Speaker Robert Mwangi ugakiuga no uthite na mbere na gukorwo ugikiaraniria na ugithi na mbere na gugitara andu aito nitwageitheka muno tutikire na Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church tukageitheka muno Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center onawe kama wa Biroi na your mom nyina wa Biroi geitheka muno rushini rwa umuthe wajiro kuhana ati ni kwega muno amtaraji wa MCA Lucy watu ana shushu wedo kumakore wa magana tetu
good morning. Asante sana 0722 baito ya thimu ruciniro rwega tukuthia na bena kuthoma ndumiriri cianyu tukuthia na bena kwamukira thimu yaku muthikiriri wa Inoro FM hari hothe ukiri nigetha onawe ukigeithie eri kana rucini ruru rwega na turahuthira thimu itu nigetha ona andu aria mekure muno wa TikTok ya Inoro FM na magiteithika ona rucini ili tugumana itu. Good morning. Wakarura wanyoto uyu haha mwana witu uyu mwana witu ndiye na uruma tukwende wakarura witu gukukiria mtambo. Thank you. Kaugetago kamwacomere ya wakarura mbere agacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kĩamba gũkorwo ndĩho wakarura witũ kũrĩ aingĩ mũno marendete gũkorwo meho ona mauma na maũndũ manene mũno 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 gũkũ thĩ ĩno mekwĩrĩgĩrĩire gwĩka wakarura ona kũngĩra ona aingĩ mauma andũ moĩkaine mena ngumo thĩ nĩguo no niĩ Ngai witũ wanjĩrahũra o ũguo itarĩ kĩene ngĩona no mbere ya Ngai ndĩ bata mũno na nĩkĩo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ onawe wakarura witũ nĩkĩo wĩho Wanjirũ wĩ hau Ndĩ haha ndirĩ na ũru my friend. Wanjirũ witũ nĩkĩo nĩtũmwendete tondũ na ithuĩ mũtũmagĩrĩrio wega mũno mwena wa Karura. Asante sana mũrata. Na mũtikoragwo mũrĩ ndini mwĩraga mũrĩika mũkoragwo mũthikĩrĩirio nĩ mamirioni ma thĩ. Tũgakena tũgacokeria Ngai ngatho mũnjĩrahũrĩre rĩrĩ MCA mũtarajiwa etagwo Macharia wa Gĩthĩnji. Harĩa Saragita nĩ wa Saragita wadi nĩ mũtarajiwa wa Saragita wadi MCA twĩrĩgĩrĩire na mũrĩmwĩta kũu mũtambo-inĩ mũmũigua akĩaria mũmũigue cioneki ciake mũrĩmwĩta mũthenya ũmwe no twende mũno etagwo Macharia Gĩthĩnji mũrĩmwĩta mũthenya ũmwe Wanjirũ witũ na ũkĩnjagũrĩre wanda marĩ mũhunjia na andũ othe a Waĩ na Nyandundo Ngai amateithie marĩgĩa thitima igakĩrĩkana tũgekĩrwo nĩ mũmbunge witũ wĩho twĩwega tũkahota kũhũraga mũtambo-inĩ wa Inoro redio o hĩndĩ kaba tũgĩe thitima nĩ twendete mũno mũtambo. Thank you my sister. Thank you so much. God bless you. Nĩ tũmwendete mũno makĩria na nĩ tũkenaga nĩ wendo wanyu tũkenaga nĩ inyuĩ gũtwarĩria nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ gũtwandĩkĩra na tũkĩrathimwo rĩ ona inyuĩ mũrathimĩrwo hau thĩinĩ wa Kristo Jesu. 0722 namba itũ ya thimũ gũkũ studio. Good morning Inoro. Sawa. Thank you so much. Tũgũthiĩ na mbere na kuoya thimũ cianyu o ũrĩa cirathiĩ na mbere na kũingĩra na Ngai akĩmũrathime na akĩmwĩke maũndũ magania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Jacob nĩ ũrenda gũkorwo kwĩnana nake tondũ tũrĩahithe rungu rwaigĩka rũgao rũrĩa rĩtangĩenio na rũgao rũrĩa mũcukani atangĩtũkinyĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ihiga tũrarĩa Zayuni na arĩa marĩregire nĩrĩ mahĩngaga o wothe wanamwĩhoka ndagaconorithio gũtũrahithĩtwo kĩruru-inĩ kĩa ihiga rungu rwa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesu nĩahithĩte tondũ nĩ wa ihiga mwana gũciakwa mũciere igĩkinyereka Jesu nĩahithĩte rungu rwa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesu nĩahithĩte tondũ nĩ wa ihiga mwana gũciakwa mũciere igĩkinyereka Jesu nĩahithĩte rungu rwa ihiga
weterere mwathani ucio mũrũthi wa Juda ndagagũtiganĩria ucio warĩ na Danieli irima-inĩ rĩa merũthi na ndĩmũrĩire nĩ tondũ nĩ wamũhithire ihiga igũrũ rĩakwa Yesu nĩahithĩte tondũ nĩwe ihiga ona ciakwa mũciere igĩkinyĩrĩka Yesu nĩahithĩte rungu rwa ihiga Goro nĩkĩmenyagĩrĩrwo nĩ mwene mũno na niĩ ndagũrirwo oro nĩkĩo njikaraga ndĩmũhithe ndagũrirwo na maĩ roho na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ ndagũrirwo na maĩ roho na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ kĩndũ gĩothe kĩa goro nĩkĩmenyagĩrĩrwo nĩ mwene mũno na niĩ ndagũrirwo goro nĩkĩo njikaraga ndĩmũhithe ndagũrirwo na maĩ roho na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ ndagũrirwo na maĩ roho na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ rungu rwa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesũ nĩahithĩte tondũ nĩwe ihiga ona ciakwa mũciere igĩkinyĩrĩka Jesũ nĩahithĩte rungu rwa ihiga kũrinda ihiga itũra rĩa Zayuni arĩa marĩregire nĩrĩmahĩngaga no wothe wanamwĩhoka ndagaconorithio gũtũrahithĩtwo ruru-inĩ kĩa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesũ nĩahithĩte tondũ nĩwe ihiga ona ciakwa mũciere igĩkinyĩrĩka Jesũ nĩahithĩte rungu rwa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesũ nĩahithĩte tondũ nĩwe ihiga ona ciakwa mũciere igĩkinyĩrĩka Jesũ nĩahithĩte rungu rwa ihiga Asante sana Samirungu na Bishop na Reverend Ndego Bull derugurwa ihiga digikinyirika turerugurwa ihiga rushinirwa muthenya wa umuthi mathina maitu matigitukinyira turerugurwa ihiga rushinirwa muthenya wa umuthi mitadiuko mathina kieha gitukinyira thiini wa ritu ria Jesu na rio ihiga tutirakemenya no batukinyire wega ciandite wega thaa 11 dakika 34 nima tubite na mbere o wega ikirekariri turia keri ndumiriri kuhi cithite na mbere na gukorwo igigitukinyira tugakiona ona ndumiriri cia muthikiriria agikiuga we nionete mwathani akimwika wega nionete mwathani akirugama nake nionete mwathani akimuhe thayo akimugiria maithori nionete Ngai akimunyitirira maundu-ini maingi koguo turerwo rucini rwa umuthi tufocus na kiugo kia Ngai na tufocus na ciiraniro ciake tutikareke ona hanini kana tuhe mucukani kanya tutikamuhe kanya gake gutuiguithia kana gukorwo agikira meciria maitu atuikire meciria ma kuhotwo atuikire meciria ma gutiganirio atuikire meciria ma kurekererio meciria ma gukorwo tukigwa turi insecure tutikareke mucukani agie na kanya
nĩ ciĩranĩro cia Ngai ũkĩaria kana ũkiumbũra uga ũhoro wa favor ĩrĩa Ngai nayo igũrũ rĩaku ũkĩaria aria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai akwerũhĩirie hinya ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ona rĩo igwo hotekete aria na umbũre ũhoro wĩgiĩ na wĩrathĩre ũhoro wĩgiĩ maũndũ mega declare victory kĩroko kĩa ũmũthĩ uga niĩ kwambĩrĩria mũthenya wakwa wa ira ndũnagĩtuka ũrĩa ingĩrendire kana last week gũtĩikarire ũrĩa ingĩrendire no niĩ nguga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ ndiramenya atĩ I am going to stand on God's promises atĩ niĩ nĩ ngũrũgama na ciĩranĩro cia Ngai niĩ ndĩ mwana wake na nĩ njũĩ ndĩ mwana wake nĩ arĩtigagĩrĩra atĩ nĩ ndatuĩka wa kũhotana koguo mũthikĩrĩria tũrĩ ahotani nawe kĩroko kĩega 22989 asante sana blessed Wednesday kũrĩ we Mother Bob wa Makomboki kũrĩ mũrata witũ mwarimu Kimuti wa Mũrĩu kuma kũrĩa Bushana Primary and Junior School Gatundu North onawe mũrata witũ Kariuki Mũcibi wa kuma kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga tinda wega asante na baria marire mũthĩ nĩ njũĩ request yanyu ĩkĩra no nginya kũthaka
ciakwa niwateire thina Ngai ukatigĩra wĩira ũgũtũra wĩkai ngĩnacio ona ndanyianyiĩrwo rĩtwa rĩaku nĩrĩkumaria tondũ nĩrĩharĩ kĩinũa etagwo Koike rĩkũrũgetwo rwĩmbo rwĩcama rũrũga kũmuna makĩria gĩtũ cũga gũkinyĩra gũkaga wajiri kukwaria mwana waku wina mwena ũyũ wa 22989 reke ihingũke tira mũrata gwitũ John Kehiti kuma kũrĩa Rongai na Ikuru, asante sana. Tena mũrata gwitũ Reverend Johnson na kama umaina wa AIPC kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ, thank you ona ĩno warahũkĩte wega, Ngai akũrathime. Nĩtũrona Pastor Isaac Mwangi Mwarangu, good morning gũkũmenyege makũrĩa Nyakĩambi Elbagon ona ndũrĩ na ũru, Ngai akũrathime mũno mũno mũno. Smart Joka Mwaturi Moro ũhana atĩa? My daughter Marilyn Wambui Heri, ciana na arutani all the Avisions Academy kũrĩa Subukia. Martin Heri nĩaramwendithirie ihinda rĩega, ĩnĩ ma nĩtũrendithĩrie ciana citũ na tũkamahoera tamu ya kĩrathimo, tamu ĩno ya kerĩ. Paul Towards wa Kĩarũtara, asante sana wĩ kũrĩa Tarangire National Park Tanzania. Paul Mũkũrino wa M-Pesa kuma Kĩarũtara, ũgakiuga nawe ndũkĩrĩ na ũru na Sun City wa Mataara. Elijah Ithua wa Mũnyugi kũrĩa Pundamini ya Makũyũrĩ, mũtikĩrathimwo mũno mũno. Gĩthaiga wa Shira wĩthome Mwea, tũkauma mũciĩ ũcio tũgagĩcera mũciĩ wa kũrĩa Kĩanjĩta, tũgacemania na Mũtheki, tũkauma mwena ũcio tũgathiĩ kũrĩa Subukia tũgacemania na ndereba Mũgoka Njoro. Ona Kĩmata wa Ndũnyũ ya Cege nĩtwakuona kĩroko kĩa ũmũthĩ, ithuĩ twarahũkĩte tũrĩ na gĩkeno tũgĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ 2W kuma Watuka Kieni West na John Ngari wa Hema wĩ kũrĩa Kahawa West, ona Gĩtoka Tosh wĩ Zimbara Shamata. Uwe na wakati mwema. asante sana, thank you so much. Nawageni ni mũndũ gũtũma imwe Jagan, thank you so much my brother. Rajira hawe mitabuli doko mkiragili wajiri umesalimia na Reverend Njoroge Gwandaro kama uacha hapo. Yeye amesema kutisha salamu, asante sana. Jabaa Makuta, no thank you so much. Rajira mitabu ine good morning Dirago wa Famco Sagana, salimia watu wa Sagana sana. Burumatikari nimekuona. Reverend Chaplain John Jackie kuma kure mwana wa LD, thank you so much my brother. Mudogo to Helen Magnicius kwa rumuru wa Maria leo ni lazima Gideon Wami kiburu mwana waro waka, asante sana. Mudogo to Mwada Bobo wa Makoboki, asante sana. Mudogo to John Mutoga, thank you so much. Mugo wa Bidan, asante. Maine wa Mugoro, asante. Mudogo to Lucy watu wanashosho wendo, asante. Mwalimu Mwigai wa Mwaki, asante. Gona mudogo to Pastor Mwangi, thank you so much. Na rode marite nabere na gutwadikira, God bless you so much. Ari murahura na thimu ya WhatsApp abai muhorere tu gushena cia Ngai tudo gwathika ni kwega muno makiria kira maundu maria mangĩ mothe. John Kehiti kuma kora mwana wa Rongai githeka muno makiria gitawa wa Almagogo, asante sana. Na mudogo to wainaina na wakamama mwagire ni penwe hau watugudina kwa kushemukia Ndukaritha noni kore gwa 22989 ari dinasara gutigarite dakika 14 na tigaria o dakika 14. Thank
Thank you. Moses Njane, Nancy, Moniki Wahana, Irene Kariba, Gideon Wanyuke, Salimikeni Wani, asante sana. Na rithima rikira bena kutuandikira iwe mwero murathi maromwe kawega Samuel Maina Mutaiga ona mundu witu kuri mwana wa Gatunino. Asante sana wawe waiya atuya kuratu uzie maji. Yoro ukimire bari ya Asante sana, uninyunyizie maji. Tukiwa kana riboro kina kwa waduma kirathimo na maji. I don't know, mwalimu Jago ni in a very good position ya gutwira riboro rwina gwori kujwe kwiribo. Riboro inago hidi ya matega yine riboro inago maida barimo matiganite. Sijui kama hii inaimbango watu wakinyunyizio maji. Tukire pario de Maria
Lidia Patron Muridi Wakangara Tagwa Muna wa Muna thank you kama wacha hapo salimika sana Michael Jogu wa kure muna wa kibiriguge Vika kare kimusho kiwaga dhadi kure muna wa kirinyaga salimika sana mudu wetu Penuel Wene inarahura muheshima ina wa maguru asante good morning yatago njadi mane kure muna wa Rubisi ya flyover asante my brother kuna mudu wetu Meja Samuel Wangobe kure muna wa tetu Nyeri asante wajoki wa subukia kwero watasubukia mudu wetu wajoki duru wajoki good morning veki nuko chabura inoro nze mwangi chogo ona eri vikira ari muno nide itu darode makiri hamwe na hivi agide mwani ke may the Lord do you well niyo sawa karona na ni madhare umari atoki kiugani gwitiri haturagitiriha thereruka ya Wednesday ya mwisho kana Wednesday ya muthia gutiri na Wednesday ingi mweri uyu wa kana Wednesday ni wengi tugakorwo tukiuga ni Wednesday ya mweri wa May. Thank you so much kunyitana na ithuĩ Wednesday icio ciothe cia mweri uyu wa kana. I think there have been 5 Wednesdays kirathimo kia magegania muno makiria na tatuiguĩrĩirwo nĩ Ngai tugetiri ha muthenya wa rũciũ mweri uyu wa kana nitukaririkana gucokeria Ngai ngatho na kumuhoya ona mweri wa May atuike wa gututereba na atuike wa gutuhitha na gutuika wega na kuria gwa 2989 kirora na ihenya ndagika o nini tu kuria ndĩrona John Maina na wa muna kuma kuria Kiburu Kirinyaga muthoni kuma kuria Kanunga kaunti ya Murang'a ona edukigeithike rucini rwa umuthi kiuri wa Ruben wikora muci wa Mushori Moro ni ndakona Reverend Deacon Gashahi wa AIPC Rugai na Ikuru murata witu ugwitwo Sun City wa Matara na murata ungi nake Jabo wa Makutano ona wetu hamwe muno murata ugwitwo Theuri wa Engineer na mutumia wa Reverend Eunice Theuri msalimie sana Jathimana Ngai akurathime mama Ken wa Barisho onawe Ngai atuike wa gukuonekanira githaiga wa shira ni ndakuona uwe na wakati mwema. Thank you muno mama Joy wikura mwena wa mama Joy wa Kagio na kwa ihinda riri wiki munye onawe baba Morris na mama Morris kuma kura mwena wake munye aria mukarara nitwakuona Josiah ona mundu witu Mwangi ya murathime na mukari wa Kirinyaga geithika muno rushini. Asante sana Facebook ya Inoro FM tugatigira adothe kurohege dunyedaga ni gutigira ndaigana ni adothe na ama twadikire kure muno wa Facebook ya Inoro FM thank you muno makiria we appreciate you thank you likwara kugatene na mugatwariria arede mara twamukira wega tawega live matogotiri mudu guto Paul kama wacha ko mudu guto Johana mwene kinare thank you muno makirigi wa mwero muradi marode matwadikira na rede maradi mago kure guto kama muno wa TikTok ona ni gaya mwike wega aduru maturadi maga kana ale maradi mago guto kama muno wa YouTube hata nyinyi salimikeni sana na Mungu awatendee mambo ya maajabu mudu likwede tabono makiria na tuwate ya mudu mwega muno makiria wiki hiyo kia mwenyewe tawo tonoto yekiriki hayo Patron Dr. James Mwidi wa Kangara HTCW Salvation Amen number 817. Thank you so much nitodo wa agotutumira kuke mteja wa umuthi na umuthi chuko mudini wa Dafuri 37 mwezi wa 5 Dafuri 37 mwezi wa 5 nikaona madukuma kwa Thafuri murago wa 37 muhari wa 5 tucokere ringi rekagiriria Jehova njira yako mwihokage owe nake niarikaga